Nyeo makene Tondu nĩguo ikĩrio Wĩtwo na irikanĩro Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũri Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake Ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria Gĩtikĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia tandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
ikũrũ kana itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai akĩnao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Watikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo
aratothe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũi anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Ndiarotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Jesũ angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citũinyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ
muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ yothe
ciana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
nĩanyariirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyariirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa
itũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna ataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare
wewe Baba, kuiba siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya, bila wewe Baba mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, bila wewe Baba nikisema Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza najidanganya, nikisema ninaweza najidanganya, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, nikisema ninaweza siwezi bila wewe mfalme, siwezi bila wewe mfalme wa wafalme, siwezi bila wewe kiongozi wangu, siwezi bila mwangaza wako Bwana, siwezi bila mwangaza wa Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe Mungu wa miungu, siwezi bila wewe mweza wa yote, siwezi bila wewe uliyenikoboa, siwezi bila wewe umulikiaye miguu zangu, mfalme mwema, siwezi kamwe, mfalme mwema, bila wewe siwezi kamwe, bila wewe Bwana hakuna nitakaloweza, mfalme mwema. Najitika mbele zako Bwana unitangulie, najitika mbele zako mfalme mwema uniongoze, najitika mbele zako Mungu wangu ukaniongoze, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni wewe Bwana, asubuhi njema ni wewe mfalme mkuu, asubuhi ya leo ni wewe tumekuja kuinua, asubuhi ya leo ni wewe tumekuja kutukuza, lakini hatuwezi bila uwepo wako, hatuwezi bila mwongozo wa Roho wako mfalme, hatuwezi bila kushikwa mkono na wewe Bwana. Onyita na guoko gwaku Ngai, onyita na guoko gwaku Mũrĩithi ũrĩra, onyita na guoko gwaku ũtwetongorerie, nĩ tondũ tũtirĩ na hinya, tũtirĩ na ũũgĩ ona ũmenyo, woka mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Jehova nĩ ũgũtũtoranĩria Ngai, nĩ ũgũtũhotithia mũthamaki wa thamaki, nĩ ũgũtũhotithia Jesu gatũrũme ke riri, nĩ ũgũtũhotithia kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ũgũtũhotithia Mũrĩithi ũrĩra. Nĩ twagũthaitha harũrũka Baba, nĩ twagũthaitha harũrũka rũciinĩ rũrũ, nĩ twagũkaĩra Mwathani tũigue, nĩ twagũthaitha Jehova, nĩ tũkwenda ũtheri waku ngoro-inĩ citũ, nĩ tũkwenda ũtheri waku meciria-inĩ maitũ, nĩ tũkwenda ũtheri waku Mwathani Ngai witũ tũtongorie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa ũhotithĩtie ndume ĩgacoka na thutha witũ Mwathani, watũruta werũ-inĩ wa nduma Mwathani mahinda marĩa tuma toro, watwara ũkara rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wareka ũtheri ũtwarĩre Baba, wareka ũtheri Ngai witũ ũgĩe thĩinĩ witũ Mwathani, watwara ũra Ngai na watwara
kawe kamwe kagagoka nja-inĩ ciaku Baba. Nĩtũkwenda ũthiĩ na mbere na kwarĩra ngoro citũ. Nĩtũkwenda ũthiĩ na mbere na kwarĩra mawĩko maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩbango ya mũthenya wa ũmũthĩ yothe tũramĩiga guoko-inĩ gwaku Jehova, nĩgetha ũtũtongorie arĩwe mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũtongorie arĩwe gatũrũme kĩa riri, wa kũnyita ũgeni na gĩkĩro kĩnene na kĩa mwanya, wa kũnyita ũgeni gatũrũme kĩa riri. Ũtũnyite guoko Baba, wa gwĩtĩkĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtahũre ngoro citũ na gwate meciria, nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti, nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti mũthamaki ũrĩtha, nĩ tondũ wĩna hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũtarĩ nawe tũtingĩhota, tũtarĩ nawe hinya witũ ndũngĩigana, tũtarĩ nawe icoka citũ no tũhũ, tũtarĩ nawe ũũgĩ witũ no tũhũ, tũtarĩ na ũtheri waku mũthamaki wa athamaki, maitho maitũ matingĩona kĩndũ. Woka thĩinĩ witũ Ngai wa ngai ciothe, woka thĩinĩ witũ kĩgongona gĩtheru, woka thĩinĩ witũ mũthamaki wa athamaki, maũndũ manene nĩ megwĩkĩka Baba. Woka thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo, wĩmbonero kũinĩka mũtũũra muoyo, woka thĩinĩ witũ mũthamaki wa athamaki, thĩinĩ witũ nĩ tũkwaharwo mĩnyororo-inĩ, woka thĩinĩ witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, woka Ngai wakwa ngoro-inĩ citũ gatũrũme kĩa riri. Cionje ithumu mwitumu nĩ igwĩtwara Baba, ithua mũthamaki wa athamaki Ngai wakwa, nĩ ikũhotithio nĩwe mũthamaki wa athamaki, kũrĩa tũrathua meci ũtungata-inĩ Baba. Ngai wakwa mũthamaki wa athamaki nĩ ũgũtũhotithia Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũrĩithia ũrĩtha kĩgongona gĩtheru, wewe wakwa na kwĩrĩgĩrĩrwo mahinda marĩ mothe Baba, nĩ tondũ guoko gwaku gũtirĩ gwatorio, hinya wa guoko gwaku Mwathani ũtũũraga ũrĩ mũnene, hinya wa guoko gwaku gũtũũra wĩ wakwa mahinda marĩ mothe. Jehova nĩwe twĩhoka Ngai, nĩwe twĩhokera rũcinĩ rũrũ, nĩwe twĩhokera meciria maitũ, wakwĩhokera ngoro citũ, wakwĩhothera Ngai Ithe witũ mĩĩrĩ-ĩno itũ, wakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Baba, wakwĩhokera arĩithi aku mũthamaki wa athamaki, arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta rũcinĩ rũrũ rwega, ũkamehokera ũthĩnjĩri waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Ithe witũ tũrathekia Ngai wakwa, watonya thĩinĩ wao Jehova, ũrĩa ũragĩire thĩinĩ wa Musa mũtũũra muoyo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ũkũhotanĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, maguta maku kĩgongona gĩtheru, nĩ ũkũhotanĩra mũthĩgi waku Jesũ ũrĩtha. Ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ atĩa tũngĩka tũtarĩ nawe? Ithe tikĩo tũragĩkũnyita ũgeni, ithe tikĩo tũragĩkũhe ũikaro, ithe tikĩo tũragĩgũthondekera, ithe tikĩo tũkwamũrĩire andũ aya, ithe tikĩo tũragĩkwamũrĩra ngoro ici citũ Baba. Nĩ tondũ noguo mwaka ũyũ ũrĩa ũngĩiganĩra thĩinĩ waguo, nĩ tondũ noyo nyũmba ĩrĩa ũngĩiganĩra thĩinĩ wayo, na tondũ tũtiahota Baba Ngai wakwa, ũkorwo twakĩra mwaka mwerũ thĩinĩ wa ngoro ici citũ, oro njororo ta nyama Mwathani, ithe witũ irogĩa hamwe na ithuĩ Baba, nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩ twagwĩtĩkĩria Mwathani, ũnene waku ũroka Mwathani, ũthamaki waku ũroka Jehova, ũthamaki waku ũroka gatũrũme ka riri, ũthamaki waku ũroka Ngai wakwa, thĩinĩ wakwa na inya ciumaga huho cia mũgũnda ũyũ Mwathani wamũrĩirwo Jehova wa kũrutagĩrwo magongona maku, ona inya ciumaga huho mũthamaki wa athamaki cia kĩgongona gĩkĩ wamũrĩirwo rutagĩrwo magongona. Ũnene waku ũroka Jehova, ũnene waku ũroka mũtũũra muoyo, ũnene waku ũroka Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha ũhotanĩre athuri atumia anake na airĩtu, ona ũhotanĩre athĩnjĩri Jehova arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta, o Bishop John Gĩthirĩ Ngai, owe ndungata ĩrĩa wamũrĩte Baba, ũkamũigĩrĩra mũrigo mũritũ ciande-inĩ ciake Baba. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ũkamũna mũthĩgi wa kũrĩithia rũũru rwaku Jehova, wa kũthaitha twagũthaitha ũharũrũke nĩ tondũ wa thĩnjĩri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, ũkĩmwĩhokera mũthenya ũyũ wa Friday.
ithe witũ ya mbere harĩa mweri Jesu witũ ndangĩhota atarĩ nawe Baba, ndangĩhota ũtangĩmwĩrĩithĩria, ndangĩhota ũtangĩmũhe hinya, ndangĩhota ũtangĩmũhotithia, ndangĩhota ũtangĩmũhumba matonya maku Ngai, nĩ tondũ mũhuro wa riũa Jehova gũkũ nokuo kũiyũire njũĩ ndĩani, na nĩkuo ũramũrekirie mũthamaki wa athamaki, na ũramũhe mũrigo mũnene Ngai ithe witũ akue. Jehova nĩ aũkuĩte Mwathani atekũnoga, niĩ ndamwĩtĩria thayũ, ndamwĩtĩria thayũ Ngai, ndamwĩtĩria hinya waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndamwĩtĩria ũthamaki waku kĩgongona gĩtheru, nĩgetha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba igongona ngĩkũrutĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, rĩtĩkĩrĩke nĩwe wĩ itu-inĩ rĩaku rĩa gatatũ, rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũrĩ ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, nĩgetha andũ aku mohorwo Baba, nĩgetha andũ aku mahingũrwo maitho, nĩgetha andũ aku mahonie Jesu witũ, nĩgetha andũ aku marũĩrĩrwo mbara-inĩ ciothe Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũthera nĩwe kĩgongona gĩtheru, na gũtirĩ ũngĩ tũkwĩhoka tiga hinya waku Baba, gũthera nĩwe mũthamaki wa athamaki, na gũtirĩ ũngĩ tũgweterera tiga we Jehova, gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ ũngĩ tũgweterera thamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ tiga we. Horia wega waku Jehova, horia hinya waku Mwathani, horia ũtoria waku Ngai, horia wĩnjĩri waku, horia ũtheri waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩhũthĩra ndungata ciothe Mwathani, ũkũhe kamweke mũthenya wa ũmũthĩ kwambararia na kũgocithia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, othe me moko-inĩ maku Baba, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Pastor Lucy Baba, ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara, ĩrĩa ũhumbĩte na matonyo maku Ngai ithe witũ ma ũtungata. Jehova ndamũiga moko-inĩ maku, mũririkane tu Ngai onake ũmũhe hinya, mũhotanĩre mũthamaki wa athamaki, mbara ciake ciothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha mũrũĩrĩre, nĩgetha mũthĩithia ũrĩ tha ithe witũ wĩra waku ũgĩe na hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ũndũ ũmwe ndagũthaitha Baba, ithe witũ ũthamaki waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtwĩtongorerie nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, ũtwĩtongorerie nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega, ũtwĩtongorerie nĩ tondũ nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa tũgũtũra twĩhokete Baba handũ haha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wahoya ũnene waku ũke, wahoya ũthamaki waku ũke, wahoya ũtheri waku ũke, wahoya hinya waku Mwathani ũke Baba handũ haha mũrĩithi ũrĩ tha, ũtũrekere mehia maitũ, ũtũtherie Ngai ithe witũ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, ũtwehere mehia maitũ Baba. Ngai wakwa Mwathani wakwa mũhuro ũyũ wa riũa Baba, nĩ ũndũ tũrakwĩhia ndagĩka na thaa Mwathani, ũndũ ũcio tũtingĩagĩrĩra gũkũrutĩra igongona Mwathani, tũkuanĩtie marĩa tũkuanĩtie Mwathani, no wetĩkĩra gũtũtheria Baba, wetĩkĩra gũtwamũra na wamũrani waku mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, wetĩkĩra gũtwarũrũkĩra na gĩkĩro kĩa mwanya Jehova Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ nĩ tũrerekereria kũrĩ we Ngai, ũtũtũmĩre ta ũrĩa ũngĩenda, ũtũhũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda Baba, ũtũhũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani, nĩgetha hinya waku Jehova Ngai wa matu-inĩ wonekane igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩaku, wonekane igũrũ rĩa athuri atumia anake na airĩtu, hinya waku wonekane Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njetha-inĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrakũhoya tu Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũtongoria Ngai, wĩtĩkĩre gũtũtongoria, tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota, tũtarĩ nawe tũtingĩhota Ngai, tũtarĩ nawe tũtingĩhota. Nĩ tũragũthaitha tu Mwathani, nĩ tũragũthaitha tu Ngai witũ, we wĩ Ngai mũnene Baba, we wĩ Ngai mũnene Baba, we wĩ Ngai mũnene Mwathani, wĩ Ngai mũtheru Jesu witũ.
Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. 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 Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. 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 Nikisema ninaweza najidanganya.
najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza najidanganya. Itare nawe Jesu ndingĩhota. Itare nawe Jesu ndirĩ hĩndĩ ingĩhota. Tumũra kanua gaku ũmwĩre ũtarĩ nake ndũrĩ ũndũ ũngĩhota. Itare nawe mũthĩnjĩri mũnene ndirĩ ũndũ ingĩhota rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ingiuga nĩngũhota nĩ kwĩhenia niĩ mwenyewe mũthamaki wa thayũ. Tũtarĩ nawe tũtingĩhota mũthamaki wa kĩgongona. Ndungata yaku Musa nĩarakwarĩirie na arakwĩra ũtangĩtwarana hamwe nao matirĩ ũndũ mangĩhota. Ona matingĩhota gũthiĩ kĩgongona kĩama. Tũtarĩ nawe tũtirĩ ũndũ tũngĩhota mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha. Akinyire handũ rĩrĩa Jakubu wamũrutire kwa Labani mamawe ũkombo-inĩ. Agĩkinya handũ akĩona atarĩ nawe ndangĩhota mũthamaki. Agĩkĩria atumia ake na agĩkĩria indo ciake. Mbũri ciake na indo ciake na andũ a wĩra mũthamaki wa muoyo akĩmakĩria mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Wona ũroguo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩtie maitũ mothe. Tũkamaiga kando tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota mũthamaki. Ariganĩirwo nĩ rwario maragia na atumia ake, akĩriganĩrwo nĩ rwario akenagio na indo ciake. Akĩmakĩria mũkĩra ũrĩa agĩcokoroka. Mũthamaki wa muoyo ũtukũ mũgima akĩrara akĩgiana nawe. Nginya ũkĩmũgarũrĩra rĩĩtwa mũthĩnjĩri mũnene. Ũguo nĩguo maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria maranjĩra mũthamaki wa muoyo. Atĩ Jakubu nĩagianire nawe ũtukũ mũgima nginya ũkĩmũcenjeria rĩĩtwa. Ona ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe kĩgongona kĩama. Tũtingĩona njĩra tũtarĩ nawe mũthamaki wa thamaki. Kuona niwe wĩkĩraga maitho mũrũri mũthamaki ũkamehereria nduma Jehova. Yo tumumu tũkanjia kuona wega kĩrĩa ũbangĩte na kĩrĩa warĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki tũtarĩ nawe tũtingĩigua awa mũthingu. Tondũ maandĩko nĩ maranjĩra na mũini wa rwĩmbo akaiga atĩ matũ maku matirĩ na njika atĩ no wage kũigua mũthamaki. Ithuĩ no tũhũrwo na njika cia matũ twage kũigua. No we ndũrĩ njika matũ maku nĩ ũiguaga mũthamaki. Tũthondekere matũ tũigue mũgambo waku Mũrungu. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe tondũ twaiga nĩtũkũhota nĩ kwĩhenia. Twehererie maheni thĩinĩ witũ nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu. Kĩgongona gĩa ũthingu na kĩgongona kĩama nĩ ugaga guoko gwaku ti kwanju. Ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo arainire araiga guoko gwaku ti kwanju atĩ kwaremwo nĩ kũhonokania mũthamaki ũrĩ tha. Gwĩtĩkĩtie na ngakwambararia mũno na ngakwĩhoka makĩria ma mũno
ati itari nawe ndingĩhota mũthamaki wa thamaki Jehova. Kuona we nĩ wonaga marĩa mothe marathiĩ na mbere Ngai, na nĩ wonaga Baba. Ũgoka ũkĩheria nduma ya mũtũrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Agĩgũthaitha Baba o ta ũrĩa tũgũthaithire kuma rũcinĩ rĩrĩa twaingĩrire nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thayũ. Wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na njĩra nene na njĩra ya magegania mũthamaki. Wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gĩkĩro kĩnene mũtũra muoyo. Atĩ nginya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Baba no tũrakwĩra tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu mwene hinya wothe. Twagwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩtia presence yaku maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona kĩa matu-inĩ o ta ũrĩa ũrĩtio na ũrĩa tũkũrĩtie kĩgongona. Wĩtĩkĩre kũgĩa na ithuĩ Baba nĩgetha ithe witũ maheni matweherere Jehova. Tũtige kwĩhenia thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho Baba. Wĩtĩkĩre gũtũthamakĩra o ta ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũragia kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Tũrĩ o mahoya-inĩ na nĩ ngũhoya tũikare thĩ hanini o tũgĩthiaga na mbere twĩ mbere-inĩ ya Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ atũĩ na marĩtwa na nĩ atwendete. No atũgomania ihinda rĩngĩ rĩrĩa endete, ihinda rĩa mwanya na ihinda rĩa magegania, ihinda rĩtangĩtĩkĩrwo nĩ thĩ, ihinda rĩtangĩtĩkĩrwo nĩ mwĩrĩ, ihinda rĩtangĩtĩkĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma, ihinda rĩtangĩtĩkĩrwo nĩ andũ arĩa meĩraga na metwaraga o enyewe, ihinda rĩa mwanya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Harĩa tumĩte nĩ hanene nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte nuthu mwaka, koguo twĩ haraihu ha gũcoka na thutha. Naho haha hatigarĩte Ngai no egũtũhotithia na no egũtũnyita guoko na no egũtũtwara mbere tondũ nĩ Ngai witũ. Aiga moko make guoko gwake ti kuonju atĩ no aremwo nĩ kũhonokania, maitho make akaiga matirĩ njereria atĩ ndarona, ona matũ make akauga matirĩ njika atĩ ndaraigua. Ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko o tũrĩ o mahoya-inĩ, o njĩra tu ya gũthathaiya Ngai witũ. Maandĩko thĩinĩ wa Joshua, na nĩgetha twĩiguĩre ithuĩ enyewe. Thĩinĩ wa Joshua tũigue o tũkĩharagĩrĩrio wega ngoro citũ nĩgetha tũthaithe Ngai witũ, tũmũthaithe na ma na tũmũthaithe na roho, tondũ Ngai ndarĩ atiganĩria ndungata ciake, atũraga twaranaga nao ũtukũ na mũthenya. Rũgendo rwaritũho na njĩra ya raiha, Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira o rũciaro. Na ũguo noguo ekire na akĩaria thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia, akiuga tiga tũtigarĩirie matigari tũngĩhanaine na Sodom na Gomora. Ngagoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa matigari make. We wĩigue wĩ itigari rĩa Ngai agũtigĩtie, tondũ ndarekete ũhobanĩrio, ndarekete ũthire, no arakuonia kũrĩ ona mweke waku wa kuohorwo, kũrĩ ona mweke waku wa kwarĩrĩrio, kũrĩ ona mweke waku wa kũhonio, kũrĩ ona mweke waku wa gũtũra muoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Ndĩraria ũguo nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa Joshua 5, na ngwĩhoka nĩ tũkinyĩte. Namba cia gũtara nĩ 267 buku ya Gĩkũyũ. Haleluya. Nĩ twakinya. Ndĩna bata na mũraini wa 13, no tũkwambia hau ĩmwe tũthiĩ tũtengerete. Hallelujah. Praise God. Mũraini wa mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Amori arĩa matũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani, o kũu mwena wa ithũĩro, ona thamaki othe a Kanani
aria matũraga gũkuhĩ na iria maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maĩ ma Jordan makeherera ciana cia Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ nda, makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa wahotanĩrwo nĩ Ngai tũinaga tũkauga nĩ tha. Hĩndĩ ĩrĩa waiguĩrwo tha nĩ Ngai tũinaga tũkauga nĩ tha. Na hĩndĩ ĩyo Ngai akũiguĩrĩire tha na agakũhotanĩra, agakũhoithĩria maĩ, agagũkĩria iria, agakũrũgamĩria riũa, tondũ nĩ tuonaga kinya kũndũ Joshua ahoyaga akaiga riũa rĩrũgame hau rĩrĩ. Rĩrĩa wahotanĩrwo mbara, ithuĩ tũĩ nĩ tha. No nacio ndũrĩrĩ, na ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie. Nginya we mwenyewe, maandĩko thĩinĩ wa Mika nĩ manjĩraga ndũkanehoke nginya ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ igũrũ gĩaku, tondũ ona Ngai igũrũ ndehokaga araika onaga ta mahĩtagia, na nĩkĩo gũka kwa mũrũ wa mũndũ atarĩ amera, na gũtirĩ mũndũ ũĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana ihinda rĩa gũka kwa mũrũ wa mũndũ, tondũ Ngai nginya araika ndamehokaga. Kwoguo kĩrĩa gĩkũrigicĩirie wonaga nĩ mũrata, kĩrĩa wĩnakĩo wonaga nĩ mũrata, no mũrata ũyũ wamuona rĩrĩa wahotanĩrwo nĩ Ngai aiyũragwo nĩ maĩ nda, akaigua nginya ta gũkua, akaigua nginya ta akuĩte. Na haitũ nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa gũtũra. Ũthamaki ũyũ rĩrĩa warũgama, gĩkuũ nĩ gũthira gĩthiraga thĩinĩ witũ. Ũthamaki ũyũ rĩrĩa warũgama, ũru nĩ kũharaganio haraganagio thĩinĩ witũ. Ũthamaki ũyũ rĩrĩa warũgama, kũrigwo nĩkuo kweheraga ũmenyo ũkagĩa, tũkambia gũtaũkĩrwo nĩ njĩra cia Ngai ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, tũkambia gũthiĩ na Ngai tũkĩinaga atĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngainaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ndirĩthiaga atĩ tondũ nĩ njĩrĩtwo nĩ niĩ mũtungati kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atĩ njũkage kĩgongona-inĩ tondũ ndĩ mũtungati. Kũu nĩ gũka na watho na gũka na mwĩrĩ. No rĩrĩa njĩra ya Ngai yandaũkĩra na yanguũkĩra, rĩrĩa ũthamaki wa Ngai waria, ũgĩkwarĩria no kĩnjarĩria niĩ mwenyewe, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ona ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Rĩrĩa ngoita maithori ngaitaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ roho nĩwe mũtongoria wa ma. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ nda, makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Kwoguo ndũgecirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai nginya wahota kũfight ũke kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wahotanĩrwo nĩ Ngai wehererio gĩkuũ na mĩrimũ. Rĩrĩa wahotanĩrwo nĩ Ngai wamomorerwo magongona marĩa matũraga magũcokagia thutha, maihumo na ndĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wahotanĩrwo wakũrania mũthenya ũyũ na nĩ ũthiaga wĩra wa ũkũrania na nyũmba ya Ngai, ndũgecirie atĩ yani ndũrĩrĩ kana andũ arĩa makũrigicĩirie, arĩa me mwena-inĩ wa iria ona arĩa me mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, magĩaga maĩ nda nginya makaigua ngoro ciao ta ikuĩte. Rĩu ndũgecirie atĩ wĩ hau atĩ rĩu nĩ cangwe na vigeregere. Ti cangwe na vigeregere arĩa makũrigicĩirie. Ona ũthamaki-inĩ wa nduma ti kũina atĩ cangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ti cangwe na vigeregere, nĩ kũiyũrwo nĩ maĩ nda. Ngwĩhoka atĩ o mũndũ ũmwe witũ anagĩa maĩ nda. Ũgakorwo nĩ kĩũndũ ũkaigua maĩ ndũĩ na kũrĩa maima maiyũra nda, nginya ũkaigua ngoro ta ĩthamĩte, nginya ũkaigua ta ũkuĩte. Ũguo nĩguo ndũrĩrĩ ciaiguire rĩrĩa cionire ũrĩa Ngai ahotanĩire andũ a Isiraeli. Na kuma harĩa tumĩtie kuma Januari nginya haha, ndũgecirie nĩ cangwe na vigeregere, nĩ maĩ maiyũrĩte andũ nda, nginya maraigua ngoro ta cikuĩte.
Koguo gutire kindu gitigaririire ati angiona ha gugutegera oguo ni gukung'aurania uthikwo uthire uriganire. Koguo tumenye ati ti hinda ria gukoma, ni hinda ria gukira tuthiage twi thiini wa roho. Hindi yo Jehova akira Joshua atiri, thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigi uroke kweruhia uhoro wa irua hari ciana cia Isiraeli. Thondeka ni ihiga. Unjire atiriri, muthuri uyu gwitwo Joshua mawira wa mari, na haha niho ndirenda fiu Ngai atuiguire thari ati kaba twiriganagirwo ithui tondu twina muturuiriri tukaririkana Joshua ria uneanitwo ni Ngai ni undu witu ri njira-ini imwe nengi ithaa na ndagika tutegucunga ri ni erwo aoi mahiga aicohie tuhiũ na ndanerwo thi uteithio ta njira ihiga ukikoya uguo riconge uicohie tuhiũ nigetha eruhie kirikaniro. Ithe ti wira muritu ni turekira iratu-ini icio tukona ni wira muritu githe tiguo na wira ucio muritu ri akugia na hinya ne kuhota gwika uguo niki ni tondu wa hinya waku we na hinya wakwa kumuthaithanira tutekunoga githe tiguo i. Ngai atuteithie. Verse 3, Joshua agithondekithia hiũ cia mahiga ma nyaigi akiruithiria ciana cia Isiraeli kirima-ini kiria gietagwo kirima gia ikonde. Haha uhoro wa kugimara kana uhoro wa kuruithia ni tuthiaga tugoka ithe tutiagiuka tondu mandiko twathoma ha twaikuruka ni tukuigua ati hindi ria yothe mari weru-ini andu aria mari weru-ini matiageire na ihinda ria kugimario na watho wa Muisiraeli kahige ga thikũ 8 karuithio na kagimario. Koguo hindi ĩno marĩ werũ-inĩ gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa kũgimarania, gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa kũruithania. Thikũ iria ciothe maikarire 40 werũ-inĩ andũ acio matiaruithirio na matiagimaririo. Haha nĩ hakinya tondu nginya mandĩko nĩ matwĩraga rĩrĩa makĩririe ithandũkũ rĩa Jehova marĩ athuri a mĩaka ĩyo 40 arĩa maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo, ihĩ nĩcio ciakinyire iria-inĩ rĩa Jorodani maĩ makĩhwo. Koguo ithandũkũ rĩa Jehova rĩakuĩtwo nĩ ihĩ na Ngai nĩ athanĩte andũ othe mekage atĩa. O ũguo noroguo na ithuĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgatũra njĩra-inĩ cia Ngai tutarĩkĩtie kũgimario, tugetĩkĩrio tuikare ona ũrimũ ũrĩa twarĩ naguo, ũrĩa twatikithirio nĩ ndini, ũrimũ ũrĩa twatikithirio nĩ ndĩra, ũrimũ ũrĩa twatikithirio nĩ arĩa tũtũranĩtie nao, ũrimũ ũrĩa twatikithirio macukuru kũrĩa twathomaga. Ũrimũ ũcio tũgoka tũgaikara naguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twĩ rũgendo-inĩ tũgatũraga na kĩrĩro, twĩ rũgendo-inĩ tũgatũraga na kĩeha, twĩ rũgendo-inĩ tũrĩ ona ũrimũ. No ihinda rĩgakinya mũthĩnjĩri akerwo thondekithia kana thondeka hiũ cia mahiga ũruithia andũ aya. We woka kũhutia ũguo rĩ ũgimario rĩ, marĩa mamwamũrĩte no mamanyamũrĩte, marĩa itĩrĩirio rĩ no mamanjitĩrĩirie. Niĩ ndingĩũmĩrĩria maya. Watua kũhutia ũguo kũgimaria ũkora, watua gũka gũthondekwo hanini ũguo ũkamunyũka, ndũkwenda kũgimario. Na nĩ waigua nginya rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩte wĩna ũrimũ na wana, atua gũka kũhutio akaiga no mũndũ ta niĩ onake nĩoka mũno tuonete igana. Ndũkwenda na ni ndikwenda kũgimario, ndĩrenda gũikara ona ũhĩ wakwa. Na kwanza rĩu haha ũtore ti kahiũ karakũgimaria, tondũ kahiũ karengaga o rĩmwe nĩ hua nĩ ihiga. Ta njĩra ũgĩgathũngũrũrio nĩ ihiga, thũngũrũrio tuĩke nĩ wagimara. Rĩ hatirabatara tha nyingĩ cia Ngai, no ithuĩ kũhutithio ihiga hanini ũguo. Ndini kanitha nĩ nyingĩ, niĩ ona ti to ndendaga. Watua kũhutia ũguo mũthuri ona ti tawe ndendaga,
ni andio Yohana watu Ngai atuiguire tha ndiko magathi na mbere makaiga atiriri na riri undu uria watomire Joshua aruithanie ni riri ni ati arume othe aria moimire Misiri o acio othe mathiaga ita ni makwiriire o kou weru-ini weru merugendo-ini thutha wa moima Misiri. Koguo nuona aria magimarite ni makuire ni mathirite uguo noroguo guthiaga twaga guikaraga twi thiini wa roho mahinda maingi turithiaga na tuitiriirio maguta tugathie tugakinya tugakwira weru-ini ona turuithitio tondu tutirenda gutongorio ni roho wa Ngai turenda gwitongoria ithui enyewe. Koguo andu acio othe ni mathirite no cio ti undu mugeni tondu ni tukionaga ukona maundu ni moka ni mambiririo ni mathie maundu ni maingia ni kwagimaro nuona ukona ni gwathie uguo ni kwagirira ugacoka ukona andu acio ni mathie ni makwira weru-ini ni maga gutongorio ni roho yoka Ngai gikaiga atiriri na mutikariganirwo turi ihoya-ini kaiga atiriri verse 5 na othe mari aru no riri arume aria othe maciarirwo weru-ini hindi iria mari rugendo-ini makiuma Misiri matia maruithitie ni undu ciana cia Israeli cia sangire weru-ini miaka 40 o nginya hindi iria ruriri ruu ruothe naguo uguo ni ta kuga andu othe a ita aria moimire Misiri maninokirio ni undu wa uria mataiguire ugo wa Jehova. Koguo ono ruithitio waga kuigua ugo wa Jehova no uguthira na Ngai atigwo ario Ngai. Koguo ti kuga ati tondu ni warerwo ni waruithio ni wagimara ni watuika mutungateri ni watuika ki ati wage kuigua ugo wa Jehova guthira no uguthira. Koguo ni kaba kuigua ugo wa Jehova no thie na roho wa Jehova nginya muthia tondu tutire turenyitira kiria Kristo atunyitire. Nao nio andu aria erire na mwihitwa ati ndakareka makone bururi uria erire maithe mao na mwihitwa ati ni akamahe naguo niguo bururi we buthi wa iria na uki. Umenye haha ndaremera Jehova kana twaremera Jehova kuninwo kuria tukuninwo na no twage gukua tuninwo kiroho na twaninwo kiroho. Umenye ino ni mbutu imwe ya bayeiga ya kwambia kuhura riu muruithania na mahiga. Mbutu ino imwe ya bayeiga keheri-ini. Umenye hindi iria kurigia bara meguthunguya na memweno na memweno na memweno nigetha moke mokirire mundu umwe ta uria hindi ingi kwari guku. Hallelujah. Mathunguya ne mwena na mwe moke mokirire ki mundu ki na githi tutionete undu ucio kana tiguo tutia uiguire wathire atia kurienda aje nacio ciana cia ciao iria Jehova arahurire cikare ithenya riao icio nicio ciaruithirio ni Joshua ni undu ciatuire itaruithitio ni gukorwo matiaciruithirie rugendo-ini. Waiguirwo tha ni Ngai giti kiu tondu giturite giikarirwo mundu ngiaga ikarira agoka akaremera ugo wa Jehova akehera ukaiguirwo tha ni Ngai ugaciarirwo rugendo-ini ugoka karerwo miaka 40 ugakinya ni gukua ithanduku ria Jehova. Hindi iria yakinya gwatuika ni ukuruithio ukanjia kuga nie ndanginjika uguo ukanjia nginya kwandikaga maundu ma na ma maheni na ni kuri maundu ma maheni mahana ma kiu ni gikundi kingi no turathie twi muraini wake
Na gugikinya atiri verse 8 ati hindi iria marikirie kuruithia ruriri ruu ruothe andu othe aruo magiikara handu hao o nginya makihona. Koguo waruithio na ihiga tulia mpaka upone. Horera uhone. Ona wathie kiu kigerio no ugacokera no ukarua. No ukaruithio. Koguo horera uhone. Hallelujah. Nake Jehova akira Joshua atiri umothe niguo ndeheria rumena rwa Misiri rume kuri inyue na tondu ucio handu hau hagituo Gilgali ona umuthi. Riria wakiririria na womereria wahona ukehererio rumena ruria uturite rumenetwo rwa Misiri tondu maimire Misiri na ni moka wero-ini miaka 40. Koguo rumena rwa Misiri ri rumaimite thutha ukomborio nao. Koguo hindi yo wetikira kugimario ri o Misiri Ngai akaria na mugambo ati ni akuhereria rumena rwa Misiri. Na muthenya wa umuthi twiriririe na tuthaithe Ngai atwaririe na mugambo nigetha tuigue ni twehererio rumena ruria tuturite tumenetwo naguo tondu ona twagimario ni tugwitikira kugimara. Ona twakanio ni tugwitikira gukanika. Ti kuhuria tukuhuria mondo tuthie tuge ona kondo ni kuingi ona Jesu arakiugire ndugomania matura Jesu atacokete waregwa itura riri ndurira riri ringi utekigomania Jesu atokite githe nduri na mandiko ma gwitiririra tutikiririria tuhone nigetha twehererio. Nacio ciana cia Isiraeli kiamba hema ciacio hau Gilgali nacio ikiria giathi kia Bathaka muthenya wa 14 wa mweri ucio. Giathi kia Bathaka na githe tutikio ni kiriku mandiko thiini wa Thama 12 uhoro wa gaturume karia gatari na kaugo ithe tutithomete maundu macio. Thama 12 giathi kia Bathaka na ni giathi gia kwaga ti giathi gia kwagararira giathi tondu ni turona hindi ciana cia Isiraeli cierirwo ithinje gaturume thiini wa Thama 12 thakame yo mahake mirango-ini maundu macio mothe ni tuhetwo ni tubundithitio. Giathi gia kwagararira nigetha muraika wa kunina na riria ariuka akora thakame akamenya akamenya kundu kuu ni gukuitwo. Koguo ndaramaka kana ni thakame ni mundu ukuire kana ni mburi ikuire no ni ati ni ona thaka na riu ni ruo ruri ruria turabatara muthenya wa umuthi tuorwo ruri rwa thakame ya Jesu Kristo nigetha muraika wa kunina na hindi iria ariuka agararire tukorwo twina giathi kia Bathaka. Makiria giathi kia Bathaka thutha wa gwika atia wa kuhona. Koguo na ithuĩ thutha wa kuhona ri kuri ona giathi kiria turiaga na nikio muthenya wa umuthi. Koguo kiria kihariririo ni Ngai muthenya wa umuthi. Itikira tu kuorwo ruri rwa thakame ya Jesu Kristo thiini waku. Itikira tu kwaura maundu mothe thiini waku. Itikira tu kweheria mauritu mothe thiini waku nigetha giathi kia Bathaka gikigio ukorwo wi wa kwagararirwo ndukaime guku o uria ukire. 11 naguo muthenya ro ucio wa keri thutha wa Bathaka ikiria thutha wa Bathaka ikiria irio iria ciari o kou migunda-ini ya bururi ucio. Koguo bururi ucio ri na urari irio cia bururi ucio tondu tari uguo ngiurio kiria giguturagia mandungimenya kiria giguturagia wikoraga nduri ona atia na nduri onaki no ugakora Ngai nio kana ni arehe kiundu ndunararira na undu uria ukwendaga ni wahingirio. Koguo ni ukuria irio cia migunda ya bururi ucio. Haya ithondeketwo igatuo mugate utari muimbie ona ngoro hihie ngano hihie. Haya thank you. Naguo muthenya uyu ungi wa keri thutha wa muthi ucio ciarire irio ciari kou mana makiroka kwaga nacio ciana cia Isiraeli itigana gucoka kuona mana ringi. Mana niki
Mana nĩ kĩ na nĩ tũthomete horo wa mana na nĩ twĩrĩtwo mũno horo wa mana nĩ mam na tũkerwo nĩ dadi horo wa mana. Mana nĩ irio iheanagwo nĩ Ngai itamenyekaga ũhoro wacio. Itamenyekaga ciumaga kũ na cithiaga kũ. Tondũ nĩ tũinaga tũkaiga atĩ nĩ arehire rũhuho rũkĩrehe kĩ? Nyama nĩguo. Na amoireirie mĩgate ta mbura na akĩrehe rũhuho rũkĩrehe kĩ? Rũkĩrehe nyama. Mana maya Ngai amaheaga ihinda rĩrĩ rĩothe. Amaheaga makerwo marogote meigĩre na matikaige mũthithũ tondũ ciakinya rũcinĩ nĩ kũbutha ciekaga atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũtaruithĩtio wega kana ũtagimarĩte, nĩ kũrĩ mana ma igũrũ matũragia mũndũ. Ũndũ ũtangĩhota kũmenya ũtũraga atĩa. Ũndũ ũtangĩhota kũmenya ũikaraga atĩa. Ũndũ ũtangĩhota kũmenya ũtũragio nĩ kĩ. Ũndũ ũtangĩhota kũmenya ũteithagio nĩ kĩ. Ihinda rĩu wĩ rũgendo-inĩ kũrĩ mana ma Ngai arekagĩrĩria. Gũtarĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa mana macio. No haha nĩ hakinya rĩrĩa magimara, rĩrĩa marĩa gĩathĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ makĩrĩa irio cia mũgũnda namo mana magĩtĩra gũka. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ ihinda rĩa mana nĩ rĩthiragio nĩ Ngai. Ũgakinya ihinda rĩa kwambia kũrĩa maciaro. Koguo hena itĩna rĩa mana, hena itĩna rĩa maciaro, na matĩna macio mothe mũndũ arakinyũkithio nĩ Ngai kũringana na ũhoti ũrĩa Ngai ararekereria thĩinĩ wa njĩra yake. Jesu akumio. No rĩrĩ, ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kanani mwaka ũcio. Haya, ke tũcokere haha mana. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ thutha wa mũthĩ ũcio ciarĩire irio ciarĩ kũu. Mana makĩroka kwaga. Nacio ciana cia Isiraeli itigana gũcoka kuona mana rĩngĩ. No rĩrĩ, ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kanani mwaka ũcio. Koguo kwambia mwaka kana kwambia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ o nuthu mwaka. Na nĩ tũkĩrĩte na nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa nuthu mwaka ĩno. Tũkerwo ũhoro wa mweri ũyũ wa gatandatũ. Tũkwambia kũrĩa maciaro. Mana nĩ makinya mũthia tũtikũmona rĩngĩ. Ũrĩrĩaga mana angoro ndwĩtĩkĩrĩte kũgimario. Rĩu nĩ kwambia kũrĩa maciaro. Maciaro na maciaro ũkĩrĩa maciaro. Ũmenye nĩ kũrĩ na maciaro ma mbere. Ũmenye nĩ kũrĩ na maciaro ma mĩthemba yothe. Koguo kwambia ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ ciĩtĩkĩre gũthagathagwo na gũthondekwo nĩ Ngai nĩgetha maitho mahingũke tuone maciaro makĩambĩrĩria twambie kũmarĩa tũtige gũtũra o haha mana-inĩ atĩ nĩ kũbahatisha tũbahatishaga mũtũrĩre ũkabahatisha ũguo ũgakiraga ũguo ũkaigaga woi hau tondũ mandarĩ ũmũthĩ nĩ Ngai woi hau ona tondũ mwana athiĩ cukuru hau nĩ Ngai. Mana nĩ makinyire ihinda makĩaga gũcoka gũka tondũ o itĩna Ngai nĩ akinyagia itĩna rĩake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, verse 13, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rũu rũcomore. Joshua nĩ arũgama. Nĩ aruta wĩra mũritũ wa kũgimarithia andũ. Nĩoka ningĩ nĩ arũgama. Mũmenye mũrĩithi kana mũthĩnjĩri wothe. Indo ciake cia mbara gũtirĩ mũrĩithi ũtarĩ rũhiũ. Kana nĩ kũrĩ? Nyoniai mũndũ rũhiũ rwake. Hallelujah. Praise God. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na rũhiũ kĩ? Haha Joshua nĩona mũndũ acomorete rũhiũ.
atira maitho gwa soka acuthiriria koguo ni hari na gutira maitho tigo ikarate tondu maciaro ni mambiriria kuoneka na ni hari na gucuthiriria nigetha oneki one wega ni nie ndirona kana ti nie ndirona Joshua athire na ndamakire ta njira we kana wonete mundu wina ruhiu no umukore mundu ungitunga mundu wina ruhiu guoko iguru ungiura nyau mundu aone mundu wina ruhiu haria ne wiki ta njira kana no uthengerere Joshua atirire maitho agicuthiriria agithie gutunga mundu ucio na ndaramaka kana ni ekumuthie kana banga ucio na ndaretigira haha niho ndirenda tumenye gitumi kiria gitumaga tutiririre ndungata cia Ngai tondu matwaraga mioyo yao ugwatine riria arathie gutunga mundu umenye maandiko thiini wa Zekaria maugaga ati nguringa muriithi nacio ng'ondu ciike atia hindi iria muriithi athie muthinjiri athie gutunga mundu ne wiki na ruhiu na ni arucomorete na we nducomorete ri no ni ngwihoka Joshua ni ari na rwake haha uguo ri haha uguo ndirutiikiragwo haha uguo ndagiri na ihinda ria kwamba kurucomora ni gucuthiriria atirire maitho ni ndirona wega tareke ndore ndirona wega agicoka agicuthiriria akiona ni ma ni mundu ucomorete ru akimukora ta njira atiriri minoga ya mahiga ndithirite ona ndakiriire maciaro tondu twaigua ni thiko igiri ni acoka ningi ni ona ruhiu ni atengera ni athie gutunga mundu ucio ta njira riu angithie afiekerwo hau ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩrũgama ũkanjĩra atĩ tũngĩrũgama biũ niĩ mũngĩnyona ngĩbĩrĩrĩkĩra ngĩti igũrũ ona ndingĩenda kũmenya kana kwĩna waya ndio nĩ kwĩra roho njana igũrũ ũnjagararia rũgiri no tũrũgame nĩ mũrona nĩ tũrabatara ikũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai tondũ angĩbiekwo tweka atĩa ithuĩ nĩ kũũra nĩ gũtũrĩkia gũkũ ndirica-inĩ kĩgũthaga matĩ kĩgũkũ arĩa angĩ rungu wa itĩ angĩkorwo nĩ agĩthira harĩ ona ithuĩ nĩ tweka atĩa ngũgũtha mũrĩithi mbũri ciĩke atĩa no ũguo tiguo kũrĩ na Ngai na ũcamba ũcio nĩguo ũkoragwo na athĩnjĩri Ngai na ũkoragwo na ndungata cia Ngai na igũrũ rĩa ũcamba ũcio monagwo tarĩ ũrimũ mbũtũ ya ita ĩkagĩta o kũingĩha koguo mũgĩciria atĩ nĩ kũhũthahũtha kũrahũthahũtha mbũtũ cigakorwo nĩ nyingĩ cireyũmba nĩgetha cimũkĩrĩre maandĩko makaiga atĩa na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire ta imagine ũng'etheirwo nĩ mũndũ wĩna rũhiũ na rũcomore ũng'etheire ũũ ng'etheirwo ta njĩra ũngĩka atĩa ũngĩgeria gwĩta Jesũ na araika ũngĩgeria kuuga kanta ndĩrĩ na keria ũkiugaga ĩna keria ũkiugaga ndĩrĩ na keria ũkiugaga ĩna keria ũngĩmeta Jesũ na araika mũtiũke tiga ũguo ũraiga ũrona arĩa maiyũrĩtwo nĩ maĩ nda we ũngĩiyũrwo nĩ maĩ wambie nginya na gwĩka atĩ simama dereva simama tafadhali nĩ ngwĩkĩra atĩ ithe tiguo athire akĩona mũndũ ũmũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rwĩ rũcomore nake Joshua agĩthiĩ harĩ we ndaragũagũa na ndaramaka no cio camba nĩguo tũrenda thĩinĩ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai arekereirie ihinda rĩrĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ũcio nĩguo thĩnjĩri ũrĩa na nĩ wũira ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ ũtũgitĩre ithuĩ hamwe na njiarwa citũ
Utugitire ithuĩ hamwe na family citũ. Utugitire akome thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoma thĩ agerwo igũrũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Roho ũcio nĩguo tũrenda. No ti kwenda tugage amen na ndũhoyaga. Ati ũiguaga gũkĩrwo tũririkane ndungata ya Ngai. Oi mwathani teithia bishop na bishop Lecho ndagũthaitha amen. Ati ũririkanaga rĩrĩa meka atĩa. Nĩ ũndũ ũcio ũinage ta rwĩmbo. Ta rwĩmbo nĩ ngũririkana hĩndĩ twarutagwo twĩ cukuru tũkerwo tuge ndore mi fa sol la ti do. Watindaga ũkiuga ũguo nginya ũkirĩte ndore mi fa sol la ti do. Rohane rwe nigetha ki ahotage gutira maitho ngagacũthĩrĩ na akamũkora nginya ndĩrona ta ndĩrona mũndũ ũcio nginya ndĩramuona ta ndĩramuona arĩa acomorete rũhiũ ngaigua ũcamba ũcio ngaigua nginya ta ingĩthi kũmũria ũrĩa ndungata ĩno yathire kũmũria tacũthĩrĩriai harĩa muone mũtiramuona inyuĩ ta rorai harĩa. Nĩ mũramuona? Nĩ mwamuona? Nĩ mwamuona? Arĩa mwamuona guoko igũrũ? Mũndũ wamuona guoko igũrũ? Hallelujah. Nake Joshua agĩthiĩ harĩ we akĩmũria atĩrĩ, wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Nĩ ũraigua? Tondũ Joshua nĩ amenyire thũ nĩ nyi cithũngũyanire nginya ciyũrire maĩ nda. Akĩmũria wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Haleluya. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, aca njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ ya ita cia Jehova. Nake Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmũgoca agĩcoka akĩmũria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku? Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩ gũkorwo handũ hau ũrũngiĩ nĩ haamũre. Amwĩrire niĩ ndirĩ mwena wa thũ cianyu ona ndirĩ mwena wanyu, ndi mwena wa munene wa ita cia Jehova. Joshua akĩmaka agĩtigĩra. Ũndũ ũcio wa kuonania atĩa waima rũgendo-inĩ mana mathira wanjia maciaro thũ cia thũngũyana wambia kũthũngũyanĩrwo nĩ thũ nĩgetha ũhũranĩrwo mbara. Kwĩna itũmana Ngai atũmanaga nĩgetha akuonie niwe ũgũtwarĩte na niwe ũgũtongoretie na niwe wĩ hamwe nawe. Ũramaka nĩkĩ? Ũregia nĩkĩ? Ũrathĩna nĩkĩ? Ũthĩnjĩri ũragũtanga nĩkĩ? Ũragiĩka nĩkĩ? Ndũcũthĩrĩrie ndũtire maitho mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri wa Ngai. Ndũtire maitho wĩ harĩa ũrĩ ndũcũthĩrĩrie. Nduone kwĩna mũndũ na ndarĩ mwena wa thũ na ndarĩ mwena witũ, mwena wa ita rĩa Jehova. Tondũ Jehova nĩ agũtũmanĩire nĩgetha ũke rĩrĩa ũrĩaria na ũrĩthĩnja ũthĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire. Arĩa mohetwo mainũke mohoretwo, arĩa athĩnie mainũke mathĩnũkĩte, arĩa arwaru mainũke mahonete, arĩa matũrĩte nduma-inĩ maimĩre ũtheri-inĩ. Mũndũ wa Ngai, ndũturumithie ũthiũ waku thĩ, ndũmũrie ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkĩte nayo nĩ ĩrĩkũ. Na ithuĩ ta ndungata cia Ngai, tondũ ti ithuĩ tũratira maitho na ti ithuĩ tũrona, wĩra nĩ witũ wa gũthaithana, wĩra nĩ witũ wa kũrĩrĩra Ngai etĩkĩre itũmana rĩake. Na itũmana rĩrĩ Ngai egũtũmana narĩo ndarĩtũmanaga ũmũthĩ na rũciũ, atũmanaga rĩrĩa endaga. Ayakenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Manoa nĩ arathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Kwoguo harĩa hothe twatinda rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
Nĩ tũrĩrĩire Ngai mũno. Nĩ tũthaithĩte Ngai mũno. Nĩ tũkeneire Ngai mũno. Na nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tondũ tũkire tũthĩnjĩrwo. Tũkire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkwĩrwo ndungata nĩ tondũ witũ. Tondũ reke ndĩmwĩre na harĩa harabatarania mahoya maingĩ tondũ ndungata no cikorwo ihana mĩberethi. Mũberethi ũrĩa ũtũraga ũrutaga maĩ na ndũnyuaga. Ndaraca ĩrĩa ũtũraga ĩkĩragĩrwo na ndĩkĩraga. Na hau nĩho harabatarania ihoya rĩaku atĩ rĩrĩa rĩothe ũrĩkiraga na ũikarĩte thaithanagĩrĩra ndungata cia Ngai. No ithuĩ tugaga mendaga kũrĩa matahandĩte. Niĩ thiage ngatinda ngĩtukũra ibuti. Ngaya gĩcunjĩ gĩa 10 ngamũrehera. Nawe ndathire wĩra na ndatukũrĩte. Ona ndũngĩmũhoera. Kwĩ mana ma Ngai matũragia ndungata cia Ngai. Koguo mathaithanagĩrĩre ũrĩa marĩ. Ona we wĩ ndungata wathaithanĩrĩra nawe no ũgũthaithanĩrĩrwo. Na koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkĩte kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa. Nake Joshua agĩka o ta ũguo. Koguo iratũ iria wĩnacio nama cingĩgirio ũthĩnjĩri wa ma ũthĩnjwo. Iratũ iria wĩhumbĩte we Joshua iria ciragiria ũthĩnjĩri ũrĩa ũgũthĩnja ũmũthĩ wage kũiganĩra na Ngai ũhithe na ũnjiguĩre tha. Iratũ icio cirute ũcige thĩ. Ruta ũige thĩ. Cirute ũige thĩ tondũ werwo cirute. Na ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthaithana. Wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhoya. Koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. No kũhoya tũrahoya twĩ mathaithana-inĩ. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ndungata cia Ngai iria ikinyĩte. Karibuni sana mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai nĩ mwega na nĩ amwendete na nĩ atũmatuanane hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Tũkĩheo nyĩmbo tũthiĩ na mbere. Bishop wa Naikuru karibu sana. Ũtũtwarithie na mbere. Hau hangĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩre tũthiĩ na mbere na mathaithana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ atwendete. Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe. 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 Ni wewe Bwana. ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe. Ni wewe Bwana. ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Mungu wangu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Unatujali ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe
unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Mungu wa Eliya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, sijaona kama wewe, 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 sijaona Baba kama wewe, sijaona kama wewe, sijapata kama wewe Baba, sijapata kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona, sijaona ukimaanisha, sijaona kama wewe, wewe waweza kuinua, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, waweza kubariki, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe, kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, unaweza kuokoa, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako, wacha wimbo huo utoke kilindini cha moyo wako Baba, sijaona imba ukimaanisha maneno wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, ni wewe, mwambie tu hivi Baba yangu, ni wewe, kuwa chini na wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, mwambie hivyo tu mpendwa, ni wewe Baba yangu, ni wewe Bwana.
Tamani kujiunganisha na mbingu mchana wa leo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, uinuliwe wewe Bwana, Baba yangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, uinuliwe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. hakuna kufanana na Bwana, Hakuna wa kufanana naye, hakuna kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. tumwinua Uinue kwa mikono yako, uinue kwa moyo wako. Hakuna wa kufanana nawe, tumwinua Baba na tumwinue hivyo, na tumwinue. Hakuna wa kufanana nawe, Baba na tumwinue, na tumwinue. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana. Sema hakuna ukimaanisha, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe, inuliwe, inuliwe. Hakuna wa kufanana nawe, uye na mashakala magana, inuliwe. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana nawe. Unatupenda na unatujali, na kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe, Baba na tumwabudu. Mwambie hivyo, ninakuabudu, tumwabudu Bwana. Hakuna wa kufanana nawe, Baba na tumwabudu.
tumwinue, na tumwinue, hakuna wa kufanana naye. Oye, na tumwinue, na tumwinue, hakuna wa Uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe Baba yangu, uinuliwe ndani ya moyo wangu Bwana. Ninakuinua Jehova Tire. Mwambie ninakuinua mchana wa leo. Mwambie ninakuabudu mchana wa leo. Mwambie ninakupa sifa Bwana wa mabwana. Ora mashakara maganda, reka maganda rabozaya, rima shanda rabazikiri antarababozia, reka maganda ramazaya rimaganda. My Father and my God, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuabudu, ninakuinua, ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuheshimu Baba yangu, ninakupa sifa mchana wa leo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, ahadi zako ni kweli na amina. Hoi kigogona kia matuine, wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarũrũkaga, wewe Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩndagũthathaiya mũthamaki, nĩndagũthathaiya mũthamaki, nĩndagũthathaiya mwene hinya, nĩndagũthathaiya mwene ũtugi, nĩndagũthathaiya mwene riri, ũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kiuga na gwĩka. Hoi rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndagũthathaiya na ngoro yakwa, nĩndakwambararia na ngoro yakwa, nĩndakũnenehia na ngoro yakwa, nĩndagũtũgĩria mũthamaki. Wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo, wĩ Ngai wa kwĩnyihĩrio, wĩ Ngai wa kwambararia, wĩ Ngai wa kũnenehia, wĩ Ngai wa gũtũgĩria. Mũthamaki mwene hinya, mũthamaki mwene riri, mũthamaki mwene ũhoti, ndoiga nĩ wagĩrĩire, ndoiga nĩ wagĩrĩire, ndoiga nĩ wagĩrĩire, ndoiga nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wewe Ngai mwene hinya, wewe Ngai mwene ũtugi, wewe Ngai mwene thayũ, wewe Ngai mwene hinya, ũrogocwo mũthamaki, ũrotũgĩra mwene hinya. Ora mashakara maganda, rika maganda rabozaya, rima shanda rabozaya, rika maganda rabozaya. My Father, my God, I surrender before you. I surrender this morning. I surrender, Jehovah God. I surrender, mighty man of war. I surrender, Jehovah Nisi. I surrender, King of King. Mbele zako ninanyenyekea, mbele zako Baba yangu ninanyenyekea Jehova. Ramashakara maganda, ramashakara maganda, ramashakara maganda, rimazaka maganda rabozia. My Father, have your way, have your way. Thamakane tondu wi Ngai, thamakane tondu wi mwega, thamakane tondu wi mutu, thamakane tondu wi Ngai wikaga, thamakane tondu wi Ngai wagĩrĩire, thamakane tondu wi Ngai wikaga maũndũ manene, ndoiga nĩ wagĩrĩire.
kũgocwo na kwambarario Roiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Roiga nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio kĩroko gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararie Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũmwĩre we wĩ mwega tũmwĩre we wĩ Ngai kĩhoti tũmwĩre we wĩ Ngai mũiguotha tũmwĩre we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma magegania tũmwĩre we wĩ Ngai mũtugi nĩkĩo ndagũtĩĩa nĩkĩo ndakwambararia nĩkĩo ndakũnenehia nĩkĩo ndakũgoca na ndagũtũgĩria ũthĩnjĩri ũrĩ hinya ũthĩnjĩri mwene hinya we wĩ Ngai mũtheru tũmwĩre wĩ Ngai mũtheru we wĩ mũtugi mwathani we wĩ mũtheru Jehova gũthera gũthera nĩwe we wĩ Ngai na ndũcenjagia we wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga nĩndagũtĩĩa mũthamaki nĩndakwambararia Ngai we wĩ mũtheru Jehova we wĩ mũtheru mwene hinya we wĩ mũtheru mwene riri we wĩ mũtheru Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthera gũthera nĩwe gũthera gũthera nĩwe we wĩ Ngai ũtangĩigananio we wĩ Ngai rogũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai oi Jehova we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru we mũtheru Jehova oi Ngai we wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe ũnene wa nene nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kwambararia wagĩrĩire gũtĩo na kũnenehia wagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo oi kĩgongona kĩa matu-inĩ theria harĩa ũrũgamĩte na magũrũ maku ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe theria tu harĩa ũrangĩte na magũrũ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ igongona rĩrĩa ngũrĩruta mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka ndahoya rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka oi kĩgongona kĩa matu-inĩ niĩ karanja nĩ mbere yaku ndahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya tu gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki ũrĩ hinya ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ndahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo igongona ngũrĩruta-rĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka igongona rĩa sadaka igongona rĩa mothi igongona rĩa gĩcunjĩ igongona rĩa mũthemba wothe ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki ũrĩ hinya igongona rĩa mathaithana ndahoya gwĩtĩkĩrĩka igongona rĩa gũgũmbararia ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku mũthamaki ũrĩ hinya ndahoya tu gwĩtĩkĩrĩka mbere yakwa ndahoya tu gũtongorio nĩwe ndahoya tu kũmenyererwo nĩwe ndahoya tu kũgitĩrwo na kũrĩithio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku
ndaguthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya. Twahoya tũgwĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Yesu, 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 naomba nisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine,
Yesu Yesu Yesu
magerio turirikane na hende ya magerio turirikane na hende ya magerio turirikane muthenya wa umuthi no nyende tugie tuna special prayer iguru rigie bururi witu wa Kenya. Turi na our brothers bururi-ini witu, turi na our uncles na our aunties, turi na andu metanitio na ithuĩ mashaya ona ithuĩ no twĩcaya harĩa turi korwo turi. Kigo kia Ngai kiranjira thĩinĩ wa Proverbs chapter number 21 and verse number 1. The king's heart is like a stream of water directed by the Lord. He turns it to whatever he pleases. Ati ngoro ya muthamaki ihana guoko-inĩ kwa Ngai ta mũberethi wa maĩ.
reke twire tu Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi. Just want you to feel the pain iria ingikorwo iho riria ari na ri ithe itu magikorwo magicaya kuma na nja. Wherever you are, onawe no uricaya. Wire Ngai muthenya wa umuthi, we unyitaga meciria matongoria, nawe watwirira mahana guoko-ini gwaku ta muberethi wa mai uria uhinguragira no kauroria kuria urenda. Mwere niwe twetia we intervene thiini wa bururi witu wa Kenya. Wire Ngai twetia grace yaku iguru ria andu aria metanitio nawe. Twetia grace yaku iguru ria kanitha. Twetia grace yaku iguru ria biashara. Twetia grace yaku iguru ria mawira maitu, iguru ria aria mandikitwo mawira. Twetia grace yaku Mwathani. May you intervene thiini wa maundu o mothe. Ndwire Mwathani ni twaregana na mibango yothe ingikwo ya kuhotomia kana kuhinyiriria mundu wa thi. Ingirira ni tondu we wi Ngai. Aroroka no thamake ni tondu we wi Ngai. Ika maundu manene ni tondu we wi Ngai. Hotana ni tondu we wi Ngai. Kigongona kia mucio wa matu-ini. Mwire Jesu ni twahoya kuririkanwo niwe. Ni twahoya kuiguirwo tha niwe muthamaki wa thayo. Ni twahoya gwikwo maundu mega niwe kigongona kia mucio wa matu-ini. Gia tuna ndagika ya kuririra Ngai wako. Gia tuna ndagika ya kurira Ngai wako. Mwire momori uria urathie na mbere. Twetia grace yaku Ngai. Twetia hinya waku onekane kigongona kia matu-ini. We waragia we giti-ini kia unene, na maundu mothe magatuika ma gucenjia na kugaruruka. We waragia we giti-ini kia unene, na maundu mothe makoya mwerekero uria wa utua na wa uga. Iwe twahoya woe mwerekera wako. Iwe twahoya uthamake na waria. Iwe twahoya uge kigongona kia matu-ini katika jina la Yesu Kristo. We Ngai mwana hinya wothe, we Ngai mwana riri wothe, we Ngai mwana hoti wothe, bururi uyu wi guoko-ini gwaku Mwathani. Ithe tuwe watwirira na undu wa kiugo giaku ati ngoro cia thamaki ikoragwo iri guoko-ini gwaku we Ngai muthamaki wa thamaki. Oya kanya karia gegaku oya ithenya riria ku Mwathani in each and every sector thiini wa bururi witu wa Kenya. May you intervene Jehovah God. May you intervene O King of Kings. Oya ithenya riria ku Mwathani. Oya ithenya riria ku kigongona. Oya ithenya riria ku muthamaki wiyuritwo ni hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi mwagiriru. Ithe bururi uyu tuhete muthamaki. Ithe bururi uyu kigongona kia matu-ini ndutunengerete atongoria aria uhandite ite-ini, na nio maikarire ite-ini ndagika-ini no Jehova. Ndakuhoya muthamaki wa thayo woe ithenya riria kuri atongoria itu kuma wa president nginya uria munini Jehova. Oya ithenya riria ku ngoro-ini ciao. Oya ithenya riria ku Mwathani. Ithe tuge watwirira Ngai muthinjiri uri hinya na mwoni utugia. Ndaguthaitha na ndakuhoya ndukae kumatiganiria muthamaki. Ndukae kigongona kia matu-ini kuehera kigongona kiihũrĩtwo kĩnĩ hinya. Uthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Batongoria kũrĩ ũkuona kwagĩrĩire. Ithe tiwe ũratwĩrire arĩa makwĩhokaga na arĩa magũcũthagĩrĩria. We nĩ ũtũmaga marahe kũrĩa cieni-inĩ iria nyeki ndũrũ. Uthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha. Nĩtwĩrirĩirie kigongona kia matu-ini kũrĩa kũrĩ na mawega marĩa ũthagathagĩte, kũrĩa kũrĩ na mawega marĩa ũharĩrĩirie,
kuria kuri na mawega maria wambararetie, kuria kuri na mawega maria tugeretie muthamaki, niwe twehoka, niwe twacuthiriria, niwe tweterera muthamaki wa thayo. Haruruka na undu wa kiugo giaku, haruruka na undu wa tha ciaku, haruruka na undu wa unene waku, haruruka na undu wa ugitiri waku. We wikaga maundu manene, we wikaga maundu ma utugi, we wikaga maundu ma magegania. Ndumwire Mwathani muthenya wa umuthi, o ta uria watwirira ati karui gaka kana muberethi uyu ri niwe urawerekereria na kuri urona ni kwagirire, that he channels towards who pleases him. Ndumwire muthĩnjĩri ũrĩ tha nĩtwarega kũrũrĩrwo nĩ mahinda, ona mahinda maya ma bajeti ĩrĩthiĩ gũthomwo nĩtwarega kũrũrĩrwo nĩ mahinda. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twetia gwĩtĩkĩrĩka, twetia mũthĩnjĩri ũrĩ hinya. Kanitha waku ndũkũrĩra, arĩa tũciaranĩirwo matiĩrĩra, biacara cia andũ aku itiĩcaya, arĩa metanĩtio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ matierera muthamaki wa thayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, mũthamaki wa thamaki. Twahoya tu gwĩtĩkĩrĩka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Bũrũri ũyũ Mwathani-rĩ, twĩna aciari aitũ marĩ matũũra matiganĩte, twĩna arĩa tũciaranĩirwo marĩ biacara-inĩ na arĩa angĩ marĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, kwĩna arĩa mandĩkanĩte ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndahoya mangĩrũagĩrĩrwo nĩ mahinda mũtũũra muoyo, mangĩrũagĩrĩrwo nĩ mahinda mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa kĩgongona kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana na wĩ Ngai wa magegania, mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga thĩinĩ wa Ayubu, he makes nation greater and destroy them. He enlarged the nation and despised them. Ndũmwĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũmaga bũrũri ũkagĩa na nowe ũtũmaga bũrũri ũkaga. Mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya, twahoya tu o we ũturaga kĩrĩa ũrenda, thondeka bũrũri ũyũ witũ. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi, rũgama tu ithenya-inĩ rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, just for a minute. Twĩre Mwathani we nĩwe watwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ that you make the nation greater. Tunatamani kupanuliwa na wewe, tunatamani kufanywa upya na wewe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, bũrũri wagĩra onawe kũrĩa guothe ũrĩkorwo nĩ ũrĩkorwo wĩna thayũ, kũrĩa guothe ũrĩkorwo nĩ ũrĩkorwo wĩna gĩkeno. Ũguo ndũkanakenerere downfall ya bũrũri ũrĩa ũrĩ, ndũkanakenerere biacara iracaya, ndũkanakenerere mawĩra marathira, ndũkanakenerere kwĩna moritũ. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ hinya, you are the one who make the nation greater. We desire to be made by you. Twĩrirĩirie gũturwo nĩwe, twĩrirĩirie gũthondekwo nĩwe, twĩrirĩirie gwĩka maũndũ mega nĩwe. Twĩre tu Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũturaga na we ũthondekaga, we wĩkaga maũndũ manene, we
wekaga maundu mautugia. Tuthaithanirira, tunataka tuwe na huo uchungu mpendwa. Mahali ulipo siwe tuna huo uchungu. Wire muthĩnjĩri ũrĩ hinya, niwe tũrabatara bũrũri-inĩ ũyũ, niwe tũratara igũrũ, nĩ tũrabatara igũrũ rĩarĩa twĩtanĩtio nao marĩ nja wa bũrũri na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe twĩrirĩirie, niwe twĩrirĩirie. Kiugo kĩa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ arĩa athingu maikarĩire itĩ-inĩ, nĩ kũgĩaga na maũndũ mega, nĩ kũgĩaga na maũndũ mathaka. Twĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, arahũra kanitha waku, arahũra hoi, arahũra thaithani, arahũra kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa maragũtungatĩra na mana ũtheru na ũthingu mũthamaki. Arahũra kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ramashakara magana, Rika magana rabosia, Rimashakara magana rabosa, Mulamaki weyoreto neva. Tiberetie Ngai neogatuteka, ihoya rere Ngai ndakuhoya, wetekera na marege gukinyere, watwirire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka, ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya, wetekere na marĩrĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Nĩma maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra, maingĩ mamo magaturia ngoro, na rĩmwe maithori makajia gũitĩka, ngathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie, ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya, wetekere na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka, ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya, wetekere na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka, ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya, wetekere na marĩgĩ gũkinyĩre, watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra, twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka, ihoya rĩrĩ Ngai
wetekera na marege gokinyere watuerire ira tugagukaira twithera cienga inyuga twite ihoya rere ngai twakuhoya wetekera na marege gokinyere twatwirire ĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩ Ngai twakũhoya wetekere na marege gokinyere watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩ maũndũ nĩ maingĩ ithuĩ tũragerera maingĩ mamo magaturia ngoro citũ na rĩmwe maithori makajia gũitĩka tũkahorera twetereire kiugo gĩaku ihoya rĩ Ngai twakũhoya tekere na marege gokinyere gotũrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka wingaima hina mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire gũkũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire matũrũme kamwe hinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire gũkũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe njetereire gatũrũme tondũ wĩ Ngai hinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie gakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe njetereire gatũrũme tondũ wĩ Ngai
ndirĩ ndona ũndigĩte kano gĩanĩnie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩria ũkanjohera na ũkariganĩrwo Kiugo kia Ngai kirauga ati na najua nitatengenezwa hiyo maiki yangu inaninyonga. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Thini wa Proverbs chapter number 11 and verse number 14. Torio mahoya-ini ti guthoma ndirathoma no guquote ndiraquote. Without wise leadership a nation falls. Deda tu just for a minute before we are shine our bishop. Urugame tu ithenya-ini muruna mwari wa ithe witu. Rĩrĩa makoma mathirũkĩirie mũthamaki witũ, rĩrĩa makoma mathirũkĩirie atongoria aitũ, rĩrĩa makoma mathirũkĩirie arĩa tũkoragwo twĩhokeire na arĩa Ngai atũnengereire marĩ atongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mũndũ ũcio no akorwo ena meciria ma gwĩka ũndũ mwega, no agakorwo athirũkĩirie nĩ andũ marenda kũrĩria mũndũ wĩna hau thutha. Rũgame tu ithenya-inĩ wĩre Ngai, we warahũragĩra andũ arĩa agĩrĩru a kũmũteithĩrĩria na kũmũnyitĩrĩra. We ũheaga andũ arĩa gũtarana arĩa magĩrĩire na mena ngoro ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Niwe twahoya mũthenya wa ũmũthĩ, niwe twahoya kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, niwe tweta mũthamaki wĩkaga maũndũ manene, mũthamaki wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Twathaithanĩrĩra na twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, fungua tu kinywa chako mahali ulipo, nĩ tondũ wa arĩa makoragwo mathirũkĩirie atongoria arĩa ũtũnengereirie. Gũtirĩ hĩndĩ ikinyaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ bũrũri ũkagĩa na thamaki erĩ kana ũkagĩa na atongoria erĩ. Ũrĩa wĩho thaa ici niwe Ngai ehokeire gĩtĩ kĩu. Ũngĩaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmũthaithanĩrĩra, ũthamaki ũngĩ nĩ ũkwarahũka ũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhanda kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai Jesu Kristo akĩaria akiuga hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagire na andũ mathire kũhanda ngano,
mahinda maria macokire toro magiukira rucine magikora tongano marahandire no gatagati-ini no kwari na nyamu ingi ciahanditwo kou. Ndurugame tu ithenya-ini wire Mwathani ta honoki na ta andu aria makui kigongona kia matu-ini, na reke ngwire thiri imwe na ngwire uguo nyite aria mahonokete na aria moe Ngai wao kona na aria mamenyete Ngai uria matungataga to ngina makinye ite-ini icio nigetha mathamake no mathamake mari o hau mari thungu mari maru-ini mao. Ni uguthamaka na ni ukwaria we maru-ini macio tondu kiugo kirio kuhanda na kirio kwaria riera-ini riri nikio kiri hanika thiini wa bururi wito wa Kenya, nikio kiri hanika thiini wa atongoria aitu. Kiria giothe ugubangurania gigubangitwo gia gukuhinyiriria na kuriria andu aria angi umenya waga kurugama ithenya-ini kuri no thamaki warahukaga nao makaruta wira uria wi wao. See, let us stand in the gap. Tureke turugame tu thiini wa mwanya uria Ngai witu atwihokeire na gatunengereria getha turugame, uria Ngai witu atunengereirie na gatwihokera nigetha twarie. Ndurugame tu ithenya-ini riu wire Mwathani, ndarugama tu rucini rwa muthenya wa umuthi. Ngai we mwene hinya wothe na Ngai mwene utugi wothe, we wikaga maundu manene na maundu ma utugi. Ninasimama kwenye madhabahu haya mtakatifu ngiariria na ngirugama ndi kigongona-ini giki Mwathani kugerera hinya na uhoti uria unengerete. Ririkana kiugo kia Ngai kiratwira atia thiini wa Isaia 54 verse number 17 ati gutire muti ona mwe wa bara ungithagathagwo iguru ria aria metanitio na Ngai, aria memenyete na aria metaukitwo, ungiharirio ri kinyume na iguru ria miturire yao, ungigacira wira-ini waguo. Ndumwire twaharagania muthamaki wa thayo, mibango ingithugundwo na meciria mangiambarario mari kinyume no tungata uria wi thiini wa bururi wa Kenya. Twaregana na mibango yothe ingiambarario ni aria mathuire kiugo giaku, ni aria mathuire kuigua wendi waku, ni aria mathuire kuigua uria we urenda mutura muoyo. Magongona mangiambarario mari kinyume thiini wa bururi witu wa Kenya, mari against atongoria aria tunengereirie kuma muthamaki witu wa Kenya kinya aria mari rungu rwake mogongona kia matu-ini. Twametiria muthinjiri uritha atari aria metanitio na kuriwe, twametia atarani aria maumite na kuriwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamaka ni tondu wi Ngai muthemba mwega, thamaka ni tondu wi Ngai mwihokeku. Ithe tiwe uraturirikania ati mundu atuikaga product ya kiria kimuthiururukiirie. Riu thamukumana na kiria we araigua, kiumana na kiria we arerwo, kumana na kiria we arekirwo igongona kia mucio wa matu-ini. Hitweteria muthamaki witu, andu aria mena roho wa kumwathania, aria mamuthiururukiirie kigongona kia matu-ini. May you intervene through them, Jehovah, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu wi Ngai muthemba mwega kigongona kia matu-ini. Ndaguthathaia na ndakombararia, ndaguthathaia na ndakunenehia, ndaguthathaia na ndakugoca Mwathani. Twetia utungata wa mwanya, twetia ugi waku Mwathani kumana na utungata uria wi thiini wa bururi uyu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Rithengio kigongona kia matu-ini, rithengio mwene hinya wothe, rithengio mwene riri wothe, rithengio mwene thayo, rithengio kigongona kiihuritwo ni hinya ni tondu wi mwagiriru na wi Ngai mwihokeku. Rithengio ni tondu ni wikaga, rithengio ni tondu ni ucenjagia, rithengio ni tondu ni ugaruraga. Gutire kundu ungihingiririka, gutire kundu ungienda gutonya uhingiririke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni tondu wi Ngai hamwe na ithue, ni ndagutia, ni ndakwambararia, ni ndagutia, ni ndakunenehia, ni ndagutia, ni ndakugoca, ni ndagutia, ni ndagutugiria.
nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Ndagũthathaiya na ndakwambararia, ndagũthathaiya na ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Kwa dakika moja tu ningĩahoya tunyitane moko andũ erĩ tu, tushikane tu wawili tu. Shika tu mkono wa jirani yako tu, tushikane tu wawili. No nyende tũgĩe na ihoya rĩa gũthaithanĩrĩra ndungata iria Ngai atũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tunyitane moko erĩ ya tushikane tukiwa umemwangalia tu hivyo, tushikane ukiwa umemwangalia, nyitane moko merĩ ukiwa umemtazama. Thank you. No nyende tũgĩe tu na ihoya mũrũ na marĩ baithe witũ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũrĩ na aciari arĩa Ngai atwĩhokeire na atũnengereirie. Reke tũkorwo tu na ndagĩka ya kũmathaithanĩrĩra. Reke tũkorwo tu na ndagĩka ya kũmathaithanĩrĩra. Twĩre Mwathani, ririkana ndungata na ngombo cia wĩra waku, our Bishop John Gethire na wa Reverend Rachel Wangari. Tuwe tuna dakika ya kuwaombea tu mbele za Mungu wetu. Meterie hinya mweru, meterie utugi mweru, meterie tha kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nyitana moko guo erĩ thaithanĩrĩra tumũra tukanua gaku. Fungua tu kinywa chako mpendwa, igora tukanua gaku thaithanĩrĩra ndungata ici, wĩra ũrĩa wĩ mbere yao, ũtungata ũrĩa wĩ mbere yao, kĩrĩa Ngai amehokeire, magitĩrithie makiumagara na makĩhũndũka. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩmoheria rũgendo-inĩ kana njĩra-inĩ, matigithũkanie nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magwete na rĩĩtwa mere ndagitĩrithia ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ario Bishop John Gethire na wa Mam Reverend Rachel Wangari, ndameteria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twathĩrĩria Zakaria 2:5 igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Twaregana na mbara ciothe, twaregana na ũru wothe, twaregana na mĩbango yothe ĩngĩthagathagwo rungu rwa iria, ĩngĩthagathagwo thĩna nyũmũ, ĩngĩharĩrĩrio rĩera-inĩ. Nĩyo twaregana nayo, nĩyo twaharagania, nĩyo twamiathĩrĩria mbara cia mĩthemba yothe, twaciathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Itu rĩa ũru wothe rĩngĩthagathagwo, rĩa mbara rĩngĩthagathagwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, twametĩria rũirigo, twametĩria hinya mwerũ, twametĩria ũtũrania. May you fight their battle in the mighty name of Jesus Christ. Roa barashia onde tondu wewe Ngai, roa barashia onde tondu we mwega, roa barashia onde tondu we mwagĩrĩru, roa barashia onde tondu we mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, let their battle be yours Jehovah. Reke barashia ikorwo ciaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mangĩmorota ũkĩromorota, arĩa mangĩmarĩrĩria Mwathani ũkĩroharagania cikaro ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmambararia, nĩ megũkinya kũrĩa ũthagathagĩte, nĩ megũkinya kũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ megũkinya kũrĩa ũthagathagĩte igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndagũthathaiya mũthamaki, ndakwambararia mũthamaki, ndagũtũgĩria mũthamaki, ndakũnenehia mũthamaki. We wagĩrĩire kũgocwo, hotanĩra ngoro ici, rũĩrĩra ngoro ici Mwathani, aria kĩrathimo igũrũ rĩao, riumagarĩro na ihũndũkĩro, meterie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Whatever they might go through, meterie hinya mwerũ, meterie ũtorania, anja ciũria mangĩkorwo menacio, ĩra Ngai we ũprovidaga, maprovidere anja iria ciumanĩte na kũrĩ we
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ramashakarabaganda, kũrĩa mahathereirio gĩkuũ, tangatha muoyo igũrũ rĩao. Kũrĩa megwathereirio kũharagana, athereria kũrũgama, mathererie kwĩhanda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa marathereirio gũconoka, garũrania ciugo icio in the spiritual realm. Ĩra Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga, twathereria gĩtĩo, twathereria gĩtĩo, twathereria gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ramashakarabaganda, Rikamashanda Rabozaya, Rikamaganda Rabazia. My Father and my God, Ngai mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro ici, mũtamaki wa thamaki, nĩwe ũrĩũka kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani-rĩ. Ithe tiwe mwambĩrĩria thĩinĩ wao. Ndũkanareke maconoke, ndũkanareke merire, ndũkanareke Mwathani magakinya ihinda rĩa kwĩrira gũgũtungatĩra, ndũkanareke magakinya ihinda rĩa kwĩrira gũkũmathia, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Ramashakaramaganda, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Mwĩrĩ aya tia kwara moko nĩgetha mateithĩrĩrio. We nĩwe ũrĩmathanagĩra, we nĩwe ũrĩmathanagĩra. Tangatha kuma kona-inĩ ciothe inya iria ciumaga huho, twetia kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩao, twetia kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio nao, be it financially, be it health, rĩkĩo twetia kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Twaregana na mĩrimũ mangĩathĩrĩrio ya mĩmitũko ĩrĩa ĩcerangaga na ũtukũ. Ndĩkinyĩrĩra ndungata ciaku, nĩ ũrĩmagitagĩra riumagarĩro na ihũndũkĩro-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashakaramaganda. My God, my God, my God, my God. Nĩ Ngai ũmetĩte, mwĩre Mwathani ndũkanareke magacaya, ndũkanareke mathiĩ gwetha ũteithio kwĩ ngai ng'eni kana ngai cia Baali. Moiguĩte ta makinyĩte mũico, maheage nĩ tondũ nĩ ũheanaga. Ithe ndũprovaidagĩra arĩa marĩ aku, ithe ndũheaga arĩa marĩ aku. Oh my God, Ramashanda Rabazaya, Rikamaganda Rabazia, kĩgongona kĩa matu-inĩ mateithie mũtũra muoyo kwĩhanda rĩtana-inĩ rĩrĩa ũmetĩte narĩo. Ndũkanareke makehũgũra na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Reke matũũrie ũtheru, reke matũũrie ũthingu, reke matũũrie ũhoro wa ma. Hũi mũthamaki, nyitaga magũrũ mao, nyitaga moko mao, tongoragia meciria mao, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Ndakũhoya Mwathani, makuage kĩndayaya, matikanae kũhĩngwo, makuage Mwathani. Ũngĩona ũũru mbere, ndagũthaitha hitha ngoro ici cia ndungata na ngombo ya wĩra waku harĩ o Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari. Ũũru ũngĩoneka mbere yao, Mwathani ũromahitha, Mwathani ũromahitha, Mwathani ũromahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Rimashakara magana. My God, may you protect them. May you guide them, Jehovah God. Kuria magioherio ni uria mohoro. Mare njira-ini magithio tungata-ini. Ngai ũru ũcio nĩguo twathatia. Twaharagania ũru ũcio Mwathani. Twaharagania ũru ũcio Mwathani. Kuria guothe ũkamatũma. May you provide for them. May you provide for them. May you provide for them. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndametĩria Mwathani. Harĩa makũmatirĩrĩra. Harĩa makũmatirĩrĩra. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũrũgame tu ithenya-inĩ rĩu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ atuĩkaga product ya kĩrĩa. Kana ya handũ harĩa arĩa. Kana ya andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Ndwĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Mathanĩre nĩ tondũ nĩ wathanaga. Mathanĩre nĩ tondũ nĩ wathanaga arĩa marĩ akuo. Mathanĩre andũ a kũmatirĩrĩra. Mathanĩre andũ a kũmatirĩrĩra. Na njĩra ya ihoya. Andũ a kũmekĩra hinya. Rĩrĩa ngoro ciao iraigua ta ciainama. Maheage andũ mekũmakĩra hinya. Rĩrĩa ngoro ciao irĩcaya. Maheage andũ a kũmanyitĩrĩra. Rĩrĩa ngoro ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ irĩkorwo ciĩna ciũria. Maheage andũ Mwathani. Marĩ maheaga marĩ mateithagĩrĩria kũgĩa na nja iria ciagĩrĩire. Rĩrĩa ngoro ici Mwathani ireigua ta ikinyĩte mũico financially. Maheage andũ a kũmatirĩrĩra financially. Rĩrĩa mareigua Mwathani ta makinyĩte mũico kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maheage andũ mũthamaki wa thayũ akumanyitagĩrĩra in whatever way mangĩkorwo magĩbatara gũtirĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndungata na ngombe ya wĩra waku ĩkĩrũgama mbere itũ. Ndamwĩtĩria hinya wako. Ndamwĩtĩria ũtugi wako. Ndamwĩtĩria tha ciako. Mũhe ciugo thuranĩre nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Mũhe ciugo iria ciagĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Mũtongorie na hinya mwerũ. Mũtongorie na ũtugi mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndetia kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndamũkunĩka na ndamũtigithũkania na mbara cia mũthemba wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ ithandũkũ ya mwĩtwa rĩrĩa itheru. Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na waganu na mahĩtia ganiathere. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40. Nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova. Nĩagiririe
Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro, maguta marĩa wamũitĩrĩirie namaconorithirie rĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru, Yorodani harĩa nire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge, twĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku, ngerũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, tũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge, twĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku, ngerũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke rũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, yagĩrĩrie Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie namaconorithirie ndũrĩrĩ, ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru, Jorodani harĩa onire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ, ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru, Jorodani harĩa onire kĩũra nĩ ũndũ warĩo,
gĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ngoikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nĩ Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rora tũrũme makainĩro me hamwe arĩa methambĩte na Mwathani nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rora tũrũme makainĩro me hamwe na arĩa methambĩte na Mwathani nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ mbere makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ mbere athuri mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe atumia mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe nake mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma
ciothe kĩrĩndĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova arĩa makainĩrwo me hamwe arĩa megathiĩte na Mwathani. Torania waku we Ngai wa igũrũ nĩ ũtũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ na mbere, na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aku arĩa ũkwĩhokeire kĩgongona mathaa ma rũcinĩ. Nĩ thengio nĩ ũguo matũtwarithia kũrĩa matũgereria ona harĩa matũkinyia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ tondũ maruta wĩra waku o ta ũrĩa ũkũmaharĩrĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkũ nĩkuo ũtwĩhokeire, gũkũ nĩkuo ũtũthurĩire, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo na kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ. Jehova we wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkaharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mathikagĩrĩria mũgambo waku ũkĩmeta na ũkamera Ngai kĩgongona kĩa mũgomane nao nyũmba-inĩ yaku, o magakena nĩ kũigua mũgambo waku wa kĩgomano kĩa nyũmba yaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona ndungata yaku Daudi nĩ gũkena akenire aigua nĩ gũthio nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ithuĩ nĩ gũkena tũkenete rĩrĩa tũgomithanĩtie nyũmba-inĩ ĩno yaku. Ndungata ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube ona Facebook, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wĩgocithie na wĩra waku. Wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩonanie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya waku reke wonekane ũrĩ mũingĩ. Ndatheria magũrũ marĩa mothe moimire kũrĩa moimire na maingĩra kĩgongona-inĩ. Jehova magũrũ mao makinyangĩte harĩa hatheru, makinyangĩte harĩa hagĩrĩire. Nĩmamũkĩre hinya mwerũ na ũtorania mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amũkĩrai hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mwamũkĩre ũtorania mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ambararia moko maku na igũrũ, uge thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩ gũkũ kĩgongona-inĩ itagĩrĩire na itakinyanĩrĩtie ithimi. Ndĩ gũkũ tondũ nĩ ndĩrakũbatara, ndĩ gũkũ tondũ nĩ ngwĩrirĩirie mũno, na nĩ njetereire kuohorwo na kuona hinya waku. Wewe wiki niwe wohoranaga, wewe wiki niwe wohoranaga, na niwe ũteithagia andũ arĩa marĩ aku. Ndeithia nĩ tondũ ndĩ waku, ndeithia nĩ tondũ ndĩ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, tarora mũndũ ũcio mũriganĩte ũmwĩre karibu sana Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ.
Uyu niwe nyina na niwe baba wa igongona cia Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Twi mweri wa kaigana. Twi mweri wa kaigana. Twi mweri wa kaigana. Mwaka ni uthiete wega. Ni ugitiritwo ni Ngai. Ni ugitiritwo ni Mwathani. Nduge na hinya ni ugitiritwo ni Mwathani. Aria magitiritwo ni Mwathani matikihurire Jesu ituruhe. Ni aigana mehariirie gutobora mwaka uyu. Bwana asifiwe sana. Ni tugutobora. Na tondu mbeu ihandagwo mieri itandatu ikagethwo. Toria Ngai aturaga muoyo. Mutikugetha makugi. Mutikugetha mbembe cie ndutu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria Ngai witu utuhaririirie ni magetha mega mena uhotani. Ona twagera ruo-ini, ona twagera thina-ini, ona twathinĩkanio, tutikugetha ndutu. Ni ndarega mugethe ndutu. Bwana asifiwe sana. Ni ndarega mugethe makugi. Mutikugetha makugi. Thiini wa kigongona-ini giki, mundu wothe wanaingira na murango uria ni mugitire, ni ugitiri wa matu-ini, ni muhotanire na uhotani wa matu-ini, na kiria kiragethwo ni kigongona nikio mukugetha ona inyue, na nikio tukugetha ona ithue thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi ya Jesu witu yakinya ya gukua, na nie ti guikwendera gikuo na tinie Jesu, ariirie mundu gwitwo Petero na Jakubu na Johana akimatwara ndundu, akimera ariu na ri ithe witu, hindi yakwa ya guthie ni nginyu, hindi yakwa ya kwambwo ni nginyu, no ndinamutigira kirathimo, ndamutigira kieha, ndamutigira maithori, ndamutigira thina, no muririragira kigongona-ini, na nie ni nditwaranaga na inyue, ni ndiumagaraga hamwe na inyue, ni ndimukinyukithagia wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugeterere o maundu maria mega moiki, ndugeterere o maundu maria mahana maguta, eterera maundu mena meigua, nigetha ugethe waru njega cikuihura ngunia. Eterera maundu mena ruo, nigetha ugethe mbembe njega na thaka ikuma kamutu kega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni muraigua andu a Ngai? Ni muraigua? Giki nikio gitina na kiambiriria kia wira uyu, na mundu waku njuga githima giki wega wake no atangiaciarirwo. Toria Ngai uturaga muoyo, uyu ni wira waku. Na toria waigire nyumba yaku ndigathogwo, toria waigire nyumba yaku ndikaharaganio, uria kiugo giaku kiugite, kiambiriria gia guita thakame kiari kia nabii, kiari kia andu a Ngai aria Ngai athurite mbere. No ihinda ria guka kwa Mwathani, arutwo makihokerwo ruo, arutwo makihokerwo thina, arutwo makihokerwo menyamariko, ona gutiri ona umwe utaitire thakame, gutiri utakuira gikuo kia ruo, gutiri utakuira gikuo gia thina, no athogi a kihumo kia honokio, kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia gikoiga ni kaba mundu ucio atangiaciarirwo. Ni kuri na thina ariu na ri ithe witu, tondu andu marenda maundu maria marenda gwika atia, andu marenda kuigua maundu maria marenda gwika atia. Bwana asifiwe sana. No ndamuthaitha muno muthikiririe murugamite, to muticunga murugamite. Wira uria wambiriirio ni Ngai niwe ukuruta, wira uria wambiriirio ni Ngai niwe ukurikia. Na giki kiambiriria gitu kia mweri wa mugwanja wa gatandatu, ona tukirikiriria December, uria kiambiriria-ini giki wega waku ni kirathimo kwamukira. No munjugi wa kiambiriria kia hoti witu, wega wake no atangiaciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima. Atumwo a Jesu Kristo ni mariega na ni marutire wira mwega muno, no ni ngenagio ni murutire wa wira wa mundu gwitwo Jakubu, tondu niwe wehokeirwo arutwo acio angi, nehokerwo arutwo acio angi
gutire mundu umenyaga no muthi ona gutire mundu utaukagwo no muthi andu meciragia ni Petero no muruti wa magongona mama marekereirio mundu gwitwo James. Ngai arorekereria magongona maria me mama thiini wa kigongona-ini giki na gitumi kia Jakubu arekererio magongona mothe njeri uria wa ma ni kihumo giake. Thoma kihumo giake no kiigue. Mwathani arogocwo. Thoma kihumo kia Petero no kiigue. No ni ngwenda gukuririkania magongona mothe urutete thiini wa kigongona-ini giki. Wira wothe urutete thiini wa kigongona-ini giki ni mamukiritwo giti-ini gia thamaki na ndwigetha ndutu ndwigetha gikuo ndwigetha muro ukugetha utorania no munjugi wa kuruta thogothogo hari urutagira kigongona wega wake no atangia aciari. Jesu akira arutwo kuria kirima iguru akimahoera mundu gwitwo John na James na mundu gwitwo Peter. Mekirima iguru akimahoera akimera ihoya riria ndamuhoera ni ihoya ria wendo ni ihoya ria utugi wa Ngai. Ndahoya muture munyitanite nario iguru rikihinguka wendo wa Ngai ukionanio maitho-ini marutwo aya atatu tondu matwaritwo keheri-ini nigetha marutwo uhoro wa wendo no uhoro wa ngwataniro. Iguru rikihinguka Musa akirugama mwena uyu na Elijah mwena uyu makionania ngwataniro ya iguru rieru. Ngwataniro ya kigongona giki na wendo wa andu a kigongona giki uheanirwo iguru. Mundu wa gugathoga wendo uyu mundu wa kukarehe njatukano no kabata aciari no rio kurugama na wendo wa Ngai. Elijah rirugamaga mwena uyu Musa akarugama mwena uyu ugathikiririo ria Ngai aroiga. Ngai akahingura matu maku Ngai akahingura maitho maku no kona uria ubatie ni guikara. Muthenya wa muthi Petero atigeirwo kanitha na agitwo ihiga. Jakubu agitigirwo magongona muruti wa magongona. Johana nake akihokerwo oguorio na nikio tuthomaga uhoro wa oguorio wa Johana. Nehokerwo oguorio akiguoririo maundu maria matari hindi mategukinya. Ngai witu aromurathima na murotwarana na andu aya atatu murotwarana na mahiga maya matatu. No igue ta Petero no igue ta Jakubu no igue ta Johana ugie na iroto ugie na oguorio itiethira na ni tondu wacio nduri hindi ukugetha ndutu. Twi mweri-ini wa magetha. Mwathani arogocwo. Twariirio ni ndungata ya Ngai Pastor Lucy uhoro wa rume guthirwo niki niguo Joshua sigana Joshua sigana. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie mwire ni ukwamukira kiria turaga wirireirie. Mwire ni ukwamukira kiria turaga wetereire. Mwire tatega matu we muthuri uyu we mutumia uyu tatega matu we iguire. Igua uria gitina kia nyumba kiraria. Igua uria muthingi uraria. Ndukae gugutahika. Menyerera ndugatahikwo ni muthingi. Menyerera ndugatahikwo ni gitina. Tondu we ona ti kuonja kuonja ni guthira guthira. Wega waku no utangia aciari no wanyitirira wira wa Ngai na wanyitirira gitina kia Ngai ni gutura ukengete tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Hurira Jesu itu ruhi rwega. Hura ruhi rwega. Mwathani arogocwo muno. Gutura noro wa manyamukite maeni matige mwathani wao matungatire maeni
Tigũrũga mana kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Tigũrũga mana kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Thĩ nĩ twambararie moko tũrume nyamũkanwe no tũmĩrume tũmĩkane. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Tigũrũga mana kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tigũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Gũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Kũu nĩ gũtiga ũtheri. Kũu nĩ gũtiga ũtheri. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa ma. Ũkĩonania ũhoro wa ma. Nĩ twambararie imoka tũrume nyamũkanwe no. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Thĩ nĩ twambararie imoka tũrume nyamũkanwe no. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Thĩ ũtũmaga mwana na ithe. Thĩ ũtũmaga mwana na ithe. Thĩ na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane.
nĩ caitani makanyua na makarĩa. Na nĩkĩamakaga kwanyu kũmũrutĩra bara. Hiyo ndio amenia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Itu ni ya amen. Amen, amen. Ndukiuga na hinya. Amen, amen, amen. Uga na hinya. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo muno. Haleluya. Ithe twambe tugoce. Haleluya. Na withagathage wega tero cio muriganitie na uhe nafasi we na tondu ndugocaga wihandaga ta gitingi gia thitima ndumwire uguo we umuthi wiki atia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Urata utana riangi nake ni ajui riraitamu uinete kindo kia kigoro ikamutiga kinya koima iinete kindo kia kigoro yedie kwe umeya ni kindo kia kuri thabu na kuri metha. Yedie dena murata utana riangi itamoe nete kindo kia kigoro nikamutia kinya koima nete kindo kia kigoro ikwero meya ni kindo kia uri thabu na kuri wapi shangwe na vigelegele. Yedie ndigo kuaya maingi mwathani utikaye akinya waku kayo thumbi gaturanae tene na tene nete kindo kia kigoro ikwero meya ni kindo kiega kuri thabu na kuri metha. Njira njira ya moyo akera temurikiera ikamutia ikinya koima nete kindo kia kigoro kwero meya ni kindo kiega kuri thabu na kuri metha tondu nete kindo kia kigoro wapi shangwe na vigelegele. Etigoca imwathani wa theru Utumetairia iriku uthiete uthira wambate na mwiri wa gocai mwathani wa theru mathi na mariete uthira wambate na mwiri wa wapi shangwe na vigelegele. Ngiri na ngiri cia nokio cietereire tuma mbara-inĩ wambate na mwĩrĩ wa gocai
ngoro theru Ũikũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. atĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩake ino rĩgooca. gocai Ngai Ngai witũ Ngai. gocai Ngai Mwathani wa thayũ. Arĩ na mariũko. Ũitwambate na mwĩrĩ wa wapi shangwe na vigelegele Ai, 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 ai. ruka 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 onei ni wendo tari atia Nawe Ngai witũ twendete naguo. twatuĩkire ciana cia Ngai Wĩ wa magegania Mwathani. ni utia rĩngĩ utia rĩa kerĩ Ngai wakwa. niĩ niĩ Kuona marundurundu. akĩro Wega ngoma Baba. mũriũ Ũrĩa ndĩrirathĩria. wapi shangwe na vigelegele atĩ ũthire kũramenyithanio Thutha-inĩ. nina Nĩ njũĩ agũanĩria. Tũkanana nake Jesũ. utia rĩngĩ utia rĩa kerĩ Ngai wakwa. niĩ Kuona marundurundu. Wega ngoma Baba. mũriũ Ũrĩa ndĩrirathĩria. wapi shangwe na vigelegele niĩ araika makamĩra-inĩ Ũina ũrugataga macoro. Nĩguo mathane mũhiki. Atũrũme arĩ mbere yao. utia rĩngĩ utia rĩa kerĩ Ngai wakwa Kuona marundurundu. Wega ngoma Baba. Ũrĩa ndĩrirathĩria. wapi shangwe na vigelegele Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ. ni matigire matũthika nĩguo tũke Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Ĩri watũnungĩra tũgĩkunũka. Na matirĩ metĩkia atĩ twĩmbeũ. tuge mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩoaga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio na wapi Ngai. nduru niĩ kanua karĩa kũrire ndũngĩteithĩka no koyaga ũkũhoya ũteithio arĩa magũthinĩkaniria nĩ thĩna no maroria woneka gĩtuge mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩoaga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. ni kanua karĩa gakũrire ndũngĩteithĩka Arĩa magũthinĩkaniria nĩ thĩna. No maroria woneka. gĩtondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩoaga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo. Mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. ni mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩoaga. Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo.
Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelege. Ewe Emmanuel mweki wa maya otire kerema keke kogetera hinya Ngai ewe Emmanuel mweki wa maya otire kerema keke kogetera hinya Ngai keragia kuneke koithageria Ngai kama mwaka mwana yokiri nayo Ngai keragia kuneke koithageria Ngai kama mwaka mwana yokiri nayo Wapi shangwe na vigelegele Nyodole kukeriga hariwe otinire kerema keke koetera hinya nyodole kukeriga hariwe otinire kerema keke koetera hinya Ngai keragia kuke koithageria Ngai kama makambo nayo kiri nayo keragia kunike koithageria Ngai kama makambo nayo kiri nayo ruka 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 Emmanuel mwekiwa maya Nyodole kose morito hariwe otire kerema keke koetera hinya Ngai mole mole ko morito hariwe otire kerema keke koetera hinya Ngai ne dwaliere ko dito hariwe otire kerema keke koetera hinya Ngai ne komere ko dito hariwe otire kerema keke koetera hinya Ngai ne madena mare ko marito kerema keke kogetera hinya Ngai keragia kunike koithageria kama kamwana yokiri nayo keragia kunike koithageria Ngai kama kamwana yokiri nayo wapi shangwe na vigelegele hallelujah. Daimono sioboke Daimono sioboke Daimono sioboke Daimono sioboke Daimono siaitora Esiogoreria sioboke Daimono sioboke Esiugereria sioboke Daimono siodaria Daimono siaweiru Daimono siaoishi Daimono siodaria Esioboke sioboke Esioboke sioboke Ruka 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 Esioboke idia fio Aya Daimono sioboke Esiugereria sioboke Esioboke sioboke Daimono sioboke Esioboke sioboke Daimono sioboke Esiugereria sioboke Daimono siaoiru Arogina ragori Daimono siaitora Daimono siareraine Daimono siamaeine Daimono siaveroine Esioboke sioboke Esioboke sioboke Wapi shangwe na vigelegele
ciamboka irie biũ nĩ cindie biũ ciamboka haya haya wapi bango na vigelegele Cheza. Wathani wakwa njakaneria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene aciruru iana maiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire niĩ nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu kore makomete atĩ ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Ndakinya kũu ndakorire ira ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma ũndũĩkega ũcio ti wendo waku niĩ ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru. Mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru. Thank you. Hallelujah. Ngai we wohoraga andũ aku tuohore. Ngai we ũteithagia andũ aku tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũhoti waku. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twoiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio mwene thayũ. Amũkĩra magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na kĩrĩa nguohora wohore, kĩrĩa ngũtheria ũtherie, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndukiuge na hinya amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rekei tuikare thĩ tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 nĩgetha tũtongorio nĩ kiugo kĩa mwene hinya na kiugo kĩa mwene ũhoti, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta magongona marĩa mangĩ Ngai atũharĩrĩirie. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya marĩa tũgomanaga o mweri, na rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na agatũhotanĩra mũno nĩ tondũ twĩ mweri wa Kaigana. Nĩ aigana monete hinya na guoko kwa Ngai. Niĩ na niĩ nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete hinya na guoko kwa Ngai. Na ndĩna ũira Jesu Kristo nĩ agitagĩra na nĩ ahonokanagia. Ndĩna ũira Jesu Kristo nĩ ahonanagia na nĩ ekaga maũndũ manene. Nĩ nyonete we ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na ũgatũũrio nĩ Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie karibu sana. Na Ngai nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri arĩa twĩ nao tarũgamai.
na muke haha mbere aria twi nao ona kana nduri wa Theophilus kana wi wako mutungatiri niki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lorai kanitha wa Ngai uguo. Bwana asifiwe sana. Okoka yaha na mutigetigire. No thiwire Bishop Kimani uhiki no ngoka. Ajite kana age kujita nyama no ngoka kuria. Ndi hau kwaja gakinya tene. Eni. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Hurira indungata icio cia Ngai ruhi. Bwana asifiwe sana. Umuthi nie ngoma introduce. Hallelujah. Na ndukoria niki kai gwathi atia. Ucietagwo u. Yoyo. Augo ni mumoy. Yoyo. Pastor Rufia, ubenda kumenya Pastor Rufia kwa Pastor Rufia murata wa Bishop Karanja na Ikuru. Yoyo. Ugo ni mumoy. Yoyo. Pastor Joe? Okay, yoyo. Na magiriganetie nau. Kakurathi atia mwana wa ithe witũ. Yoyo. Ngai akurathime. Amen. Ucio etagwo atia? Oy twambĩrĩrie nake okawa ngwara nĩona nĩ ndũ wakũra mũno andũ nĩ marariganĩrwo nĩ. Bwana asifiwe sana. Etagwo Pastor Teresia. Mũhũrĩre iruhi. Yoyo. Ndugiokoke haha. Yoyo. Yoyo. Bwana asifiwe sana. Oyo etagwo u. Wenda uikarage kunyagwo. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mahurire iruhi rwega. Na muge Ngai amurathime. Na muturie wendo wa Ngai. Muturie wega wa Ngai. Na muturie ngwatanĩro yanyu na Ngai. Na muturie kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarũgamai mumere ciugo ici. Ona mĩeri ĩno ĩtigarĩte na mĩaka ĩrĩa ĩroka no tũgũkorwo twĩ hamwe. No tũgũtwarana na inyuĩ. Na no tũkũmũnyitĩrĩra na mahoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai marathimwo. Ugai rathimwo nĩ Ngai. Jehova aromũmenyerera. Mere irege Jehova Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai mũigue tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Harĩa tũrorete na harĩa tũkinyĩte. Wĩra ũyũ ndũrenda itherũ. Wĩra ũyũ ndũrenda mũthutũkanio wa iruka. Wĩra ũyũ ũrabatara ngwatanĩro ĩrĩa ĩinĩtwo nĩ mũini wa rwĩmbo. Ngwatanĩro ya ma. Atumwa Jesu. Mere nĩkũgũtĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ Waria nĩekũigua. Mbere nĩkũgũtĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ
Amen. Atungatĩri rorai na gũkũ na mwambararie moko manyu na igũrũ. We Jesu wambatire kĩrĩma-inĩ na atũmwo aku, ũkĩmahoera wendo na ũkĩmahoera ngwatanĩro. Nĩmatũũririe kanitha waku na thayũ na magĩtũũria kanitha waku na gĩkeno. Ona magerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ no matoranirie. Angĩ mageririe kũrugwo na nyũngũ na matiarugĩkire. Aya ona magerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ na irumi-inĩ matiĩkinyĩrĩka. Ona magerera magerio-inĩ maritũ matiĩkinyĩrĩka. Angĩ ona mathinĩkanio matiĩthinĩkanĩka. Jehova, angĩ nĩ marĩrĩirwo na magaikarĩrwo thĩ. No ndaharagania mĩario yothe yarĩtio igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ngwatanĩro njega igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao. Nĩ twakinya nuthu mwaka. Jehova, torĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ. Ndirĩ ona ũmwe nguorota tondũ ndigaine. Ũrĩa ngwĩka nĩ kwambararia guoko gwakwa na igũrũ njarie kĩrathimo. Ndĩmere ona matukũ maya matigarĩtie mwaka ũyũ ũinĩkĩrĩre no megũtobora. Ona mwagerera ruo-inĩ no mũgũtoria. Ona mwagerera gĩcambanio-inĩ no mũgũtoria. Ona mwagerera rũmena-inĩ no mũgũtorania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki we ũthamakaga, thamakĩra meciria ma ndungata ici. Thamakĩra ngoro cia ndungata ici. Twaranaga hamwe nao mũthenya na ũtukũ. Angĩ manabangĩrwo ũũru, angĩ manecirio ũũru. Angĩ manonwo ta matarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. No Jehova, we nĩwe ũthuthuragia ngoro. We nĩwe ũthuthuragia mĩkĩre ya maũndũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ndakarĩire. Gũtirĩ ona ũmwe ũndakarĩtie. Gũtirĩ ona ũmwe njerotete. Othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ kanitha waku ũrorete ningĩ kũingĩra igereka rĩa kerĩ iritũ, torĩa ũtũũraga muoyo, hingũra ndungata ici maitho ona matũ mao maigue. Mamenye ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai, kĩgongona kĩama we ũrũagĩrĩra kĩgongona. We ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku. We ũrũagĩrĩra wĩra waku. Rũrĩmĩ ruothe rwanarũgama kĩgongona-inĩ rũkagathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahoya ũgitĩri. Ndahoya ũgitĩri. Ndahoya ũgitĩri. Gitĩra ndungata ici Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. We Jesu, gĩtina kĩa nyũmba, nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio, we wetirie andũ aku. We wetirie andũ othe maingĩre thĩinĩ wa nyũmba. Aya ndamaingĩria kĩgongona-inĩ. Ndametĩria hinya wa ũtungata. We wambatirie Jakubu. We wambatirie Johana. We wambatirie Petero. Watatũ ũkĩmambatia kĩrĩma-inĩ gĩtheru. Ũkĩmahoera na ũkĩmathaithanĩrĩra atĩ nĩgetha mendane mũno. Ndaria wendo thĩinĩ wa ndungata ici. Nao Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane igũrũ rĩao. Ũtorania waku reke wonekane igũrũ rĩao. Na aya matiĩgetha ndutu. Aya matiĩgetha makũgi. Aya nĩ ihinda rĩao rĩa kũgetha. Angĩ nĩ mekũgetha ngari ciao cia bata. Angĩ nĩ mekũgetha mĩgũnda yao ya bata. Angĩ marekie mĩciĩ yao. Tondũ matiĩgetha makũgi. Matiĩgetha ndutu. Matiĩgetha indo ng'andu. Matiĩgetha indo mbuthu. Mekũgetha indo cia kũmateithia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, thamakĩra ndungata ici. We ũririkanaga, ririkana ndungata ici. Na torĩa ũtathinĩkanirie arutwo aku, wamenya ihinda nĩ ikinyu, nĩ kũmarĩria wamarĩirie. Wendo na ngwatanĩro, hinya na ngwatanĩro, ĩrĩa ĩtũũragia kĩgongona, na ĩrĩa ĩtũũragia mwaki wa kĩgongona, nĩyo ndaria igũrũ rĩa ndungata ici. O kũrĩa mũndũ atungataga kĩgongona-inĩ kĩrĩa rĩ kĩa Ngai wa igũrũ,
ndaria theremu, ndaria kĩgongona kĩarie, tondũ ũratwĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ kĩgongona nĩ gĩkuuga kiugo, kĩgongona gĩkĩrũgama gĩkiuga kiugo, gĩkĩarĩrĩria thakame ya aira a Mwathani, kĩgongona gĩa Theophilus, kiugo kĩrĩa gũtaũkana uge, kiugo kĩrĩa gũtamũkana warie, reke kĩarĩrĩrie ndungata ici, kiugo kĩarĩrĩrie, hinya warĩrĩrie, ũtorania warĩrĩrie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũratwĩrire kĩgongona nĩ gĩkuuga kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, no nyende kĩgongona gĩkĩ gĩkĩaria through magongona marĩa ndanaruta, marie kiugo kĩega, marie kiugo gĩa kĩrathimo, kĩarie kiugo kĩa ũgitĩri, ona kiugo gĩa ũthii wa na mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke matikanaingĩrwo nĩ roho mũũru wa gwatũrania kĩgongona, wa gũthinĩkania ng'ondu ciaku, mahe roho wa kwĩnyihia, mahe roho wa gwĩtĩkĩrĩka, mahe roho wa kũiguĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai ameni. Ahunjia na inyuĩ mũtikĩambararia moko na igũrũ mũrathime andũ a Ngai, na mũmere nĩ tũmwendete. Jehova ro mũrathima. Amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega na magĩikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Uka Pastor Dan. Hallelujah. Kamũtana kĩgeithania hunjia mũrathi mũikarĩte thĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũmwendete atungatĩri aitũ na nĩtũmũhoyagĩra na Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime. Bishop Joe, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio na nyũmba yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai ona no egũgũtwara kũraihu. Ona we hitha no njĩragwo nĩ wonwo handũ ũguo thigari nĩcio ndĩ nyingĩ gũkĩra raia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa kuohorwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa kuma mũrimũ-inĩ ũrĩa ũkoretwo naguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohora kĩrĩa gĩothe gĩtuohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thutha wa mahinda marĩa tũkoretwo na inyuĩ, Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ agakorwo arĩ na hinya mũingĩ, na ngona nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Mĩeri ĩyo 6 ĩthirĩte, nĩ mũiguĩte ũrĩa gũkoretwo kũhana, nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ, nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ, ikuũ cia mĩaki, ikuũ cia mĩtino ya barabara na ikuũ cia andũ gũtwarwo nĩ maĩ. He mũndũ ũranjũririe kĩũria nĩkĩ kĩratũma andũ makue nĩ gũtwarwo nĩ maĩ, na Ngai oigire ndakanina thĩ na maĩ.
ndiramwira ti thĩ ĩrathira nĩ andũ maraninwo nĩ mawaganu. Mũthomage maandĩko kĩ? Bwana asifiwe sana. Thĩ ndĩninĩtwo na kĩ? Andũ nĩo maraninwo na kĩ? Tondũ wa mawaga. Ngai he andũ aingĩ ndakanina mũndũ na kĩguũ. Maandĩko moigĩte kĩ? Ndakanina thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ mũno igũrũ rĩa maũndũ maingĩ matiganĩte. Na rekei ndĩmwĩre ti mbeca, ona ti igweta, ona ti rĩtwa rĩega, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira nĩ ndĩraririe na andũ hoeire na ngona Ngai agĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Na ũmũthĩ naguo no tũrahoera arwaru. Tũkĩgetha tondũ twĩ mweri-inĩ wa magetha. Tondũ twĩ mweri-inĩ wa gatandatũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ngwenda ũgethe kĩheo kĩrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Ndũkagethe. Andũ aingĩ mateng'agĩrĩra ngari ici na nĩ cia gũthira. Andũ aingĩ mateng'agĩrĩra mĩgũnda na nĩ ya gũthira. No nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ũgethe kĩheo kĩrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Nĩ kũrĩ meriragĩria iheo cia kũhonania. Nĩ kũrĩ meriragĩria iheo cia ũhunjia. Nĩ kũrĩ meriragĩria iheo cia ũrutani. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ihinda rĩrĩ ĩteng'eranĩtie na mbeca. Thĩ ihinda rĩrĩ ĩteng'eranĩtie na ũtonga. Rekei twambe tũigie ũtonga kando. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Maũndũ macio mangĩ mokage. Gũtirĩ mũndũ wĩ mwanya-inĩ kana kĩgongona kĩ mwanya-inĩ gĩgĩtongorio nĩ arĩithi akĩo gũclaim iheo. Ũmũthĩ tũraclaim iheo cia kũhonania. No cio mũriganĩtie hau mũrwaru nĩwe ũramũhoera na inũkie mũhonu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiũĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũramũhoera na inũke kĩ? Ainũke kĩ? Haleluya. Twathomire kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna andũ a Njatha-inĩ na Kawangware. Bwana asifiwe sana. Tukĩrwo o hau mũndũ aikarĩte nĩ haamũre na Ngai nĩ ahatũgĩre. O hau ũikarĩte Ngai nĩ ekĩte atĩa? O hau noho hinya wa Ngai ũrĩ na noho kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ. Noho ũtorania wa Ngai ũrĩ na noho ũhonio wa Ngai ũrĩ. Mwathani arogocwo. Tũrĩ mweri-inĩ wa gatandatũ. Nĩ mweri wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na rĩrĩa Ngai araheaga ũhoro wa magetha ũrĩa mathiaga, nĩ kũrĩ andũ magethaga, ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, o tũirio tũnini twa kũrĩa na nda. Ũkagetha tũbebe mũkebe ũyũ, ũkagetha tũboco mũkebe ũyũ. Nĩ kũrĩ magethaga na makũnia, na kũrĩ magethaga makaiga makũmbĩ. Kũrĩ magethaga irio nyingĩ na makendia. Ũrĩa ũhandĩte nĩguo gwĩka atĩa? Ũrĩa ũhandĩte nĩguo gwĩka atĩa? Ndũgetĩkĩre gũtunywo magetha maku nĩ itono. Ndũgetĩkĩre gũtunywo magetha maku nĩ igunyũ. Na tondũ nĩ mweri wa kũgetha, ndigwĩtĩkĩra Saitani ainainie moko maya. Ndathimaga andũ namo makarathimĩka. Mahingũraga biacara na ikahingũka. Marathimaga mĩciĩ na ĩkarũgama. Maya mahoyagĩra arwaru na makaho. Ndigwĩtĩkĩra. Kĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ hinya ũngĩ wongerereke. Nĩ ũtoranio ũngĩ wongerereke. Ũguo nawe ũkĩhoya iheo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ngũkorwo maru-inĩ. Ngĩra Ngai rĩu nĩ ngwenda thĩ ĩno yothe menye wĩ Ngai. Na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ.
wĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ tũratwarana wĩ Ngai wĩkaga kĩ wĩkaga maũndũ manene mũndũ wothe ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai mĩeri ĩno ĩthirĩte coka mũhuko ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũrĩnyite ũikarĩte thĩ ũguo nĩgetha tũhoe nyingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ igongona rĩaku rĩa ngatho arĩa me thĩinĩ wa television kwĩna paybill number kwĩna namba citũ cia thimũ kwĩna account number na paybill number ĩrĩ o hau 400-1981 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na arĩa twĩ gũkũ kanitha-inĩ ũnyite igongona rĩaku ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho ũikarĩte thĩ o ũguo rekei tũhoe Ngai ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ bũrũri ũyũ nĩ tuonete na thĩ ĩno nĩ tuonete andũ magĩthererio nĩ maĩ no ithuĩ tũrĩ agima nĩ tuonete andũ magĩkua nĩ mĩtino ya barabara nĩ tuonete andũ makĩgerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twambararia magongona maitũ ma ngatho na kũrĩ we ambararia igongona rĩaku rĩnyitĩte na guoko kuorĩo twambararia magongona maitũ ma ngatho na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩama tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra maruo-inĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra mathĩna-inĩ nĩ ũtũhotanĩire ikuũ-inĩ nyingĩ mĩeri ĩyo ĩthirĩte nĩ tuonete maũndũ meruo nĩ tuonete maũndũ mena kĩeha Ngai nĩ twacokia ngatho amũkĩra magongona maitũ ma ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki twagũthaitha twakũhoya twetĩkia na twacokia ngatho atĩ nĩ wamũkĩra igongona ritũ na ithuothe tuge rehei magongona manyu na tũheo rwĩmbo nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ na twĩke haraka ndikwenda kũiga andũ mũno tondũ twĩ wĩra-inĩ wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩ ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Aicio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ kuonete wĩ mwega Jesũ yabarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene na ndirũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngatigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ kuonete wĩ mwega Jesũ yabarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene kwa madigire gũtirĩ na muoyo ngeng'ethera maragia na mĩheu ta Judasi atĩ nĩ wandigire wĩonania mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ kuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene no ndĩingĩkiuga nĩkuonete ciama nyingĩ karinga nĩcionaga athuriũka mahonokia atumia nake na airĩtu ũroroco mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa
nĩkuonete wĩ mwega Jesũ nĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ciana ngora rĩmwe nĩngatigĩra Ngai wakwa arĩa wakĩire ndangĩona nyitĩte guoko ngomĩrĩria Mukira Jesũ mwana ciakwa kuma nĩninde wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Haleluya. Kei tuikare thĩ. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, mahinda macio marĩkĩtie gũthira, nĩ tuonete ũtorania wa Ngai witũ, na tũkona hinya wa Ngai witũ, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ. Ona kĩo kĩgongona kĩa Ngai, Ngai witũ ndariganĩirwo nĩkĩo. Kuma Januari nginya haha tũkinyĩte, nĩ tũhetwo ĩka 5 cia mũgũnda kũndũ tofauti cia gwakĩra Ngai witũ makanitha, na ti ciakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ cia gwakĩra Ngai witũ kĩ? Cia gwakĩra Ngai witũ kĩ? Ũguo ona ta kĩgongona na torĩa wĩhokeirwo mũthĩgi kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na nĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma nyambararie Ngai mũno. Kuma Januari nginya haha, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ mũndũ ũthikĩte wa kĩgongona gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ tũgũthika. Na arĩa mathiĩte Ngai akĩmarathime na meke wega. Mwathani arogocwo. Na kuma ona rĩu thutha ũyũ gũthiĩ na mbere, nĩ ngoragwo ngĩrega na mĩoyo yanyu, tondũ arĩithi nĩ marekereirie mĩoyo ya ng'ondu. Nĩ wega kũregaga na mĩoyo yanyu, ngoiga mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo. Niĩ kĩgongona gĩtirabatara kũhandwo na thakame ya andũ. Thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte, kana tiguo andũ a Ngai? Ũguo gũtirĩ kũndũ mũra, na gĩkorwo nĩ ũkũbangĩte thabarĩ nĩ haku, nĩ ndakũhũndũra. No nginya ũikarange rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũrĩte, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio ta kĩgongona. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twahingũra mũrango ũrĩa monthly prayers gũkaga andũ. Ona ta rĩu ũngĩhũgũra ithe ndĩrona hena mũndũ thutha waku, nake ũciehũgũra akona hena kĩ. Ũguo nyũmba ĩno nĩyo thamaki, na nĩrĩ arĩa mathurĩtwo mamĩikarie na mamĩtũrie, na nĩwe. Ndũngĩruta wĩra kwa mũthamaki ona wa kũhanda mahũa ũcoke ũtũre wĩ mũthĩni. Ũguo roho wa thĩna thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ niĩ nĩ ndĩũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ ona ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ ngoretwo hoeire mĩgũnda mĩingĩ mũno ya andũ a kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, nĩkuo matongoretie mũno. Andũ a kanitha wa Njatha-inĩ magacoka, andũ a Kawangware no mokĩte, no gũtiagĩte andũ ana atano hoeire ciea ciao na makambĩrĩria gwaka. Mwathani arogocwo. Ũguo nginya hau, kuma Januari nginya hau, tũtiagĩte mĩgũnda ya andũ ta 19 tũhoeire na mĩciĩ 5 mĩrĩku. Ũcio githĩ ti Ngai? Mũrenda njĩke atĩ ũngĩ? Githĩ nginya ti ta harĩa Paũlũ oigire na korona ndĩtĩe rĩ? Bwana asifiwe sana. Ona ũtagĩte na mũgũnda wa gwaka, ũrainũka naguo rĩu, title deed yaku nĩ nyandĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ nyonete Ngai na ngakena nĩ ciugo iria mũnyandĩkagĩra thimũ-inĩ, audi ĩrĩa mũndũmagĩra, atĩ kĩrathimo kĩrĩa na kĩu nĩ kiugo kĩoigirwo nĩ mũtumia ũmwe wa kanitha witũ wa Gĩthũrai 44. Kĩrathimo kĩrĩa bishop ũtũrathimaga nakĩo ti gĩa tũhũ. Niĩ nĩ nyonete Ngai. Ona ndĩrerire andũ aitũ nĩ ndagũra kapuroti kaigana kwa igana, na nĩ ndambĩrĩria gwaka, maranjĩra nĩ ngũrũkaga.
ndiramwira ona Roda erirwo ni aguruka tondu ni aiguire mugambo wao wa Petro. Mwathani arogocwo. Tiwe wa mbere kwirwo ni uguruka. Ona maandiko-ini ni kuria andu meragwo ni maguruka. Waigua mugambo wa Ngai andu mekuga ni uguruka. Na kaba gukigua mugambo wa Ngai wiragwo ni ugurukaga, no ni Ngai wikite atia. Bwana asifiwe sana. Tondu ihoya riria muhoete niritumite Petro wohorwo, niritumite andu moime korokoro-ini. Uguo Roda na agithie gutwara riboti, andu moigaga atiri to ko ni muraika wake mumite, no ti muraika, niwe uringeirwo kiama, niwe ukuhotanirwo. Onacio matanyitite indo ciao cie njira na ni nginyu. Gugikinya Jumatatu ciamukire na wambiririe gwaka na ndimukanie ndukagurire ploti kigongona-ini ucoke wendie. We no ngoruta wira kwa real estate, no ngoruta wira kwa real estate. Wagurira guku kamenya ni giaku na ciana. Bwana asifiwe sana. Uguo ndi no ndu ona ningicokeria Ngai ngatho kuigua kirindi gigikwira ni ndathimitwo, ni nyonete Ngai ni undu wa kuhuthia muno, na no ndungiona katotari njira, no ni hakwa ni utumite ngoce Ngai muno. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka mathina maria tugeragira thiini wamo ni matumaga turugame wega muno kiugo-ini kia Ngai, na magatuma wega wa Ngai wonekane iguru ritu. Uhoro wa mirimu tutikwariria tondu mundu ekuruta uira uria wi wake. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Mathayo 8 na aikuruka kirima kirindi kiingi gikimuma thutha. Na atiriri mundu wari na mangu agithie kuri we akimuturiria ndu akimwira atiri, Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Mwathani arogocwo. Andu Ngai twi hamwe kamuranoga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jesu agiikuruka kirima kirindi kiingi nakio gikimuma thutha. No haha gatagati-ini ga kirindi, haha gatagati-ini ka andu aria mamumite thutha, hagikorwo he mundu wathinikanagio, hagikorwo he mundu watwaranite na kirindi, no ndahotanaga na ihenya ria kirindi. Hagikorwo he mundu woimagaraga tondu kirindi ni kiroimagara, no to gukorwo ndangionire mundu wa kumuhe tumai tondu ari na murimu wa kunyararwo. Wanakorwo na murimu wa gutuma uthinikanio ni kirindi, wanakorwo na murimu wa gutuma unyararwo ni kirindi, no muthenya wa umuthi ni kiuria turoria, nake uria turoria kiuria aikarire gite gia thamaki ndari anja atari nayo ya muturire witu. Mundu uyu akiuma kirindi thutha tondu ni kiumite Jesu Kristo, na tondu ni amenyerete guthinikanio ni kirindi, tondu ni amenyerete kunyararwo ni kirindi, tondu ni amenyerete kuhuthio ni kirindi, akimenya ndetha uteithio kuri kirindi ndikuona, ndetha uteithio kuri nyumba itu ndikuona, ndetha uteithio kuri aria tuciaranirwo nao ndikuona, no uyu kirindi kiumite thutha niwe wina anja yakwa. Uyu kirindi kiumite thutha umuthi niwe ngoria kiuria. Uyu kirindi kiumite thutha, kirindi ndanoka kwanyu kuhoya gia kuria mugathinikania, ndanoka kwanyu kumukomba school fees mukoiga ni ndemenyeririe uru ni uguta, ndanoka kwanyu kumwira ndina thina mukoiga ni ndamenyerire kuhothithia na kuhotherwo. Umuthi ndi gatagati-ini kanyu, ona ndina mangu, murimu uria mumene muno, murimu uria munyarare muno, murimu wa kirumi kia ndira. Ndigutwarana na inyue
na ndikũria inyuĩ kĩũria rĩngĩ. Ndikwenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ. Ndikwenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ andũ aitũ. Ndikwenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo. No nĩ ngwenda Ngai ũyũ kũmũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ haha kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ ona ena mangũ nĩ akũranaga Jesu. Ona nyararĩtwo nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona thinĩkanĩtio, haleluya, nĩ amenyaga harĩa hinya wake ũngiuma. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩng'ang'ana na kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ na hinya na kĩrĩa kĩonagwo tarĩ kĩo kĩagĩrĩire gũkuhĩrĩria Mwathani witũ Jesu Kristo. Akĩmenya nĩ anyararĩtwo, ona nĩ amenetwo, na nĩgetha akũrĩkane agĩka ũndũ wa mwanya kĩrĩndĩ gĩtekĩte. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũndũ wa mwanya. Bwana asifiwe sana. He, mwĩre na hinya. Agĩka ũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ na thuti, kĩarĩ na nguo thaka, kĩarĩ na ngumo njega, haleluya. No ũyũ nĩ mũndũ wa kũmenwo, ũyũ nĩ mũndũ wa kũnyararwo, ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ kĩene. No akĩmenya nĩ ngũcomoka gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ, nĩ nguma thĩiniĩ wa andũ, na ndakinya harĩ mũthamaki wa thamaki. Aya matirakũrana ũrĩa mũnene arenda, ona matirakũrana ũrĩa Mwathani arenda. Nowe agĩthiĩ acemete, agĩkinya harĩ Mwathani, akĩmũturĩria ndu. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmenya na gĩgĩkũrana. Mwathani akĩmenya na agĩkũrana, nĩ tondũ wa kwĩnyihia, nĩ tondũ wa gũturia ndu, na akĩaria mũgambo ũraiguĩka. Akĩmũria Mwathani, aya nĩ agima merĩ, matingĩgũturĩria ndu. Aya mena ũgima wa mwĩrĩ, ona mena nguo thaka, matingĩenda gũciaka ndoro. No niĩ nĩ ndoka ndĩnyihĩtie, ndagũturĩria ndu. Kĩũria kĩrĩa ngũkũria njokeria, atĩrĩrĩ mũrũ wa Ngai, wahota kũhonia there? Jesu akiuga, ndahota. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũrũ wa Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wahota gũtuohora mũthenya wa ũmũthĩ. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, wahota gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ marũa mao mandĩkĩtwo me cancer stage 4 ĩrĩa ĩtahonagwo. Nĩ ngũkũrĩria kĩũria, nĩ ngũkũrĩria kana anja ĩno nĩ kuonekana kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jesu mũrũ wa Ngai, ndagĩtarĩ nĩ ciandĩkĩte na ikahũra mũhũri na agatũmwo thiĩ ũgakuĩre mũciĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ, nĩ ndakanja gĩkuũ, nĩ ndakanja gĩkuũ. We ndũgũthira nĩ ũndũ wa kansa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akĩnyihia, Mwathani arogocwo, akĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ, akĩona ũrĩa kĩhandĩte wega gĩetereire Jesu mũrũ wa Ngai. Akĩmenya niĩ na thĩna wakwa nĩ ngwĩnyihĩria Ngai ũyũ, nĩ ngwambararia Ngai ũyũ, na nĩ ngũmũturĩria ndu. Akĩmũria Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there? Jesu akiuga atĩa? Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũyũ arĩ na kĩ? Arĩ na kĩ? Arĩ na kĩ? Haiya, arĩ na kĩ? No akĩhota gũturia ndu, akĩmenya mangũ maya nĩ ma kĩhumo. Mũrimũ ũyũ nĩ wa ndũire,
Oyo rero ndũngĩhonwo. Nĩngwenda gũtangathĩra bũrũri wa Kenya. Ti ndiye kũhonania. Ti mathibitarĩ manene mekũhonania. Ti ndagĩtarĩ ikũhonania. Nĩ kũrothereria tũkũrothereria. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũmũrie kĩũria. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ũhote kũhonia bũrũri witũ. No ũhote kũhonia aciari aitũ. No ũhote gũtũhoneria ciana. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũthikĩte andũ kũigana. Nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer. Nĩ tondũ wa mũrimũ wa diabetes. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrenda gũkũria atĩrĩrĩ. No ũtũiguĩrĩre tha Mwathani ũyũ. No ũhote gũtũhonia Mwathani ũyũ. No ũhote gũtũririkana Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha hũrĩrai Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Na mũigue na mũnyite. Mwĩre ũigue na ũnyite. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria ndu. Haleluya. Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, toigai, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio waiguĩkire wa mũndũ ũyũ wĩna thĩna. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩoimĩte Jesu thutha kĩamumaga tondũ kĩna hinya wa gũthiĩ. Kĩamumaga nĩ tondũ kĩna makari ma gũtongoria mbĩtĩka ya rũgendo rwa Jesu Kristo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩoimaga Jesu thutha tondũ kĩarĩ na hinya wa gũtiga gĩacaina mawĩra mao kũrĩa mekũrutĩrwo. No ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie. Ona ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ndarĩ kĩndũ atigĩte na thutha. No mangũ make nĩ mamũgiaga. Ruo rwake nĩ rwamũthĩnagia. Thĩna wake nĩguo watũmire ateng'ere harĩ mũthamaki wa thamaki. Na nĩguo watũmire enyihĩrie Ngai ũyũ. Ambararie Ngai ũyũ. Na nĩguo watũmire orie kĩũria kĩrĩa oririe. Jesu mũrũ wa Ngai, ũngĩenda rĩ, ugai ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Ugai Jesu ndanogetio nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Ngai. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ tũtirĩ tweka harambĩ cia mĩrimũ. Na Saitani ũigue na ũthikĩrĩrie. Ona rĩu itigwĩkwo. Ona rĩu itigwĩkwo. Na andũ aya matigũkua. Nĩ mĩrimũ ĩrĩa maikĩirie. Mĩrimũ ya ndĩra ndĩgũtũraga. Mĩrimũ ya ihumo citũ ndĩgũtũnina. Tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa tũroria kĩũria egũtũcokeria oro. Egũtũcokeria. Bwana asifiwe sana. Egũtũcokeria rĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga. Ona no ũmakie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wahota kũhonia. Wahota kũhonia. Wahota kũhonia. Nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ manakũbangĩra maũndũ maingĩ. Nĩ manakuorota. Na makona to tangĩkinyanĩra. Nĩ ũgũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na mũndũ wothe wĩna mũrimũ ũigue kiugo gĩkĩ. Niĩ ti niĩ ngũkũrĩria. We nĩwe ũgũthiĩ mbere ya Ngai. Ũturie maru ũrie Ngai. Nĩ nyumĩte kĩrĩndĩ thutha. Nĩ nyumĩte mandagĩtarĩ thutha. Nĩ nyumĩte andũ arĩa maigweta thutha. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ handũ haku harĩa hatũgĩru.
ndĩ handũ haku harĩa hagĩrĩire. Ũngĩenda rĩ, no ũnjehererie mũrimũ ũyũ ũrĩa ũninĩte aciari akwa, ũrĩa ũninĩte arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Wahota kũnjehereria. Wĩ haha ũturie maru, wĩre Ngai Mwathani, tondũ wĩ Ngai rĩ, mũrimũ ũyũ woiga ũninĩre mũthuri, mũrimũ ũyũ woiga ũninĩre mũtumia, wĩna handũ ha kũũrĩria kĩũria, na anja ĩ haha. Bwana asifiwe sana. Anja ĩ ha, anja ĩ ha. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga? Ngai gũtaũka, Ngai amũhe gũtaũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue. Na andũ arĩa arũaru othe mokĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ, mũrũgame na mũke haha mbere. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũrũgamĩte nĩ tondũ wa mũthuri, nĩ tondũ wa mũtumia, nĩ tondũ wake we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkĩte nĩ tondũ wake, oke. Ũrĩa ũkĩte nĩ tondũ wa andũ wao, nĩ oke haha mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen kayathiĩ kũ? Haleluya. Ũmũthĩ tũraruta igongona rĩa kũhoera kĩ? Nĩ mũrathikĩrĩria? Na ndigũtukania. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo njathĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu mekũinũka marĩ ohore, marĩ ahonie na marĩ atherie. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha rũgamai. Rĩti ihinda rĩa gũikara thĩ. Ndũkae kwerekerio maroho moru. Na ndũgecirie atĩ ngũtinda haha niĩ ndiraikara. Igongona rĩakwa nĩ rĩa ndagĩka iria roho wa Ngai athanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Na aikũrũka kĩrĩma, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Bwana asifiwe sana. Mtuge ameni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Jesu matũ make makĩigua, maitho make makĩona, mũndũ wenyihia, mũndũ waria mũgambo kũiguĩka, mũndũ woria kĩũria gĩgũcokeka, tondũ nĩagĩte ũteithio kũrĩ andũ, tondũ nĩagĩte ũteithio kũrĩ mathibitarĩ, tondũ nĩagĩte ũteithio kũrĩ nyũmba yao. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ndĩrenda gũconfirm ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtũranagia mbara, we tũhoyaga ũgetigĩrwo nĩ ndamathia, we twambararagia ndamathia ikainaina, we tũragia kĩũria ũgatũcokeria, twambararia moko maitũ na igũrũ, twambararia moko maitũ na igũrũ, na tuoiga we Ngai, tuoiga we Ngai, tuoiga we Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me haha manyuaga ndawa cia HIV. Ngai, no ũhote kũhonia andũ aya, wahota kũhoneria athuri aya, wahota kũhoneria atumia aya, wahota kũhoneria anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe warĩtie mũgambo ũyũ thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Nĩwe Ngai, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo,
na torea uikareire gete gio thingu na gio theru twi haha twenyihitie kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru harĩa twĩrĩte nĩ ũtwamũrĩire ho thĩinĩ wa maandĩko ibuku-inĩ rĩa thamaki atĩ nĩ ũtuĩte handũ haha hatũgĩru mũno, nĩ ũtuĩte handũ haha hagĩrĩru mũno. Ũngĩenda rĩ no ũhonerie athuri aya, no ũhonie atumia aya. Ũngĩenda rĩ no ũhonie anake aya, no ũhonie airĩtu aya. Ciana ici no ũcihonie. Angĩ mena marũa, angĩ mena ndawa mĩhuko, no we tondũ wĩ Ngai ũngĩenda rĩ no tũiguĩrĩre tha Ngai, no tũhonie Mwathani, no tũhe ihinda rĩngĩ. Githĩ mĩrimũ ĩngĩ tũtirwaraga nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu? Tũrekere mawĩhia maitũ, tũrekere mawaganu maitũ, ũtũhonie tũthere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩenda rĩ no wohore andũ aya, no wohore atumia aya, no wohore anake aya, athuri aya no ũmohore. Githĩ tiwe ũranjarĩirie njokanĩrĩrie andũ aya arĩa othe arwaru, ũranjĩra ndĩmahoere? Githĩ tiguo ndĩragĩka? Atĩrĩrĩ Ngai wa igũrũ, we ũiguaga tha, we ũririkanaga andũ aku, ndũkae gũconora kĩgongona gĩkĩ gĩaku, ndũkae gũconora wĩra ũyũ waku, ndũkae gũconora handũ haha haku hatũgĩru. We wĩ Ngai, tumũra kanua gaku ũrie Ngai kĩũria. Ũngĩenda rĩ no ũnjiguĩrĩre tha Ngai, ũngĩenda rĩ no ũnjohore Mwathani, ũngĩenda rĩ no ũtwarane na niĩ Ngai. Thank you, Lord. O mũndũ nĩ agwete mũrimũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, aũgwetere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ohore andũ ake, ihinda nĩ ikinyu Ngai ahonie andũ ake, ihinda nĩ ikinyu Ngai atherie andũ arĩa marĩ na gĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũraika wa Ngai we ũtũmagwo mũraika wĩ mĩtũkĩ, nĩ thengio nĩ kũnyitĩrĩra na kũgitĩra wĩra wa Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũrangĩra, nĩ wega nĩ confirmation ya ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Mũndũ warĩ na mangũ agĩturĩria Jesũ ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. No ũhonerie mami witũ, no ũhonerie baba witũ, no ũhonerie mũtumia wakwa, no ũhonerie mũthuri wakwa. Haleluya. Amũkĩrai hinya mwerũ, hinya wa Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia moko maku na igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na Mariko, nake Jesũ agĩtambũrũkia guoko gwake, nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, amũkĩra ũhonio ũthere, amũkĩra ũhonio mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai mũhonio mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai mũhonio mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai mũhonio mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Jesũ agĩtambũrũkia guoko gwake akiuga, nĩ ngwenda ũrĩa ndahutia kehera, nĩ ngwenda ũhonio ũthere. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe. Nĩ ngwenda mũhonio mũthere, nĩ ngwenda mũhonerie andũ anyu, nĩ ngwenda mũhonio mũthere, nĩ ngwenda mũhonio mũthere, nĩ ngwenda mũhonio mũthere, nĩ ngwenda mũhonio mũthere. Mũraika waku ohorana. Nĩ thengio Ngai nĩ kwaga kũndiganĩria, nĩ thengio Ngai nĩ kũrekereria. Hinya waku ohorana. Ndohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndohora kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwenda mũhonio mũthere, nĩ ngwenda muohorwo. Ndoiga nĩ muohorwo, ndoiga nĩ muohorwo, ndoiga nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga nĩ muohorwo, ndoiga mũrĩohore, ndoiga mũrĩohore, mũrĩahonie, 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 mũrĩahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩ watũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoigĩrĩria roho mũũru, ndoigĩrĩria roho mũũru, ndoigĩrĩria roho mũũru, ndoigĩrĩria roho mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Satani toka na uende. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, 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 fire in the mighty name of Jesus. Nĩ ngwenda mũhonio na mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ ngwenda mũhonio na mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwenda mũhonio na mũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe, ndoigĩrĩria mathĩna mothe, ndoigĩrĩria kansa, ndoigĩrĩria kansa, ndoigĩrĩria arthritis, ndoigĩrĩria kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoigĩrĩria mothamaki mothe ma nduma, ndoigĩrĩria mahinya mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ũthamaki wothe wa Saitani nĩguo ndoigĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndohora andũ a Ngai, ndohora andũ a Ngai, ndohora andũ a Ngai, ndohora andũ a Ngai, ndohora andũ a Ngai. Ndoiga wĩ muohore, wĩ muohore. Semeni fire, semeni fire, semeni fire in the mighty name of Jesus. Ndohora andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakuohora rĩu, ndoigĩrĩria ndaimono,
Ngaigereria ndaimono cioho ciothe cia kuma kusimu iria itomagwo na iria cietomaga Nedakararia wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndaria igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmwĩra nĩngwenda ũhonio, nĩngwenda ũhonio there, nĩngwenda ũhonio there. Nĩ muohorwo tũigĩrĩrie mĩrimũ yothe, tũigĩrĩrie mathĩna mothe, mĩrimũ yothe nĩndamĩrega, nĩndamĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũigĩrĩrie mĩrimũ yothe. Tamũkomirie andũ a Ngai, ambarĩriai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe mangĩikio kũrĩ inyuĩ makwĩrĩhĩria twahũndũra mĩguĩ ĩyo kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai wĩ Ngai tũigĩrĩria maroho mothe, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndamuohora, ndeithĩtio nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha. Nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani ndaregana na roho wothe wa kuma kusimu, ndaimono ciothe cia mbũrũrũka nĩ tondũ wa hinya wa kũhonania nĩndacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani thikĩrĩria, aya nĩ andũ a Ngai me gũkũ, aya nĩ andũ arathime me gũkũ, aya nĩ andũ atherie me gũkũ, aya nĩ andũ ahonie me gũkũ, aya nĩ andũ ohore me gũkũ. Mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria nĩndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa Ngai witũ nĩguo ndarekereria igũrũ rĩa andũ ake. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtuohora, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonia. Nĩ tuona nĩ wenda, wendo waku nĩ watũkinyĩrĩra, wendo waku nĩ watũkinyĩrĩra, hinya waku nĩ watũkinyĩrĩra, hinya waku nĩ watũkinyĩrĩra, hinya waku nĩ watũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ndahitha mũtumia ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamuohora harĩa ohetwo, ndamuohora cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nona ndaimono ikĩenda gũita maguta, ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kwa tũtikũhoete nĩwe ũngĩakũa, tũngĩagũthekerera mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Haleluya. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame ine ya Jesu. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame ine ya Jesu. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame ine ya Jesu Kristo. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo
Ambarariai moko manyu na iguru na hahurwo wega andu matikae kugwo na maguta macio. Ambarariai moko manyu na iguru. Nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga atiri ningwenda honio uthere. Honio uthere. Mutiuge ameni. Na kahinda o kau akihonio mangu make agithera. Ugai ameni. Ugai ameni. Ningĩ Jesu agicoka akimwira atiri menya ukere mundu no withiire ukeyonanie kwi muthĩnjĩri Ngai na urute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu. Ambararia igongona riaku na iguru na guoko kuorio aria menario na aria matari mambararie moko mao na iguru. Ihinda nĩ ikinyu ria kwĩonania moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ria gucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Ihinda nĩ ikinyu nĩ tondũ iguru nĩ rĩtwarĩrĩirie na rĩgatũririkana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhonio na gũthera. Ndacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ wandirikana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ waririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa mena kĩrĩa Musa athanire kĩrutagwo mũrute na arĩa matarĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ona nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya. Nĩ thengio nĩ kũhonia arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ kũhonia arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kuohora arĩa marĩ mĩnyamarĩko-inĩ. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Hinya wa kuohorana nĩ ũrekereirio igũrũ rĩanyu. Hinya wa kũhonania nĩ ũrekereirio igũrũ rĩanyu. Hinya wa kwamũkĩra nĩ warekererio igũrũ rĩanyu. O mũndũ amũkĩre kĩrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ amũkĩre kĩrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ amũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa merirĩirie ũgima wa mwĩrĩ nĩ warekererio. Arĩa merirĩirie ũhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ mwahotanĩrwo. Arĩa marĩ na macira igoti-inĩ macira manyu nĩ marekererio. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũthaithĩte na ndũcoketie ihoya rĩao rĩcokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Mathaithana manyu nĩ maigue. Kũhoya kwanyu nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mwene thayũ. Ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrathiĩ dialysis, nĩ ũracoka clinic ya cancer, kuja hapa tuombe na wewe. Ũgũthiĩ ũkore maũndũ mangĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ wonekana. Ũtorania wa Ngai nĩ wonekana. Mũndũ ũrathiĩ clinic ya cancer, mũndũ ũrekwo dialysis, o acio tu no Ngai arandeithia gwĩta ndagĩka-inĩ ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũke nĩgetha tũhoe hamwe nĩgetha Ngai eke ũndũ. Thank you Lord. Ndawa nĩ mũcenjeirio. Kiriniki nĩ cenjetio. Mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Yeah.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmomora irĩma ici. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũruta wĩra ũyũ. Tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Reke tũtoranie na ũndũ wa ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩ mũhotani na Ngai nĩ ũrĩ hinya. Aya nĩ ohore, aya nĩ ahonie, aya nĩ atherie, matigũkua nĩ megũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Bernard Mwangi. Arĩ o harĩa arĩ, Ngai mũririkane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai ũromũikũrũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Bwana asifiwe sana. Kai mũnogire. Ndakiona mama rugamite arĩa angĩ magaikara thĩ. Tutirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Nĩngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjikaga wega. Na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga. Ona nguo cia kwĩhumba. Ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ. Nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga. Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No ndĩrakũhoya ũtũmage. Wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ. Nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga. Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ. Nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga. Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No ndĩrakũhoya ũtũmage. Wende mũno na ngũiguage. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana. Haya. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini ya gatatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Haleluya. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wetwarĩte harĩ Jesũ. Ndũkanaigue thĩna gũkuĩra mũndũ mũrigo wa mũrimũ. Ndũkanaigue thĩna gũka kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũtigĩte mũciĩ. Ona tene ũguo noguo gwekaga atĩa? Ona tene ũguo noguo gwekaga atĩa? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ tũnyitithania na ga kana. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda honio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio mangũ make. Akĩhonio mangũ make. Bwana asifiwe sana. Ke Jesũ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ,
menya ukere mundu no withiire ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai no rute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu. Ugai amen. Ugai amen. Uga Ngai hotithia ndute igongona ria gucokia ngatho ni tondu wa wega waku. Bwana asifiwe sana. Riboti igikinya thi yothe. Tero cio muriganite riboti igikinya thi yothe. Riu nginya nene makiambiriria kumaga guthii gucaria u. Ai guthii gucaria u. Maandiko maroiga atiriri, na arikia gutonya Kaperinaumu, munene wa athigari 100 agiuka kuriwe. Ucio ni mundu munyinyi. Akimuthaitha akimwira atiri, Mwathani, ndungata yakwa ni aigana maririkanaga ndungata ciao cie ndwaru. Ni aigana maririkanaga andu ao riria mataraigua wega. Ona ukarugama na igongona ni tondu wa samba boy yaku, ni tondu wa house help yaku, ni tondu wa aruti aku a wira. Uyu ni munene wa athigari na thaga thigari 100 na thigari ungikaigua handu hagwetwo thigari 100 ukamenya mundu ucio hindi wa riranki ya iguru. Na mande umuthi uyu ndungata yaku ingirwara umeheaga ruthega kwire kwao. Uyu amuigite tondu watho wa Muisiraeli ndwetikiritie guthinikania mundu. Mundu uyu arwarite murimo wa gukua ki? Uguo ni murimo wa stroke kana tiguo? He wira arutaga? Rekei twarie ma he wira arutaga? No mundu uyu munene wake no amuigite nyumba. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, na niheirwo muno. Riria Jesu aruthiriirie akiona mundu uyu arugamite ni tondu wa ngombo, mundu uyu arugamite mwanya-ini ni tondu wa ndungata, na nie njukite gucaria na kuhonokia ndungata na ngombo iria ciurite. Uyu nigetha ndakangerie hinya na ndakagie na wara munene, ngumwira ni nguthie gwake. Na tondu ari mundu mugi na mundu muthomu, akimenya Jesu athie gwake egukora mbeca cia mahaki, egukora indo cia kuiwo tondu ari munene wa thirika. Amen. Tulio hamwe. Akimwira Mwathani, ni urona haha ngetetera ndungata wakwa ndungikinya gwi giko. Ona banga uria njuraganaga naguo uri oku? Mucinga uria ndathanaga naguo uri oku? Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira, tulio hamwe. Mbeca cia kuiya iria turaire kaunti-ini iri oku? Macembe maria maramomoragira atheni nyumba mari oku? Bwana asifiwe sana. Marua maria ndiracainite atumia ndigwa mahatiririo mari oku? We kanore cire niki kiagiragia ende Jesu athie gwake. We niwe wikire otigire, we niwe wikire otigire gwaku. Mwathani arogocwo. Ningi Jesu kamuraini gaka na njokere, ningi Jesu agicoka akimwira atiri, menya ukere mundu no withiire ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai na urute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu. Na arikia gutonya Kaperinaumu, munene wa athigari 100 agiuka kuriwe akimuthaitha. Mwathani arogocwo. Akimwira atiri, Mwathani, ndungata yakwa ni ikomete nyumba irwarite murimo wa gukua ciiga na ni heirwo muno. Nake akimwira atiri, ni nguka. Ugai na hinya. Ni nguka. Riria munene wa thigari aiguire gwake ni guguthio akiuga, he, ona taito ndiria ndunyanite irio metha-ini ndicihithite ucoke uke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Munene wa athigari akimucokeria akimwira atiri, riu ha ni hao? Mwathani riu no amenya ndiagiriirwo tonya nyumba yakwa tondu abere ona gutima kuhate,
ona gutiuma guthondeke. Mwathani arogocwo. Ndiagĩrĩirwo nĩ wĩke atĩa? Ai, ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonya nyũmba. No ndĩrenda tũrore maũndũ maya na njĩra ingĩ. Tondũ ũgakorwo watonya Mwathani. Ona mabanga marĩa maraitaga thakame ndimathambe. Mĩcinga ĩrĩa ĩrathanaga ndimĩehere. Ũguo niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, nyũmba yakwa ti theru. Bwana asifiwe sana. Gĩikaro gĩakwa ti gĩtheru. Ngai arotheria cikaro cianyu na acere kuo. Ngai arocera kwanyu, no iga nĩ egũcera kwanyu mũmwĩtĩkĩrie. Tondũ acera kwanyu egũtigeka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Ndungata ĩno ĩkĩmwĩra, kana mũnene wa thigari akĩmwĩra, Mwathani, ndiagĩrĩire nĩ ũtonye nyũmba yakwa. No tondũ wĩ mũnene rĩ, na nĩ njathanaga ũrĩa wathanaga rĩ, ũngiuga kiugo, mũgambo ũcio nĩ ũgũkora ndungata yakwa harĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkora ndungata yakwa harĩa. Na nĩ gwĩka atĩa? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Akĩmwĩra ndiagĩrĩire, Mwathani ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa. No kiuge kiugo na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Agĩthikĩrĩria, Mwathani akĩmũthikĩrĩria na agĩtĩkĩra gũtarĩrio nĩwe. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na ndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩ ekaga atĩa? Na ndera ũngĩ ũka, ningĩ ndera ũngĩ ngombo yakwa ĩkaũ. Noguo Bwana asifiwe sana. Jesu akiona mũndũ ũyũ nĩ mũnene wa thigari, nĩ agĩa noguũrio wa igũrũ mũno, na nĩ agĩa noguũrio wa ũthamaki wa Ngai. Akĩmenya Jesu no gũtũma ũhonio arĩ o harĩa arĩ, na ndungata yake nĩ ĩkũhona. Gũtiramakania nyũmba ĩtariĩ atĩa na igĩtwo gĩko kĩrĩkũ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mĩciĩ-inĩ itũ ĩrĩa tũtigire na thutha, ona mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, rũgama na igũrũ mũndũ ũyũ wa Ngai. Twambararia moko maitũ mĩciĩ-inĩ itũ, twarekereria hinya wa kũhonania, mathibitarĩ-inĩ. Tũkuuga kiugo twĩ haha, mĩnyororo yothe ya mĩrimũ ĩgathũke ĩrĩa ĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ mabũrũri ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jesu agĩthikĩrĩria mũnani ũyũ na akĩona nĩ manyũmba ĩna gĩko no hinya wa kũhonania. Jesu ndagire kũũtũma. Nyũmba citũ no cikorwo itagĩrĩire, mĩthithũ-inĩ itũ no ĩkorwo ĩtagĩrĩire, no twĩ haha Mwathani, haha tuonetio gĩka maũndũ manene. Twaingĩra thibitarĩ ya Kenyatta kũrĩa andũ tũĩ kana tũtoĩ, na tũrĩa tũraga muoyo, twathiũrũrũka wondi ciothe cia kuma floor ya mbere nginya ya mũico, tũkĩaragia kiugo kĩa ũhonio. Twaigĩrĩra arwaru aya moko, aya makomete thibitarĩ-inĩ ĩno, na aya makomete thibitarĩ-inĩ ici, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ mũkũgĩa na mbeũ ya wĩtĩkio na mũkĩre. Bwana asifiwe sana. Saitani tiga kũrehe ũgũta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, kuma wondi ya mbere nginya ya mũico, twaharagania mĩrimũ ĩno yothe, tuohora arĩa makomete kuo, twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩna andũ arĩa makomete Kenyatta National Hospital thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaigĩrĩria arĩa mainĩkangĩte magũrũ, twathereria mĩĩrĩ yao kũnyitana, twaigĩrĩria mĩtino yothe, twaigĩrĩria maruo mothe, twatũma ũhonio wa Ngai, thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku nĩ kĩiganu, nĩkĩo twaria thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja.
turenda warie mugambo, twarie kiugo, tutwarane hamwe nawe, kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ arĩa othe arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaregana na roho wothe wa attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe ũmagia rũrĩmĩ rwa mũndũ nĩ ndaũkania. Roho wothe ũhagaigagia meciria ma mũndũ ndaũcokia kusimu. Roho wa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ ndaũharagania. Ndoigĩrĩria magongona mothe marũgamio ithenya-inĩ rĩa wĩra ũyũ. Ndaharagania igongona rĩrĩa rĩarekererio rĩera-inĩ rĩa kuma kusimu. Saitani operation ciaku ciothe nĩ ndacirũgamia. Ndarũgamia operation ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nyũmba ciothe cia gomanwo cia Illuminati na hoi mĩhianano na nyũmba cia Freemasons nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithĩriei, tũtienyitanĩra, tũtinyitithania. Ũtungata wanyu nĩ ũtungata wa Ngai witũ. Rĩu nĩ twoimagara tũrĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, kuma wodi ya mbere nginya ya mũico. Twarekereria hinya wa kũhonania, twarekereria hinya wa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Arĩa othe makomete thibitarĩ ĩno ndaria kũhona. Githĩ mandagĩtarĩ matigomaga nĩgetha arwaru maherithĩke? We Ngai no ngokĩgomaga, we Ngai no ngokĩnogaga, we no ngaũkagĩrĩria gĩtĩ kĩa ũhotani, no ngogĩtagia mũcara. Githĩ mũcara ti mĩtũnda ĩrĩa mũrũguo arahũrirwo? Nĩyo twahũthĩra na ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũguo arahũrirwo nĩyo twathereria thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twoiga andũ othe mahone o kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, he andũ aya gũtaũkwo, he andũ aya kũnyita, he andũ aya Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mehererie roho wa kũgega tondũ ti waku. Johana agegire onio igũrũ rĩa rĩhana. Ũkĩmũria wagegio nĩkĩ Johana? Wagegio nĩkĩ? Akiuga nĩ maũndũ marĩa ndĩrona. Ndehereria andũ aya roho wa kũgega. Niwe watũmire Johana atoranie, ũkĩmũthiũrũrũkia thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twehererie roho wa kũgega, twehererie roho wa kũmaka, twehererie roho wa kũrigwo ũũ nĩ atĩa, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngai wĩ Ngai. Mũraika akĩũria Johana, Johana wagegio nĩkĩ? Johana akĩrutanĩria mũno, agĩthiĩ gũturĩria mũraika wa Ngai ndu, nĩgetha mũgoce na mũcokerie ngatho. Mũraika akĩmwĩra horera, nĩ tondũ ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe, ona niĩ ndĩrĩ o mũhoi tawe. Reke tũturĩrie Ngai ũrĩa wendu, reke tũturĩrie Ngai wa igũrũ ndu. Ũyũ Ngai wa igũrũ nĩwe twatũma na kiugo gĩake kĩa ũhotani thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ. Ahonia arĩa marĩ kuo mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti ciothe, mathibitarĩ mothe ma kaunti, tuohora arĩa marwarĩte kuo. Mũndũ ũyũ wa Ngai anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũrũtũrũre arĩa arwaru kuo, uge nĩ mohoretwo na nĩ mahonetio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maratwĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ na nĩ arwaru, o hau mũrĩ, nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩ mũhonetio. Isaia akĩaria na akiuga nĩ tondũ wa mĩtũnda mĩrĩ itũ ĩkĩgĩa na hinya, mĩrĩ itũ ĩkĩgĩa na thayũ, mĩrĩ itũ ĩkĩhonio. Ona ithuĩ twoiga nĩ tondũ wa mĩtũnda, o kiugo kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Thibitarĩ iria ciothe itũrigicĩirie, tũretĩkia Ngai atĩ nĩ acera kuo. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai ahonie arĩa makomete mawodi-inĩ. Thibitarĩ gwete thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, gwetona ĩrĩa ũtoĩ, gwete andũ arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ. Uge thibitarĩ ciothe na andũ othe nĩ a Ngai.
Ngai etekere kumaririkana, Ngai etekere kumahotanira. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthaithanĩrĩra arĩa marĩ mathibitarĩ. Ndungata ĩno ĩkĩra Jesu, ona niĩ ndĩ mũndũ wathanaga, ona niĩ nĩ ndĩ andũ njĩtaga na magoka, na ndera ũngĩ ĩka ũũ nĩguo ĩkaga, ndeta ũngĩ nĩ gũka ũkaga ateng'erete. Ona niĩ ndiagĩrĩirwo Mwathani nĩ ũtonye nyũmba yakwa ti theru. Kwaya gũkorwo nyũmba citũ ti theru, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũcitheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twacera mathibitarĩ mothe na ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo. Anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgwete thibitarĩ iria ũĩ, ũgwete andũ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ũĩ na arĩa ũtoĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũcoke woima bũrũri-inĩ wa Kenya, ũcere mabũrũri mothe ma thĩ ĩno ya Ngai, kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki, kũrĩ andũ mena depression, kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ twatũma kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ona thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ũguo nĩguo ndungata ĩno yetĩkirie, na ĩkiuga ndiagĩrĩirwo ona kwaya gũkorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ tuoye ndege tũthiĩ mabũrũri-inĩ macio, no kwaya gũkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩrĩra arĩa othe mohetwo marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe arwaru marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twarĩrĩria kiugo haha. Jesu akĩrwo nĩ ndungata ĩno, ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiugo kĩmwe Mwathani na ndungata yakwa warĩria haha, mũgambo ũcio nĩ ũgũkinya. Tumũra kanua gaku waria mũgambo ũcio nĩ ũgũkinya mathibitarĩ-inĩ, na rĩkorwo Ngai arokũhingũra maitho, one kĩrĩa kĩarekererio igũrũ rĩaku, wone kĩrĩa kĩarekererio igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩ mũthenya wa kuohora arĩa othe marwarĩte, na ndĩretĩkia gũtiĩkĩa tũtaiguĩte ũira, tũtiĩkĩa wĩra ũyũ ũtekĩrĩtwo hinya nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Saitani aharũrũkio kuma igũrũ, oka mũhuro wa riũa kĩrĩndĩ igũrũ nĩ rĩgũcaya rĩacaire, atĩ ũiĩia wakwa-ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa. No igũrũ narĩo rĩkĩgarũra ndeto rĩkiuga no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, na nĩ tũrĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo Ngai arĩwekĩra ũira tũnua-inĩ twitũ nĩ tondũ wa kiugo gĩake. No kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Ndungata ciaku iria irĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte na mathibitarĩ matiganĩte, twaria kiugo gĩaku mĩtũnda ĩrĩa mũrũgu ahũrirwo ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uga kiugo igũrũ rĩa arĩa marĩ mathibitarĩ. Aria mũgambo, twaria kiugo gĩaku igũrũ rĩa arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ mekũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe wamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ya Ngai, tondũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa thĩ ĩno ĩrĩ yothe. Arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri ma Amerika, arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri ma Australia, arĩa marwarĩte marĩ Jeremani na mabũrũri matiganĩte, arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri ma Ireland, marĩ Saudi Arabia, marĩ Qatar, marĩ Bahrain, marĩ Germany na kũrĩa kũngĩ guothe, mabũrũri marĩa tũĩ kũgweta na marĩa tũtangĩhota kũgweta. Ngai twaria kiugo, ũhonio waku ũkinyĩrĩre andũ acio, ũhonio waku ũkinyĩrĩre andũ acio, ũhonio waku ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
tũraria kiugo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na andũ aku nĩ mekũhona. Confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Niwe wehokerwo kũgweta mũgambo igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru. Niwe wehokerwo kuuga kiugo kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũhoere arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na mũgambo ũcio tũkũũgwetera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndungata cia Ngai nĩ ikuohorwo. Ndũkae gwĩtigĩra na ndũkareke Saitani akũheherere, tondũ roho mũũru nĩ warekererio kuma kusimu ũkĩoheherere matũ-inĩ maku. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge nĩ Jesũ ũhotanĩte, nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrathamaka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩma wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩma wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ihinda-inĩ rĩa kũhoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na cikaro-inĩ itiganĩte. Nyũmba citũ nĩ njũĩ ti theru, no we wĩ Ngai ũtooranagia na Ngai wĩkanaga maũndũ manene. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, na Jesũ mwene niwe woigire. Nĩ mohoragwo haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire. Matungatagwo arĩa mahoyaga, matungatagwo arĩa mahoyaga, matungatagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire. Tondũ wa ithaithana rĩrĩ Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge ameni, na tũikare thĩ tũkinyie hau.
Ni andũ erĩ maroiga aca. Tukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ũmũthĩ nĩ tũigĩte nĩ mũthenya wa kũhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ. Githĩ tũtiigĩte? Nditindanie ngĩtangatha. Wĩkũigua mũgambo rĩmwe Ngai nĩ atĩ andũ ake. Mwathani arogocwo. Titindangi ĩno ti Coca-Cola gũtinda ngĩgathĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ya kenda. Tathikĩrĩria ũigue. No nĩ ngũthomete nĩ gũcokera. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo na athigari njathaga na ndera ũmwe thiĩ ona ndera ũngĩ ũka na ndera ngombo yakwa ĩkaũ noguo tondũ ũcio mũriganĩtie we nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tamũria na hinya nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtiga nĩ tondũ wa wĩtĩ nginya ĩrĩa ĩ mĩciĩ twĩna hinya wa kũmĩrutũrũrĩra kũ. Twĩ haha tũmĩathe. Githĩ tũtirũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme? Githĩ tũtirĩtwo tũrĩkinyaga makinya marĩa Jesũ witũ akinyaga? Mũragĩtigĩra nĩkĩ? Tũrĩ o haha tũrĩ. Haleluya. We kwanja ndũkũrĩha igoti rĩa kũingĩra ndege, ndũkũrĩha igoti rĩa visa, na ũrahoera arĩa arwaru ũrĩ o haha na makaho. Andũ a Ngai nĩ ahũthĩrie maũndũ tigai kũmaka. O haha tũrĩ noho tũgwĩtanĩra Jerusalemu na ĩhingũke tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na tũtiretigĩra. Mwathani arogocwo. Ona maũndũ maritũha nĩ inyuĩ mwathuranĩra niĩ ndierĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrire mũtige gwĩtia Baranaba mũkĩona ta ndĩratondoira. Nake Jesũ aigua ũguo akĩgega akĩra arĩa mamumĩte thutha, ngũmwĩra atĩrĩ ndirĩ ndona gwĩtĩkia ĩka tũtarĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere raini ya 10. Nake Jesũ aigua ũguo akĩra arĩa mamumĩte, ngũmwĩra atĩrĩ, tareke tũcokere hau, ngũmwĩra atĩrĩ ndirĩ ndona ona Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũmenyerete kũhoera andũ arĩa moka kĩgongona-inĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa wĩtĩkio, ona arĩa me itanda-inĩ cia thibitarĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa mena arwaru mabũrũri-inĩ ma nanja twaria kũhona nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Jesũ twatũma kiugo kĩa Ngai itanda-inĩ icio. Ngai egocithie na eyona. Bũrũri-inĩ wa Kenya mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie tũtirabatara gũthiĩ kuo. Ngai ahonanie neke maũndũ manene na matũ maitũ maigue ũira wa gũtũma tũmenyerere kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo. Tondũ nĩ ũira kuongerereka. Nĩ kũrĩ methimũ-inĩ ciao mabũrũri-inĩ maitũ na marĩ mathibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ. Nĩ kũrĩ methimũ-inĩ ciao mabũrũri-inĩ ma nanja. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mũthenya wa ũmũthĩ ũheanĩtwo nĩ Ngai witũ wa kũhoera arĩa arwaru ona acio mũroraga nĩ ahonie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake Jesũ aigua ũguo akĩgega akĩra arĩa mamumĩte thutha, ngũmwĩra atĩrĩ nama ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ona Isiraeli. Rĩrĩ ibuku rĩothe rĩarĩtie ũhoro wa mĩrimũ. Mwathani arogocwo. Na rĩarĩtie maũndũ maingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, ngũmwĩra atĩrĩ andũ aingĩ nĩ makoima kũrĩa irathĩro-inĩ na kũrĩa ithũĩro-inĩ maikare thĩ hamwe na Ibrahimu na Isaka ona Jakubu
na ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũthamaki-inĩ we wĩ mũtaranĩrie. Pastor Dani karamu gako keha ndarĩria andũ aya. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũtaranĩrie gatagati-inĩ ka Iburahĩmu na Isaka. Bwana asifiwe sana. Na wĩ mũtaranĩrie thengio na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndiĩ kana nĩ mũkũnyita haha. Mũrĩ ataranĩrie gatagati-inĩ ka andũ arĩa Ngai endete na Ngai andũ arĩa athurĩte na akamũra na andũ arĩa akũhonio nĩ thakame ya gatũrũme na andũ arĩa akũhonio nĩ hinya wa Ngai witũ na andũ arĩa akũhonio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ maandĩko moigaga nĩ harĩ mwarĩ wa Iburahĩmu wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 agĩthiĩ harĩ Jesũ mũthenya wa Thabatũ. Aretwo mwarĩ waũ? Nĩ tũratwarana. Aretwo mwarĩ waũ? No hetwo nĩ Saitani mĩaka 10 na kĩ? Arĩ na ihu rĩa mũthuthuma na arĩ na iguku. Athiĩ kwĩ Jesũ Kristo. Jesũ amũrũthĩrĩria akĩona ũyũ akĩrĩ mũndũ wa nyũmba itũ. Ũyũ akĩrĩ mũndũ wa mũhĩrĩga witũ. Ũyũ akĩrĩ mũndũ wa kĩhumo gitũ. Ũyũ ndakĩmũtiga thĩna-inĩ nĩkĩ? Onake Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akũrũthĩrĩria noguo kwega gũtambũrũkĩria. Ũyũ akĩrĩ mũndũ wa kĩhumo gĩakwa. Ũyũ akĩrĩ we nguĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ũyũ akĩrĩ we thurĩte na ngamũra. Mwathani arogocwo. Onawe nĩ ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa marĩ kĩhumo-inĩ kĩa Iburahĩmu na Isaka na Jaku. Ũguo mathĩna mothe. Haleluya. Ngai arahonokia andũ arĩa marĩ ake. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? No taranĩrio na arĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Tathikĩrĩria ũigue. No ciana cia ũthamaki ũcio nĩ gũikio igaikio na nja nduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro gĩa kũhagarania magego. Nake Jesũ akĩĩra mũnene ũcio wa thigari 100, wĩthiĩre ũrĩwekwo. Nayo ndungata yake ĩgĩka atĩa? Ai. Inyuona nĩ mũhũtire. Ĩkĩhona o tha-inĩ ĩno arĩ othe twahoera marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ nĩ mamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Jesũ ndarĩkĩtie kĩ? Nake Jesũ atonya laini ya 14 Mathayo 8. Nake Jesũ atonya nyũmba ya Petero agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete. Take tũthome laini ĩyo yothe. Nake Jesũ nyina wa mũtumia rĩu nĩ taniĩ na cũcũ wake. O harĩa rĩ cũcũ wa kĩgongona na guka wa kĩgongona twatũma thayũ na riri wa Ngai. Twatũma hinya wa Ngai. O ũguo Jesũ ekire nyina wa mũtumia wa Petero. Ona niĩ nĩ ndathimirwo aciari akwa akũrĩa ngũranĩte. Mũtiuge ameni. Onawe ona ũtekwenda kũmona no kone wathinĩkanirio rĩ. Haleluya. Ndũgũkĩenda tũgĩkinye kuo ĩ. Ndũgakĩaĩ gũgĩcamba ĩ. No ndũkiuge kiugo. Ngai maririka. Hau nginya nĩ mũraitwo mũkiuga. Uga Ngai ririkana in-laws akwa. Ti akwa aku. Ni akwa nĩ aririkane haya. Yoyo Pastor Dani haha. Mwathani arogocwo. Ngai aririkane ona aciari akwa akũrĩa ngũrane. Kabetero arĩ kĩwe. Ona akwa nao nĩ maririkanwo. O harĩa marĩ Ngai eke atĩa? Na harĩa marĩ Ngai amatorane. Mũtikĩambararie moko muge cũcũ wa kĩgongona ũrĩa harĩa arĩ Ngai akũririkane. Ona guka wa kĩgongona ũrĩa harĩa ũrĩ Ngai akũririkane. Ona in-laws othe a bishop harĩa marĩ Ngai amaririkane. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo nigetha njigue mũkĩnjĩtia harĩa ndigĩtie na ndĩramũhoera. Bwana asifiwe sana. Niĩ ranyu nĩ kũmũhoe no mũtigoke kũnjũria harĩa atĩa. Mwathani arogocwo. Jesu akĩrũthĩrĩria akiona nyina wa mũtumia wa Petero akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha kĩ akĩmũho. Ũguo na aciari aitũ a kũrĩa tũgũranĩte kũrĩa tũhikĩte othe nĩ marĩhonagio na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndaimono ikĩendaga na itegwĩka atĩa ĩka ati maandĩko. Tũrũge haha in rose nĩ ũndũ ũrĩa tũmenanĩte. Tũrũge we ũkĩrũga gwaku niĩ ndikũrũga. Na nĩwona ũrĩa Pastor Monica ongereire. Angĩkũnyita ũguo no wĩtunyũkithe na mwana no kũhĩnja ndĩreka atĩa ndingĩrũga hau. Mwathani arogocwo. Akĩmũhutia guoko naguo mũrimũ ũkĩmũtiga agĩũkĩra. Ũguo mũrimũ ũyũ rĩ nĩguo wagiragia Jesu arugĩrwo gacai. Rĩrĩa mũtumia ũcio eribaribire rĩ agĩũkĩra agĩthiĩ kitchen na akĩruga kĩ. Ngai arotũma aciari aitũ marahũke marĩ o kũrĩa marĩ. Na gĩkeno kĩrĩa matũrĩte nakĩo Ngai ũromacokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Nĩ wega ũririkanage nginya your mother-in-law, your father-in-law, tondũ na Jesu nĩ aririkanire aciari ao. Na Petero ndangĩaingĩrire riko kũruga na Jesu arĩ mũhũtu. Akĩona ngwamba kũhonia ũyũ ũrugaga aingĩre riko akaru. Ũguo kĩama kĩrĩ moko-inĩ ma aciari aitũ. Ngai aromaririkana marĩ o harĩa marĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ raini ya kaigana tondũ ndĩrenda gũthiĩ ũguo ndĩkie. Raini ya kaigana toigai na hinya. Na gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ. Rekei tũthome hamwe. Arĩa marĩ na kĩ? Arĩa marĩ na kĩ? Haleluya. Kwĩ ndaimono ingĩ itarutagwo kĩroko. Ciendaga rĩrĩa ciĩnogu nĩ gũtinda ikĩũrũra thoko. Bwana asifiwe sana. Na gũtinda ikĩrĩa maembe marĩa mabu. Rũcinĩ ĩkoragwo na hinya. Ta rĩu Jesu akĩng'eng'ana na John kwarĩ gĩthaa gĩa thaa thita ndĩarĩ nginyu. Na akĩmũria kĩũria mũrũ wa Ngai. Kawoko tunyarire ihinda rĩtanakinya. Bwana asifiwe sana. Uthomage maandĩko ũkamenya kwarĩ mathaa marĩkũ. Haha gwatua gũtuka ndaimono nĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ igeririe gwethana nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciagire na itiro. Ngai arokũrehera ndaimono hũtu na ũhote gũcingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona iria igũka thutha ũyũ igũka ciĩnogu tondũ nĩ iremirwo rũcinĩ rwa thinacara. Ugai ameni. Ciageria rũcinĩ rwa thaa ĩmwe cieka atĩa? Ciageria rũcinĩ rwa thaa ithatũ cieka atĩa? Ciageria rũcinĩ rwa thaa ithano cieka atĩa? Haleluya. Ona thaa thita no ikũgeretie na ikageria gũita maguta haha cieka atĩa? Ũguo iria iroka rĩu nĩ nogu. Itirĩ ũndũ ingĩtwĩka ona no kũhuha. Haleluya. Ndaimono ciothe ciogoroki iria irĩ matũũra-inĩ, iria irĩ mĩciĩ-inĩ, iria irĩ mabũrũri ma nanja na bũrũri wa Kenya, ciothe twacikĩria mwaki wa Roho Mũtheru na twaciatha ciumie andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaciatha ciĩke atĩa? Tondũ ona nĩ inogire. Mwathani arogocwo. Ndaimono nogu irotorio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mathaa makĩ? Nĩ mathaa makĩ? Kati maandĩko maroiga. Nĩ raini ya kaigana. Gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ aingĩ. Nĩwona mũndũ wa Magũ ahonirio rĩ moima kĩrĩme rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai mwĩtoro. Bwana asifiwe sana. Mũthigari ahonio kĩndũ gĩthaa gĩa thaa inya atangatha wĩra wake na banga wĩra. Ateng'era kwĩ Jesu nĩgetha acoke one mathaa ma gwĩka atĩa? Magũcoka wabici thaa inyanya. Nacio nyakang'a ici ti ndaimono ciroka rĩrĩa wĩra ũthirire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndaimono icio irotoma na iharagane.
agĩtwarĩrwo andũ aingĩ marĩ na ndaimono thũku rĩrĩa gwatuire gũtuka. Jesu ndamakagio nĩ mathaa, ndamakagio nĩ mathaa ma mĩaraho kana ma hwaĩ-inĩ, no kuohora ohorire arĩa othe marĩ ohe, ona andũ aitũ arĩa mahũrĩtwo na ũgũrũki nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Mũtiramakania nĩ thaa cigana. Haleluya. Maandĩko makoiga nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuga kĩ? Rekei twarie hamwe. Na kuga kĩ? Nĩũrabatara sarakazi? Nĩũrabatara madoido? O harĩa marĩ moheirwo mahonio, mohorwo, matherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũraria na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isai. Bwana asifiwe sana. Na akĩhonia arĩa othe, rekei tuge na hinya, akĩhonia arĩa othe, nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mahoneria andũ ao, nĩ aigana metĩkĩtie nĩ mahonio. Wona wetĩkia, haleluya, wona wetĩkia ũrĩa waigua na ũrĩa wona hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku, nĩ wohoretwo, nĩ ũtheretio, nĩ ũhonetio na nĩ ũririkanĩtwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana? Haha nĩ wĩra kĩ? Mũtheri. Haha nĩ wĩra nĩguo atĩ ciugo iria cia mũnabii Isaia rĩrĩa oigire we mwene nĩ oire wonju akĩeheria mĩrimũ, akĩeheria mĩrimũ, akĩeheria mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe weheretie mũrimũ wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩwe weheretie mũrimũ wa mũtumia wakwa, nĩwe weheretie mũrimũ wa aciari akwa. Rĩu wegũkũringana nawe ũrĩa ũkwenda, angĩ no gũgĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna kanua ga kwaria nĩ arie, oige kĩrĩa ekwenda kwehere na arĩa ekwenda kũhone. We Ngai, we nĩwe weheragia mĩrimũ, nĩwe wehereirie gĩthirĩ mĩrimũ, nĩwe wehereirie Wangari mĩrimũ. Rĩu ũroiga ameni na niĩ nĩ yakwa ndĩragweta. Andũ a Ngai, mũndũ nĩwe ũkwĩgwete, tondũ mũndũ ũyũ nĩwe wĩtwarire he Jesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We Ngai nĩ thengio, tondũ nĩwe weheretie mũrimũ thĩinĩ wakwa. We Ngai nĩ thengio, tondũ nĩwe weheretie mũrimũ thĩinĩ wa aciari akwa. We Ngai nĩ thengio, tondũ nĩwe weheretie mũrimũ thĩinĩ wa andũ arĩa njiaranĩirwo nao, thĩinĩ wa ciana ciakwa. We nĩwe weheragia mĩrimũ itũ, nĩwe weheretie mĩrimũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe weheretie mĩrimũ thĩinĩ wa athuri-inĩ aya na atumia aya. We Ngai nĩwe weheretie mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe weheretie kĩ? Na akĩeheria mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu ona athiũrũrũkĩirio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, agĩathana atĩ maringe mũrĩmo. Na mwandĩki marũa ũmwe agĩũka kũrĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, nĩ ndĩrĩkũrũmagĩrĩra o kũrĩa guothe. Ũyũ areciria atĩrĩrĩ, Jesu aikaraga paradise. Mwathani, kũringana na ciama iria waringa, na no ndĩraiguĩte hĩndĩ ĩngĩ gwaku mĩgate tithĩ, gwaku thamaki tithĩ. Andũ a Ngai nĩ mũgũkĩra gwaku thamaki tikĩ. No ndĩraiguĩte hĩndĩ ĩngĩ gwaku mĩgate tithĩ. Bwana asifiwe sana. Ona tigayo honetie, nĩ ndĩraiguĩte we nginya he mũndũ honetie maitho gwĩtwo Bartimaeus akĩrutĩra, akiuga niĩ nĩ nderute, no erutagĩra nĩ tondũ wa ciama. Tũrĩikaraga nawe,
Nĩ ndĩgũthambagĩria iratũ ciaku, ugai amen. Nĩ ndĩkũhũragĩra nguo ciaku bathi. Arĩ na maũndũ marĩa erirage. Yesu akimwĩra mbweri. Mbweri. Bwana asifiwe sana. Ciena imamo. Ciena marima. No mũrũ wa mũndũ. Ũguo korwo nĩ ũkũmuma thutha, ũmume thutha at your own. Bwana asifiwe sana. Nĩguo mũndũ ũyũ amwĩrire. Katiguo maandĩko maroiga. Na mwandĩki ũmwe marũa, ũyũ menye nĩ mwandĩki marũa akĩhonoka, ona ciama iria iraringwo. Agĩũka kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ona ndona ta ngũricaini, ndona ũtungata ta wĩna mbeca mũno. Ndona kanitha ciĩna mbia, mahingũrĩte rĩu kanitha nyingĩ. Kanitha ciĩna kĩ? Ndĩkũrũmagĩrĩra tũringage kĩ? Ndĩkũrũmagĩrĩra tũringage kĩ? Na kũrĩa guothe ũrĩthiaga, tũrĩthiaga nawe. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima, na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ ona ha kũigĩrĩra kĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Na mũrutwo ũngĩ wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathi kĩawa ta igue. Bwana asifiwe sana. Nawe Jesu akĩmwĩra atĩ nũmĩrĩra tiga ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Njĩka atĩa? Ndũgĩthome hau hangĩ. Rĩu mũrathoma ta mũratondũira nĩkĩ? Nowe Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩ, ũtige arĩa akuũ, methikagĩre akuũ ao. Ũyũ angĩorĩirwo nĩ ũthamaki wa gũtũũra nĩ tondũ wa kĩimba kĩa mũndũ wa itũũra rĩake, nĩ tondũ wa kĩimba kĩa andũ ao. Hau nĩ tũrĩthoma twĩ mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ, ndĩmũtarĩrie gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio, tondũ kĩna reference ya maandĩko matanyihĩire 7. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, ti kĩrĩkanĩro kĩerũ. Hatirĩ reference ona ĩmwe nyonete ya ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na arĩkia gũtonya marikabu, arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra, na atĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, na marikabu ĩkĩenda kũhumbwo nĩ makũmbĩ ma maaĩ. Nowe arĩ, tondũ wa wĩra ũrĩa agĩtinda agĩka atĩa, arĩ mũnogu. Magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũũkĩria, Mwathani arogocwo, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie nĩ tũkũũra. Nake nĩkĩ gĩtũmĩte mũgĩe inyuĩ mwĩtĩkĩtie? Agĩũkĩra agĩkania rũhuho na iria, gũgĩkĩhorera. Na andũ acio makĩgega makiuga, kaĩ mũndũ ũyũ atariĩ atĩa, kuona atĩ na rũhuho, ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Jesu witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie, huho cia mĩthemba yothe nĩ imũiguaga. Mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩ imwathĩkagĩra. Mathĩna ma mĩthemba yothe Jesu witũ nĩ mamwathĩkagĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Rũgendo rũrũ rwaku rwarĩ rũritũ, na wĩcirĩtie nĩ ũkũhurũka iria-inĩ thĩinĩ wĩ gatarũ-inĩ. Saitani akĩambĩrĩria mbara, makũmbĩ makĩarahũka na matiarĩ na mbara nawe, no marĩ na mbara na wĩra ũrĩa warutire. Rũhuho rũkĩarahũka no rũtiarĩ na mbara nawe, rwarĩ na mbara nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warĩkĩtie kũruta. Nĩ wahonetie andũ makuĩte ciĩga, nĩ wahonetie andũ mahiũhĩte mwĩrĩ, no wahonetie andũ marĩ na mangũ,
no wahoneirie andu aruti ao a wira. Jesu ndaimono ikiarahuka. Sigeciria no ihote kunina kanitha uyu waku wi hamwe na arutwo aku. Sikiambiriria bara iria-ini, sikirehe huho, sikirehe makumbi ma mai. No arutwo aku mathangania niwe marahurire. Magigukiria magikuria murutani. Kai utekuria tukiura. Nawe warahuka ukirugamia huho, ukirugamia makumbi ni tondu wi Ngai. Naguo kanitha ugithangania. Kiuria kai mundu uyu atari atia? Kai mundu uyu ahana atia? Uyu rathikirwo ni mirimo ya mithemba yothe. Uyu wathikirwo nginya ni ona ruhuho. Uyu wathikirwo nginya ona ni makumbi. Kai atari atia? We utataukikaga. Niwe ndiririirie. We Ngai uria nyendete ndutaukikaga. Ona ni ndigutaukika. Andu aya matigutaukika. Kigongona giki gitigutaukika. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wira waku uria tuhete ndugutaukika. Utungata uria uhete ndugutaukika. Utungata uria unengereirie ndwitaukika. Ni mundu wina mwiri na thakame. Ndwimenyeka. Ni mundu wina mwiri na thakame. Ari othe twahoera ni mekuhona. Na kigeranio giothe mekugerera thiini wakio ni ugutuhotanira. Thutha wa kuhonania, thutha wa kuohorana ni kigeranio giukaga. Ndeithia hituke kigeranio kia muthemba wothe ni tondu wa wira waku kiumbe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ambararia moko maku na iguru. Uge thutha wakwa. Ngai ta uria turaga muoyo, tuteithie kuhituka kigeranio giaku. Tondu kiria kiohoretwo ni kiohoku, kiria githerie ni watheria, kiria twarathima ni warathima, kiria kirathime ni urathimite. Huho ciothe uturugamirie, makumbi mothe uturugamirie, kinyururi giothe uturugamirie thiini wa ritwa ria Jesu. Kigeranio giaku ni nguhituka Ngai, tondu we witagwo Ngai. Arutwo ni gugukiria magukiririe, magiguthaitha magikwira umahonokie, no ni mamenyaga wi munogu tondu wambiriirie wira o rucini. Ugituka ukirutaga wira, ugituka ukirutaga ndaimono, mathaa ma hwaini ukihonia guruki, ukireherwo andu aingi arwaru ukimahonia, ukira arutwo aku ni turingei murimo uria ungi. Na rio iria rikiambiriria bara na kanitha waku. Nigugutia we Ngai wa iguru, nigugutia we Murungu mwene thayu. We utacenjagia na utagarurukaga. Bara ciothe na magerio hotanira ni tondu wa wira waku kiumbe. Huho ciothe ndugamiria, tondu ndietiga kuhoera arwaru, ndietiga kuohora aria mohetwo, ndietiga kumiriria ngoro iria ithuthikangite, ndietigithiria gwikira hinya aria ahinyaru. Tondu witagwo Ngai, ndaguthaitha tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, na nindiretikia wonju witu ni uwoete, mirimu itu ni umieheretie, ni tondu wa kuhonio gwitu. Kigeranio giothe tungigerera thiini wakio, Ngai ututeithie tuhituke. Naguo uira leke wikire kanitha waku hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
nyita sadaka yaku uguo na gicunjĩ gĩaku gĩa 10 na guoko gwaku kuorio nigetha hoe ndĩkie. Ndakĩria hau ngwaria maũndũ makwa na ndikwenda nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku Kiuga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. ndoima bũrũri wa thĩna ndoete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. ndacokia ngatho nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aku mehokekaga nama na ti-itherũ na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na magakĩruta ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mathaa marĩa magĩrĩire na ũrĩa kĩagĩrĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ mehokekaga na magongona matiganĩte marĩa ũhotithagia andũ aku merehe mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Amũkĩra magongona mao. Nĩ kũrĩ marutaga magongona ma ngatho makenete
na makaruta indo ciao na makaheana na wiheani munene makenete. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Haha tũrĩ niwe watwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki atĩ nĩ hatũgĩru na nĩ hega mũno. Ũguo nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonia, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtheria, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩrimũ ya mehia, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohorera na gũtwehereria wonje wothe wa mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge tuheo rwĩmbo nĩgetha andũ marehe indo ciao, na njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ ũrĩa tũgwĩka. Gũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, oigire ndũkandiga thĩna-inĩ, aginyagio mũthĩ na ũndũire. Ĩni wĩhokeku waku no nyonaga, Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, o mathĩna moka rũgendo-inĩ, gũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Yini na magai mako kingaira, uyuaga na nduceragirwo, ukago ini yagire. Yini okeku waku no nyonaga, ugiceracera igũrũ rĩakwa, amathĩna moka rũgendo-inĩ, gũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Okeku waku no nyonaga, ugiceracera igũrũ rĩakwa, amathĩna moka rũgendo-inĩ, gũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Nduga toro nĩ hinya, Ui athire agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũhe irio na maĩ, Ini akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo, wĩhokeku waku no nyonaga, Ngai wakwa ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, gũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũnogete nĩ kũgoca? Tũinũke. Nĩ kũrĩ andũ nĩ hĩndĩ marakinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ hĩndĩ gweka atĩa? Na tarĩu twamũria kuga mũcara no kĩ? Ndũkanathake na andũ moĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ngahe mũndũ tuorota. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩrĩ ngwenda tũtanoiga kĩrathimo, nyambe njokerie Pastor Lucy na Pastor Dandy ũrĩa mabanganĩte, nĩgetha manengere atungatĩri na moige kũrĩa mathomaga na kũrĩa makoragwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ erethanĩre kanitha wake wega. Haleluya. Na tondũ nĩ njũĩ from next month nĩ ngũkorwo ngĩcera makanitha-inĩ marĩa matũrigicĩirie, tũkĩhoe Ngai ngorwo rĩngĩ ngwambĩrĩria gwaku, na ndigũka na mũndũ ngũka ndĩrĩ onyi. Ngũka ndĩrĩ okĩ? Ngũka ndĩrĩ okĩ? Na ndikuga kũrĩa ngwambĩrĩria, no nĩ ngwambĩrĩria kuma kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte. No ndarũthĩrĩria kenyambĩrĩrie Njirũ kwa Pastor Mwai, na nĩ egũtũmĩte apology, tondũ nĩko kana gaitũ ka mũico. Na Mwai nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno, tondũ ona kanitha nĩ mambĩrĩirie gwaka Njirũ. Ũguo matigũkombora ihinda iraihu, nĩ megũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngwambĩrĩria icera rĩa gũka makanitha-inĩ manyu, ona kwa Joe no ngũthiĩ. Na ndigũthiĩ kũgarũra rĩtwa, ndathiĩ gwĩkĩra ũndũ ũrĩa manyitagĩrĩra hi. Bwana asifiwe sana.
Uguo waigua nĩ ndona ũhanyu nja ndũkae kũria nĩkĩ egwĩkaga atigire kanitha nau. Nĩwe ũmenyagĩrĩra. Githĩ Pastor Lucy ndarĩ o gũkũ. Sawa sawa, karibuni sana. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nĩ mwakena nĩ ũtungata. Nĩ mwakena nĩ kuohorwo. Ndagĩka ĩmwe tũcokerie Ngai ngatho na tũhithe Archbishop na family yake nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. O mũndũ atumũre kanua gake. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho. Twĩna ndungata ciaku ihinda rĩrĩ rĩa mĩarahũko mũthamaki. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũtungata ũrĩa watũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio kĩgongona kĩama, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio kĩgongona kĩa ũhoti. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ritho rĩrĩa wetĩkĩra rĩhingũke mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata yaku nĩ kũmenyaga na ĩkamenya Saitani nĩ anjia kũikia thari. Baba na akamũkũma o tũrĩ o ũtungata-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithe witũ watha twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũkĩmwĩta na marĩtwa. John Gĩthirĩ na Lecho Wangarĩ na family yao. Twamahitha thakame-inĩ yaku we Jesu Kristo na twametĩria rũrigorogoro mwaki wa Roho Mũtheru. Twaiga ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na ndũkuonekana mũthamaki wa thamaki. Twaiga family yao ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ũndũ wa revenge. Twaiga indo irio mahete itigũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ ũndũ wa revenge. Onogo nĩ twerwo ndaimono cigũka inogu nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamahitha kĩgunyĩ-inĩ gĩaku we mwene hinya wothe. Twameteria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndungata yaku nĩ yatungata kũringana na ũrĩa wamĩatha na ũrĩa wamĩtongoria Mwathani. Hinya ũcio waima twagwĩtia hinya ũngĩ Baba. Ũcoke ithenya-inĩ rĩu nĩgetha rĩrĩa tuoka tũkonaga gĩa kũrĩa Mwathani. Nĩgetha ikũmbĩ rĩrĩ rĩtikae kũhuka na rĩtikae gũthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge haleluya. Taigai gũkena nĩ kũmuona rĩngĩ. Ngenete mũno nĩ kũmuona rĩngĩ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai amũrathime mũno na mwende mũno. Na tuohorwo ona twakwo maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtikariganĩrwo. Nĩ harĩa twahereirwo gĩkeno kĩu githĩ tiguo. Githĩ ona mũini wa rwĩmbo ndarainire. Ndingĩriganĩrwo. Taina ijigwe. Ndirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Haleluya. Mwĩhũrĩre tondũ nĩ mũramenya kĩrathi nĩ kĩega, kĩrathi kĩna arutwo ega, kĩrathi kĩna arutani ega. Ngai amũrathime na mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrĩ anyite ũgeni na ũkanyita ũcio ũngĩ ũgeni oke aigue ũrĩa ũrauga ũraigua. Ngai amũrathime mũno na amũhithĩre iheo iria twaheo. Ũhonania ũrĩa twarekererio Ngai aũhithe. Ũkombo ũrĩa twaima kũrĩ guo Ngai aũhithe. Ũtongo ũrĩa warekererio Ngai aũhithe. Maũndũ mothe marĩa marekererio Ngai amahithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ. Tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe. Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ. Na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Tondũ nĩ twahonio. Ngai amũrathime. Atungatĩri makĩrĩkia gũka. Moke mũndũ eyarie. Na ige kũrĩa atungataga. Etanĩre kanitha. Na ndĩyambĩrĩre. Njuge ndĩmũtiona nĩ twarĩkia gatena tene. Na githĩ mũtigua nĩ he kaũndũ kangĩ gatigara. Kau gatigara nĩ ga Sunday. Koguo karibuni sana mũthenya wa Sunday. Kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Tũcoke twerekere kũ? Tũcoke twerekere kũ? Gwĩka atĩa?
Guguo ni muramenya aria magoka guoko iguru aria magathie guoko iguru acia angi magathiku Sunday no ni ya keri Sunday niyo yari Sunday ya mbere Friday niyo yari Friday ya mbere Sunday kwari mweri 2 ithe tiguo ndire ndirakora guo akurigwo ni gutara na inyue haleluya atungateri mungire haha koguo Sunday karibuni sana muke muigue wega wa Ngai na muke muigue tugi wa Ngai na mutigathie ni muhaririirio kindu gia kunyua na gia kuruma Ngai amurathime. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njikira uguo gikorwo ni uranyona gicokio geithia. Thank you so much. Ngai wa moya murathime. Getwo Pastor Dan wa Theophilus Church kuria itora ria Naikuru nikuo ndungataga rungu rwa aciari akwa nyendete wa Bishop John Githi wa mam Reverend Rachel Wangari na ngagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Theophilus Nakuru tu handu hetagwo Nakuru Blanket right opposite tukoragwo twi hau barabara-ini na ni Ngai witu ni guturathima na ni gutweka maundu mega na Naikuru turi arathime turi ona Theophilus kuria gwitagwo mite meigi na turi ona Theophilus Kirima na kuri ona Theophilus ingiri obara eroka Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you so much. Na ritwa ringi no njiteitha wa maha viwe baba mapacha wa makanisa ndihingurago mwe tuhingo mere. Thank you murathimwo ni Ngai. Amen. Thank you muno. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wabere ni ya uri our bishop na mam ni tondu woria matutirireire na uria makoretwo mari akirathimo undu ucio ngi ndute wira wa ati Ngai ni aturutire ngoroba iguru bishop kuria warathire tucuke na agituhe mugunda ungiambata kuma Kiambu hurira Jesu huyo ko ni urahura tiga kuigua urito niwe next ungiambata kuma Kiambu rete Nduberi he andu hetagwo stage ya veterinary right opposite kiharo kia Nduberi haria thibitari irakwo ni kabara karami tuikurukaga uguo wega ugaikuruka ugithiomaga nginya haria urikora ka junction. Amen. Niyo gagutariria iyo ndithiago mundu aikaga undu no uthiomire wakinya haria he junction uguo tu ungihugura mwena wa iguru ni urona kanitha kia mbere gia keri niho turi na Jesu ni aritha twitagwo Blessed Bread Chapel na ungitwiria orore Theophilus Nduberi gutiri ingi otiga ino Jesu akumio. Amen. Urairwo wega na bishop maundu mau ni turi aria ni tondu mari uka wega rekehe mutumia wakwa geithanie acoke pastor kuhiriria riu nyu mutikwiranira kanitha munene wanyu ni eranira geithaniai. Bwana atukuzwe. Mwathani hamaretwa makwa ni Pastor Gladys Blessed urathime. Bwana asifiwe. Hamaretwa ni Pastor Josephine Duta Bugua ndungataga rungu rwa Reverend Blessed na Pastor Gladys Blessed. Nduberi tukoragwo ni tugaga turi arathime twino tugi na tutingithikika. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gate ya Ngai na gate ya kigongona kia Ngai ona gate ya maguta ma Ngai. Nie hakwa njitagwo Pastor Milka kuhonoka na kwenda Jesu ni tondu wa kunjiguira tha. Ndungataga na kanitha wa Theophilus kuria Thika Tora na nitwendete Ngai. Mwathani agocwo. Nie hakwa ndiraigua tu kwambararia Ngai na kumwira ni wega ni tondu okorwo no nyine kana njugeta muini wa rwimbo araigire ati ndoka gucokia ngatho. Nie ndoka kwira Ngai ni wega ni tondu tumanitie haraya na wendo witu ndunajia haha. Bwana asifiwe. Ni hari akihinga kirahiriire. Mwathani agocwo. Koguo ndina ngatho nyingi muno hari Ngai na ndina ngatho nyingi muno kuri aciari akwa. Ndungataga ndi thiini wa rungu rwa Bishop John Githi na Bishop Rachel Wangari. Mwathani agocwo.
kuria Tora kana kuria Thika handu hetagwo Tora, umite na guku Nairobi kana umite na Murang'a, umagira handu hetagwo Jomoko, hau uguo heni hari tukutuku cikoragwo hau, ungiingira hau uge wigirwo handu hetagwo Toto, ukuoya nduthi umire kuige Tora kanitha-ini wa Theophilus na nimegukurehe. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka na mwike wega, ndi murathime. Mwathani ogocwo ringi ni honokete na Jesu ni mwathani ogocwo. Rofia ndungata na kigongona gia Theophilus ningenete ni Ngai ni tondu wa gwitikira kurugama nani ona gwitikira kuhotanira ni ndimwiyoneire akinduga na utugi wake ngamugoca na ngamwambararia ndamenya ti theru igaka ni gatagati-ini ka mwaka na ndi kuri na ihoya ndarugamagia mbere-ini ya Ngai ati ndoka ni ngwenda Ngai witu anjohorere kigongona. Mwathani urogocwo na ndetikia muthenya umuthi kuringana na utungata twatungatirwo muthenya umuthi Ngai witu ni atunjohoreire kigongona na ni tukuhingura nyingi thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo Nyandarua ndenda kuga to Theophilus ya mutonyora ni tukugia na Theophilus nyingi ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa uhoti wa Ngai. Aba bishop Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Nijui ni tunyitagira na njira mahoya na turathi tukinyite ni tondu wa hinya wa Ngai na hinya wa mahoya. Mungu mbariki. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Carol Jerry na nende mwendete ni tondu wa Mwathani. Ndungataga itura ria Joska Mtalia thiini wa Machakos County, rungu rwa Bishop John Githire na our mom Bishop Rachel Wangari, na ngacokeria ngatho ni undu wa tha ciake, ni undu wa utugi wake uria tutugite naguo mwena uria wa Mtalia. Turi arathime no ngenda guka Mtalia we surroundings cia Kantafu, Malaro, Ikamuru, ugucukira Automat ni supermarket, Automat supermarket, ukuingira na guoko gwaku kuo omotho. Amen. Uingire na gacira ga tiri ni gutukora hau. Twina kigongona gitu kina rangi wa blue na Ngai amurathime. Ungienda kuma tauni uke gwitu ukuoya city shuttle kana metro namba 39 ni gukukinyia Mtalia. Na Mungu wabariki sana na watende mambo makuu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Teresia Joki, pastor, na niko na furaha mjana wa leo guka kuri baba witu. Twambaniririe kuraihu Kameme, tugiuka guku ona kwihe fellowship ndoka guku guo twina Pastor Carol. Ndikano aririkane yari ya Tuesday no uririkane riu nie ndire muhingure kigongona kia Theophila no ndi murata wa kigongona giki na ni nyendete aciaria yakwa Kawangware tuturite nake kwa Pastor Rusi no ni ndrera Ngai his will be done. Mwathani agocwo. Ni ndimwendete inyuothe ngoragwo ndi wa mtandao ngoragwo YouTube ni hota kumathikiriria na riu ndiretikia Mwathani ekunjohora hotage gukaga micemania ya monthly. Ni ndimwendete ndungataga na kanitha wa CFF Gatundu ndirugwa ofacia witagwo Mwangi na ni ndimwendete na ndretikia Ngai wendo wake ni ukuhanika. Pastor Maina ni ndimuyo nake no itura riakwa njikaraga Juja na akiethika ni murata koguo ndi arata ona Pastor Dan twanatungata kigongona-ini giki micemania-ini ya monthly na fellowship-ini. Ngai amurathime na ndimwendete. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamarito jitagwo Pastor Jeremiah kana Peter na Kristo wa Ngai ni murithi na muhondokia wakwa. Mwathani akumio. Maandiko thiini wa Mariko 6 kamuhari ga 35 guikuruka uguo karuga ati na gwatua gutuka aruto a Jesu makera Jesu atiri ira andu a kirindi giki kiinuke. Mwathani agocwo ndi tondu kwao ni kuraya. Jesu akimera mahe irio
Mwathani agocwo. Haleluya. No mahinda maria meruo mahe andu irio ri makiambia kunegena na guteta ni to mathondekire matire na kindu. Mwathani agocwo. Thamaki igiri na migate 5 ikihunia andu ngiri cigana. Ndiu kan mumenyaga kiama kiu no githiaga na mbere ono muthi. Taru muri andu ta magana maigana. Mwathomero karatathi kamwe. Mwathani agocwo. Mukoga no guthomero o muri iratathi yake thiini wa ria ibuku ria kirikano riko na maratathi 1000 na kindu no mwari akapage kanini mugate wa Kristo no thiaga na mbere. Mwathani agocwo. Ndiu kan irio kiraga kiama. Haleluya. Ngai tomwe kana murathime. Amen. Bwana asifiwe. Owe mubi wa iguru na thi utire itho ya thengi itho meage irungu rwa thi no kana riera-ini ini wega ni uithuritie no ini wega ni uithuritie no. Gitwo Pastor Irungu kuma kigongona-ini giki kĩa Njatha-ini Theophilus Church, na nitukoragwo na kigoco wiki ya gatatu. Bwana asifiwe. Ngamunyita ugeni kana ngoya kamweke gaka inyuothe athuri atumia anake na iritu we uratwirorera nawe wi guku inyuothe muigwe munyititwo ugeni thiini wa gikaro giki wiki ya gatatu he mweri tukoragwo gikaro-ini kiriku na niguo tuthia na mbere no tungata wa kigoco. Ngai amurathime na mwike wega na nimutukenagia muno nigutucerera kaingi. God bless you. Mwathani agocwo ringi. Getwo Pastor Monica Kuria kuma Theophilus Church Githurai 44 ndi mukeno na Ngai wa moyo wa murathime. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nigenete ni Ngai wa mbere ni tondu ni ahonoketie na kiugo kiranjira ati uria witikitie Jesu ni ari na muoyo wa tene na tene. Nie tikuheo ngaheo ndinaki. Halo. Ndigirathoma kiugo kingi thiini wa Akorintho wa mbere 5 muhari wa 5 kiranjira atiriri ati ni hetwo Roho Mutheru ariwe down payment. Down payment ni ki? Andu na mahuraga biashara githĩ ti kĩrĩa ũrĩhagwo mbere, kĩrĩ assurance atĩ nĩ waheo kĩ wĩra. Kuo kĩo Ngai kĩranjĩkĩra hinya kĩranjĩra atĩ nĩ hetwo down payment arĩwe Roho Mũtheru, ya assurance atĩ ndĩna muoyo wa tene na te na tene. Kuo ngoro yakwa nĩ ngenu na nĩkenete nĩ kwĩrĩgĩrĩra Mwathani. Ngai witũ aroneneha. Ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria ngoro yakwa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya chapter 1 verse 11 na verse 17 iraria ũndũ ũmwe. Mwathani aroneneha. No anga ndagĩũka kũhunjia githĩ mũtiahunjĩrio nĩ our Archbishop ndwandĩke hau ũthiĩ ũthome. Ĩni ciana njega kana arutwo ega nĩ mathiaga na homework. Mũtikaigua mũtinaheo kĩ Macakaya chapter 1 atĩ kĩ Macakaya nĩ Lamentation chapter 1 nĩ harĩ na ũhoro mũritũ na nĩ wega ũthome tondũ nĩ ũkwĩgĩra na kĩrathimo atĩ andũ maraninwo makĩhang'ĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani Ngai atũteithie. Anabii makaninwo, atungatĩri makaninwo. Ũcio nĩ ũhoro warĩtio nĩ Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Macakaya, na nĩ wega wathiĩ ũthome na Ngai akĩmũrathime mũno. Nĩ githĩ mũtikĩnjũĩ? Kinya Pastor Lucy ndajũĩ. Pastor Maina wa kũrĩa Thĩka Theophilus Church. Kanitha witũ wĩ harĩa hetagwo Castle Estate. Na
umite na witeithie ndaraca ĩrĩa ũgũkora ya mbere ũngiumĩra hau ndaraca-inĩ uge wigĩrwo hau ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ wa right ona wĩ hau ndaraca-inĩ nĩ ũkuona kanitha wa Theophilus harĩa mbere wakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ na wakuhĩrĩria nĩ gũkora nĩ mwandĩke kĩ koguo nĩ mũĩ nĩ akĩrĩ guo na ndungataga ndĩ rungu rwa my Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangari na tumite haraihu. Hallelujah. Bishop tumite haraihu. Jesu aciarwa akomirio ha atũire mũharatĩ rĩu bas ndũgĩtĩkie nĩ tũrathiĩ aikaire guoko-inĩ kũrĩa gwa ithe witũ koguo na ithuĩ tũrathiĩ haraihu na Ngai akĩmũrathime mũno. Nĩ ndona Pastor Lucy akĩndora no githĩ ti ndakĩrĩkĩrĩria nĩ niĩ ndoka thutha mũno no ndoka nĩ kwenda Ngai. Hallelujah. Atĩ ndoka nĩ kĩ? Ndinoka nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndoka nĩ kwenda? Ndigũkaga nyonwo no ngũkaga nĩ kwenda kĩ? Ngai amũrathime. Hallelujah. Mũkũhũrĩra Jesu rũhĩta rũu nĩ ũndũ wa ũbatia. Na inyuĩ ndĩna rwĩmbo ndagĩa naruo hĩndĩ ĩyo ũtungata wathiĩ na mbere. Korasi. Nĩahonoketie Yesu nĩokire na kĩhonokia mĩnyororo ya mehia nĩakumio rĩuru. Yesu nĩokire na kĩhonokia. Wĩ huru hamwe na niĩ? Niĩ nĩ ndaigua ndĩ huru nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Dani nĩ wotũrĩkagĩrĩria Friday tondũ nĩ bishop wa Naikuru rĩu tũkwĩranaga nĩwe nĩ niĩ nĩwe nĩ niĩ nĩwe akanjĩra ĩhĩthie no nĩ akĩnjĩra ngĩũke na ndingĩkĩrega gwathĩka tondũ njathĩtwo njathĩ. Koguo hena gĩkombe gĩa cai harĩa twaima tũtigathiĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrio kwaya ya Theophilus no mũkĩre mũine rwĩmbo rũrĩa tũtũrĩte na ruo njaũra icoki rĩrĩ tondũ nĩ rĩranogia na nĩ icoki nĩ rĩaũrwo nĩ rĩatiga gũtũritũhĩra. Karibuni sana Theophilus Church Njatha-inĩ kwaya njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranditũhĩra. Njaũra mĩrigo cia nde nĩ ranogia. Tũkoretwo twĩna ihoya rĩu nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia. Njaũra mĩrigo cia nde ndĩmũritũhĩre. Mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri. No ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkaitha. Njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia. Njaũra mĩrigo cia nde ndĩmũritũhĩre. Mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri. No ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkaitha. Machohetie
ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo, makerũma makehĩta ikona wega, kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru, nina mũrĩra ngore no ngĩkona ũru mbere, ndakũhoya ũkaira chaũra icokire chaũra mĩrigo ciake nĩmũritũhire, mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri, no ngĩkona ũru mbere, ndakũhoya ũkaira, mũhereirie moko makwa na magũrũ makwa, makagirithio nondũ ingĩkaya, gũtirĩ ũngĩnjigua, ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona maũndũ matheri, Ngai wa ũtheri ndakũhoya njakanĩria chaũra icoki rĩrĩ baba chaũra mĩrigo ciande nĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa no ngĩkona ũru mbere, ndakũhoya ũkaira, muoyo wakwa ũhitanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ, ndona kĩhurũko ndumĩra mĩrũthi tũnua, tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciuma chaũra irere nogia chaũra mĩrigo ciande nĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra akinya yũngĩkona ũru mbere, ndakũhoya kaitha chaũra icokire Ngai chaũra mĩrigo ciande nĩmũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa Ngai no ngĩkona ũru mbere, ũngĩkona ũru mbere, ũngĩkona ũru mbere, yokaitha
sana. Ona wewe join kwaya. Twikirane orugare tuthie mbere. Wendi wa Ngai utuhingire na wega wa Ngai utuingihire. Kia itukire na iguru nigetha tuhoere gikombe gia cai atangikorwo ni hari no ndungi. Gurite iria ri na mugate mutire kehoere mwakiamuragia thi mwangaya ndikiri muoyo. Bwana asifiwe sana. Ndimumenyerete irio irahoerwo ni atumia kone nie njugaga nie ngura kati ndirarehire ndirathire kwigurira to ni ciana ciakwa ndireka atia ndiragurira mwathani erogocwo. Haleluya. Na ndirakena muno ni mwari wa ithe witu mwe gutugurira iria kilo nyingi uguo na no rikanyuo hindi iyo ingi no mbeca icio ngwamba kuhuthira na kuria kanyama no nguri to mbeca ndatumirwo nyingi cia iria na cia iria ciagĩrĩirwo kũgũra kĩ ũguo na mũcemanio ũcio ũngĩ hena mbeca cia iria no to irio itigĩkaga mũreke nyambe thindie kanyama no inyuĩ iria no mũgakora ha mũtikiuge rathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio wa tungatĩri nĩ tũgũtangatha na Pastor Dan na Pastor Carol na Pastor Maina nigetha twambe tuthomere atungatĩri aitũ maũndũ marĩa marĩ kuo nigetha mamenye mĩthingi mĩega ya kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Tũgathomerwo nĩ guka witũ kũngĩhotekeka kana hihi nĩ egũgĩtũmana atũmana no wega no kana okĩ no nga tũgĩtigĩte kũrerwo ithe to tũrakĩrerwo na Ngai amũrathime. Nĩ twatangathirwo ũhoro wa worship experience he kiumia mwatĩrire mũno tondũ ndĩroragĩra online na ũndũ ũcio ũkoragwo ũnyitithanĩtie igongona ici cierĩ worship experience na kĩgoco. Ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga, thikĩrĩria mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Twiga nĩ gũthiĩ 44 rekei tũthiĩ 44. Twiga nĩ gũka njatha-inĩ rekei tũke. Kĩgoco ti kĩa mũndũ individual, worship experience ti ya mũndũ individual, ĩharĩrĩirio nĩ makanitha. Mwathani arogocwo. Ũguo mũnyite ũndũ ũcio na mũkaũhoyagĩra mũno nĩ tondũ ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ mbara ciaguo. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrũgame na igũrũ ũrathime mũndũ ũcio mũriganĩtie. Kĩtambe tũrathimane cai ũgũka thutha tũkũrĩkia na gĩathĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega, njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndoka nguĩte thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ngũingĩrĩte ndĩ mũrwaru no nĩ ndohorwo, nĩ ndahonio, andũ aitũ nĩ mahonio na nĩ ndamũkĩra kĩheo kĩa Ngai kiumĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai akũririkane na atwarane nawe ũrĩa atwaranaga na arata ake. Mwĩre nĩ ũrona haha rĩ, thiaga Amerika na second ĩmwe tondũ thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Mabũrũri ma nanja thiaga na ndagĩka. Ta rĩu nĩkuo ndorete kũrĩa ndungata cia Ngai irĩ iria twendaine nacio. Ndungata cia Ngai cia kĩgongona gĩa Theophilus Church mabũrũri ma nanja
nĩ tũmwendete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Twetĩkia mũrĩ ahonie, twetĩkia mũrĩ arathime, twetĩkia mũrĩ atherie. Jehova aro mũrathima. Na atume mũgĩage na thayũ. Na atume mũgĩage na thayũ. Mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na nĩ tũmwendete. Twĩtagwo arata a Ngai. Ona inyuĩ mũrĩ arata a Ngai. Na thayũ na gĩkeno nĩ citũ. Na gũkũ nĩ tũrĩaga, tukanyua gacai, tũkaũtua thakame ya Jesu Kristo, tukarĩa mũgate, tukaũtua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ona inyuĩ tũnyitanĩre hamwe, mũrĩe na mũnyue kĩrĩa mũndũ aharĩrĩirie. Twatheria cai na thakame ya Jesu Kristo, twatheria mũgate na thakame ya Jesu Kristo, na twetĩkia nĩ ngwatanĩro njega na ngwatanĩro theru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Harĩa nja nĩ harĩ gacito twakĩte. Eko Pastor Monica oka na Bible ciake nĩ atigage gũciga hau nja. Pita ũkahingũrĩra Pastor Monica gathito kau kena shelf akenderia Bible hau. Nĩ makoragwo makĩendia Bible cia Gĩkũyũ, cia Gĩthũngũ, na ngĩona nĩ marathĩnĩka, ngĩona ndĩmakĩre shelf hau. Na tondũ Ngai nĩ agĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa ũkwenda Bible ya Gĩkũyũ, ya Gĩthweri, ya Gĩthũngũ, hau nĩ harĩkoragwo na ka bookshop. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka andũ a njatha-inĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũrakire, tũtirĩ akĩgu, nĩ tũrĩrĩhagia rent. Kana tiga kwĩ nduka ĩtarĩhagwo rent? Tũkwaria nao, Mwathani arogocwo. Ũguo moka na mbuku ciao, makaiga hau, makendia twarĩkia service, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Pastor Dan, mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ warĩ? Nĩ igana maninĩte maguta marĩa twaheanire? Ũguo mũtihũthĩrĩte. Andũ aingĩ matininĩte. Oya guoko wega. Mũndũ ninĩte maguta ta nĩwe guoko wega. Bwana asifiwe sana. Ũmahũthĩrĩte atĩa? Nĩ matuĩkĩte ũteithio ũtũũro-inĩ waku? Bwana asifiwe sana. Nĩ mamũteithĩtie? Nĩ mamahũthĩrĩte ũrĩa magĩrĩire? Nĩ mũkwenda nduge mangĩ kana ca? Nduge mangĩ? Bwana asifiwe sana. Na tũtiendagia, tũheanaga tũhũ. Na ũngĩkorwo ninĩte, marĩa matigarĩte ti maingĩ, ũguo mũtigoke mũrĩ aingĩ. No nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa anointing oil. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũteithia, nĩ tondũ no nginya tũheane maguta. Na ndĩrĩ hĩndĩ ngendia. Na wathiĩ wakora Pastor Dani akĩendia make Naikuru, ũhũrĩre kĩ? Wakora Pastor Maina akĩendia make Thika, ũhũrĩre kĩ? Wakora Pastor Joe akĩendia make tondũ ngũmũhe magũkũ, ũhũrĩre kĩ? No ndikĩũĩ ũrĩa makĩhandĩte kĩrĩa kĩrĩa tondũ korwo nĩ mendagia. Ngai arokĩgocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ tũkũgĩa na service ya anointing na nĩndĩretĩkia mweri 5 wa Julai, mweri 5 wa mũgwanja nĩguo tũgatũngana haha. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndĩrenda gũgakuona mweri 5 wa mũgwanja, na ũgakinya tene tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ũgakinya tene mweri 5 wa mũgwanja, o gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩte rĩ, Ngai nĩ egũkwĩhokera na akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ nĩ ũhonirio, na ũtonge mũno, ũthereme mũno,
uthege muno wake nyumba nyingi ugie migunda miingi ugie ngari ciaku ciana ciaku iteithike maundu maku mothe magacire na wa muico ndugukua we giki kigongona tutiguthika acirika tutiguthika ciana tutiguthika athuri tutiguthika atumia itu tutiguthika andu aitu thiini wa ritwa ria Jesu ni twarega na turugame mwanya-ini. Bwana asifiwe sana. Ndiracereirwo ni athinjiri Ngai akirinyaga makinjira mena ruo runene muno no ngiona handu ahunjia 5 6 megukinya 8 macokanirira moiga ni tuthiei twethe mundu uyu oke atwire uria tugwika ti kwagirira. Bwana asifiwe sana. Ona ti kuhiga ndi mugi muno ona ti kumenya amenyete muno no ngagoca Ngai wa iguru ucio ragutha andu tacio athuri akorwo na kungira tondu ri rari ho munyinyi andigite na miaka 3 kana 2 mwathani arogocwo maroka maranjira gwitu ni tuthikanire muno gwitu tutirahumuka umwe aranjirire na kieha na maithori nguo ici ciothe njiri tondu ndi pia igiri itirahurwo nginya ni iranunga thigi tona ciahurwo tiku itireka atia na ni kuroka mathiko muthenya no uyu ungi ndirera Ngai ta uria turaga muoyo tondu ni watuma ndungane na andu aya ni mekuo o ta uria merirĩirie na Ngai wanjihokera gukinyithia maguru mathiko-ini ma mundu ona ũmwe itoĩ kuo ni tuguthie kuo twire Ngai undu twina hinya na wathani na mwaki hoyagwo kuria wikite atia uguo ungĩnjigua ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩngĩ kĩa makanitha mangĩ ndũkae kũhĩngĩ rĩu ti ihinda rĩa mũthutũkanio wa iruka nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo ti kanitha na tũtirorota ndini tũtirorota kanitha wa kĩroho ciothe kanitha wa Catholic kanitha wa PCA kanitha wa AIPCA kanitha wa AIC githĩ ti andũ makoragwo kuo gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũkuĩre othe nĩ akue ithuĩ ti kanitha twĩna bata nacio kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ mĩoyo ĩrĩkũ Ngai amaririkane na amatũrie na Ngai amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe na ndungata cia Ngai tondu kuri eri aria megũtũmĩtwo na maroigĩte matigetwo mũiganĩre na mũigue mũiganĩire nĩ tondu wa mwatha nĩ tondu wa kũhitha mbica matikoneke gwĩ kũndũ kũngĩ magĩraga hinya wĩ gũkũ mwathani arogocwo na ngagoca Ngai mũno nĩ tondu wa ũndũ ũcio na ti hinya ũcio ti niĩ ndĩna hinya ũcio nĩ Ngai wĩna kĩ na Ngai wakwa angĩonekana ona waku nĩonekanĩte Ngai waku onekane biacara-inĩ ciaku utungata-inĩ waku ukiumagana no kĩhũndũka Ngai waku onekane muthenya no tuku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na atungatĩri acio to mananjĩire nĩ megũcera muthenya ũmwe wa Sunday ndĩmere moke na magoka mehumbĩte gĩkwao ongorwo nĩ batha ũkĩhumbĩte gĩkwa ongorwo nĩ wa independent ũkĩhumbĩte gĩkwa tondu nĩ ihinda rĩa kũnyitithania ngwatanĩro ya Jesu Kristo. Bũrũri witũ nĩ wendetio moko-inĩ ma kaoti nĩ athamaki nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ mohoi wa mĩhianano no nĩ ihinda rĩa ndungata cia Ngai kũrũgama na kuuga ca okorwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme tũkararie kwenda kũma gwĩke atĩa okorwo nĩ ihiko cia atumia tũkararie na tũkararie athamaki arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ kwenda kũma gwĩke atĩa na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtige. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mwathani aromũmenyerera
ũhoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani